Jehova Ngai korwo ako mahejani masses mwathani tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova ni marathie na ngari ciaketwo na moko ma andu mwathani iria irehaga mitino mwathani no ni ngukuhoya Jehova ukorwo ukimagitira mwathani ni ngukuhoya Jehova Ngai ukorwo ukimahe hinya Jehova Ngai ukania na mwathani no makinyie wega Jehova Ngai tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova o mundu ithenya riria ekuoya mwathani ni ndetia gwetekirika thiini wa ritwa ria Jesu ni ndetia wega waku mwathani ukorwo ukiharurukira o mundu Jehova Ngai ite ici ni ndacitheria na thakame theru ya gaturume Jehova angikorwo he kindu kiuru kigiko kinyitiriire Jehova Ngai ni ndaregana nakio thiini wa ritwa ria Jesu ni ndetia thakame theru ya gaturume korwo igicithambia mwathani kuma haria kihingo-ini Jehova Ngai kuingira nginya murango-ini mwathani guka nginya guku thiini Jehova Ngai ni ndetia thakame theru ya gaturume Jehova Ngai urohetwo Jehova Ngai akiingira murango-ini uria korwe muohore Jehova Ngai ndukareke uria mundu ekuingira guku ume oguo Jehova Ngai ni nguguthaitha mwathani ati oriria mundu egukinyanga guku Jehova Ngai ena ihoya thiini wake Jehova Ngai ati ni ugwetekera kumuhingiria mwathani etekera guka nigetha uhingirie mundu meririria make Jehova Ngai we muthuthuria wa ngoro na kou thiini Jehova Ngai ni ndaguthaitha mwathani nigetha ukio maririkane Jehova Ngai uka Jehova Ngai nigetha uhingirie mundu meririria make Jehova Ngai ririkana shirika othe mwathani o mundu okete guku Jehova o imete okuri umete mwathani aga sacrifice muthenya wa umuthi nigetha okia gutungate Jehova Ngai ihoya yakwa ni atirere ati ni ukuhingiria andu meririria magoro ciao Jehova Ngai ni nju ni ukuhe mundu o mundu kiria abatairio nikio Jehova Ngai uka mwathani nigetha uririkane o mundu Jehova Ngai ririkana aria megukorwo makiinithia Jehova Ngai githe ndugite ati kigoco nikio irio ciaku mwathani mundu wothe ugukurugira mwathani reke kuruga kugukorwo gukucokeria ngatho Jehova Ngai reke kuruga gutuike gwa gumuohora mwathani reke kuruga gukuririkanie mwathani ati mundu ni abatairio niwe Jehova Ngai guthathaia guku mwathani etekera kuonekana Jehova Ngai ihoya rekererio guku mwathani haruruka mwathani nigetha ucokie tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova ririkana ndungata ciaku Jehova Ngai iria utuhete mwathani rurarici ni ngombo na ndungata cia wira waku mwathani haruruka mwathani nigetha umaririkane Jehova Ngai o mundu ena meririria na matanya make Jehova Ngai no ni atirere kuringana na wira uria marutete Jehova re nejwe ni uguka nigetha uhingie meririria mau ma ngoro ciao Jehova Ngai ririkana Pastor Ruse mwathani muririkane o hamwe na nyumba yake Jehova Ngai murimenyerere no murithie Jehova Ngai tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova roroyo ni ndungata ya mundu wanja mwathani muririkane no murathime Jehova Ngai etekera Jehova kuharurukia wega waku iguru riake Ngai etekera kumuririkana ye hamwe na nyumba yake Jehova Ngai haruruka mwathani nigetha wike magegania iguru ria muturire wake Jehova Ngai ni ndaguthaitha umumenyagirire hindi ciothe Jehova Ngai hihi ni weruteri uriku uyu naguo mwathani kugatafia kuma kuria guothe umaga Jehova nigetha okia gutungate Jehova Ngai kwiyuma mwathani nigetha okia gutungate Jehova Ngai etekera kumuririkana Ngai etekera kumuririkana Jehova tondu gutiri ungi utarieta we Jehova Ngai ririkana wa Bishop Jehova Ngai mumenyerere no murathime Jehova Ngai ino ni ndungata iria utuhete Jehova Ngai werutagira nakio mwathani nigetha akinyeria andu aku ndumiriri yaku Jehova Ngai etekera kumuririkana Ngai etekera kumumenyerera na kumurithia tondu gutiri ungi uhana tawe haruruka Jehova Ngai nigetha umuririkane no mumenyagirire Jehova Ngai ona ngoma ngigeria atia Jehova Ngai kumuhutia Jehova Ngai nejwe ndangihutika Jehova Ngai we
uhithaga handu haria andu itangĩmuona mwathani etekera kumuhitha tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova Ngai ni umurutite kuraya na nituonete guoko gwaku Jehova ni undu ucio etekera kwamukira ngumo na ugoci mwathani etekera kwamukira ngumo na ugoci tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova we wambararete iguru riothe mwathani amukira ngumo na ugoci mwathani etekera kumuhingiria merireria magoro yake Jehova Ngai we muthuthuria wa ngoro na kuu thiini Jehova etekera guthuthuria ngoro eno Jehova Ngai etekera kuona kiria erirĩirie Jehova Ngai ririkana ũtungata wake Jehova Ngai etekera kuharũrũkia maguta maria maumĩte na kũrĩ we Jehova Ngai etekera Jehova Ngai ũka nĩgetha ũmũririkane Jehova Ngai mũiyũrĩrĩrie wega waku Jehova mũigũrĩrĩrie favor yaku mwathani etekera Jehova kuharũrũka nĩgetha ũmũririkane tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova we wambararĩte igũrũ rĩothe amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Ngai etekera kuoya ithenya rĩaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wa ndungata ĩno Jehova Ngai tondu rĩrĩa rĩothe wanoya-rĩ magegania nĩmekĩkaga Jehova rĩrĩa rĩothe wanoya-rĩ ciama nĩiringĩkaga Ngai etekera gũka nĩgetha woe ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wake Jehova Ngai ririkana nginya ithuĩ aratũrĩithia Jehova Ngai etekera ng'ondu ici cietekere kũrĩithĩka mwathani Jehova Ngai etekera Jehova Ngai maetekere kwamũkĩra kiugo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ Jehova Ngai ndũkareke mone ndungata no mone wega waku mwathani etekera Jehova Ngai ũririkane o mũndũ Jehova Ngai na hangĩkorwo hena mũndũ ũingĩrĩte gũkũ na methahia Jehova Ngai nĩgetha athahie ndungata yaku Jehova Ngai nĩndaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndarehana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jehova Ngai etekera Ngai kũharũrũka mwathani etekera Jehova Ngai gũka nĩgetha mwathani ũtherie o mũndũ Jehova Ngai ithuothe tũrĩ ehia Jehova Ngai na ũndũ ingĩkũhoya mwathani nĩwetekera gũtũthambia mehia maitũ Jehova Ngai maya nĩ moko maitũ mwathani marĩa mahutagia indo itangĩgũkenia Jehova Ngai etekera gũka nĩgetha ũmathambie mwathani gaka nĩ kanua gaitũ Jehova kaugaga ciugo itangĩgũkenia mwathani ciugo itabatiĩ mwathani kana kũrĩa kĩndũ gĩtagĩrĩire Jehova Ngai etekera Ngai mũndũ akĩingĩra harĩa ũkorwo ũtheretie kanua kau Jehova Ngai etekera Ngai kũharũrũka nĩgetha ũtũtherie tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova maya nĩ magũrũ maitũ mwathani marangaga kũrĩa matabatiĩ Jehova Ngai maya nĩ magũrũ maitũ Jehova marĩa matũtwaraga kũrĩa gũtagĩrĩire Ngai ũndũ ingĩgũthaitha nĩ atĩrĩrĩ ũharũrũke Jehova nĩgetha ũmatherie mwathani etekera gũka nĩgetha ũmatherie tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova maya nĩ maitho maitũ mwathani monaga indo itabatiĩ Jehova Ngai ũka nĩgetha ũmatherie nĩgetha mone ũtheri ũrĩa wagĩrĩirwo kuonwo Jehova Ngai ũka ũmatherie nĩgetha wega waku woneke arĩ guo Jehova Ngai maya nĩ meciria maitũ meciragia maũndũ matabatiĩ Jehova Ngai harũrũka Ngai nĩgetha ũke ũtũtherie mwathani ũka ũthugunde meciria maya na ithugunda rĩega rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we wambararĩte igũrũ rĩothe ũka ũtherie mwĩrĩ ũyũ mwathani wĩkaga maũndũ marĩa matabatiĩ mwathani mwĩrĩ ũyũ ũthiaga kũrĩa ũtabatiĩ Jehova Ngai mwĩrĩ ũyũ wĩhagia Jehova Ngai rĩngĩ ũkĩmenya no ũtekũmenya Jehova Ngai etekera gũka nĩgetha ũtũtherie Jehova Ngai nĩtwetia thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtĩ igũrũ nĩgetha yũke ĩtũthambie tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe my King and everlasting you're worthy and you're mighty my Father Redeemer Father remember every sick person, Jehovah, King of all the glory. Redeemer, Father, if there is any sick person coming into this house, Jehovah, Father, I ask for your healing, my King of all the glory. Kũgerera mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo hĩndĩ ya gĩkuũ gĩaku mwathani etekera mone ũhonio Jehova Ngai angĩkorwo nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ mwathani angĩkorwo nĩ mũrimũ wa ngoro angĩkorwo nĩ mĩtangĩko ya meciria etekera Jehova Ngai gũka kwaũra mũrigo ũyũ Jehova Ngai etekera gũka nĩgetha waũre Jehova Ngai
Ngai tondu gutiri ungi uhana tawe Jehova Ngai. Githe Jabesu ndarakurereire na arakwira mwehererie ruo no ramwehereria Ngai. Etekera Jehova Ngai guka kwehereria andu aku ruo Jehova. Haroroka nigetha uninere andu aku ruo Jehova Ngai. Etekera guka Jehova Ngai nigetha umaure tondu gutiri ungi utarie tawe Ngai. We wabararite iguru ria othe gutiri ungi utarie tawe Jehova. My King and everlasting Daddy, you're worthy and you're mighty, my King of all the glory. You're worthy all the praises, and that's why we are here, Jehovah, King of all the glory. We are here, Jehovah God, to ask you, Jehovah Father, to be there upon our lives, Jehovah Father. We are here, Jehovah God, to ask you, Redeemer God, to take your place in our hearts, my King of all the glory. There are many sick hearts, Jehovah, King of all the glory, but I believe in you, Jehovah Father. I know you are coming to heal, Jehovah Father. Receive all the honor, receive all the adoration, because there is none like you, my King. Amokera gumona woshi tondu gutiri ungi uhana tawe. We wabararite iguru ria othe. Amokera gumona woshi Mwathani. Riu twetiga na twagweterera wega-ini no tugine waku no amuru wocio Jesu Kristo. Amen. Gutire Ngai ungi tawe kigongona kia ma. Gutire hinya ungi ta waku we wiyuritwo ni tha no kayurwo ni utugi. Gutire wihokeku ungi ta waku we muthinjiri munene. Wireithagiria no karera andu aku Mwathani. Ono kamagimaria kuringana na uria ukwenda. Ni thengio rucini ruru rwa umuthi. Ni kuona tunua-ini twa ngenge gukiuma rugoco kigongona kia matu-ini. Awa muthingu na guturehe nyumba-ini yaku Baba kuria turiaga na tukanyua Mwathani. Ona tukonaga wega waku Ngai. Ni wega tondu tha ciaku citire mihaka kuona umuthi turi omuo Mwathani. Na nikio turakugoca twi nyumba-ini yaku ni gukena Muthamaki. Ngagucokeria ngatho na ngagutia ni tondu wa ihoya Muthamaki mwega. Riria wahoywo muthinjiri munene Baba ni ndungata yaku ya mundu anja muthoni Mwathani. Uroigua ihoya riri Mwathani, urorihingia kigongona kia ma. Urweka magegania ni tondu we niwe wikaga magegania Mwathani. Ndutiagira andu mauthi ona nduroraga ithithi Ngai. Urerire ndungata yaku Musa ucayaga kuria ukwenda no rathimaga kuria ukwenda. Njiri mwega ona ngikuhoya ithe witu wa matu-ini kigongona kia ma. Witikire kumuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Witikire Baba witu kumugitira wega-ini waku. Witikire Ngai ithe witu wa matu-ini kumumenyagira na kumugitira muthinjiri. Hindi ria aragutungata nyumba-ini yaku. Reke wega waku umuiganage kigongona kia ma. Haria tarahotete reke ahote kigongona kia ma. Tondu wi Ngai na wi mutheru. Nindakwambararia ngita thakame ya Jesu Kristo. Ihinda riri ria rucini ruru rwa umuthi. Ngiuga thakame ya Jesu Kristo niyo ihotaga maundu mothe. Niwe theragia, niwe hataga giko giothe, niyo ikaga maundu mothe maria mabataranitie thiini wa nyumba yaku. Ngakwambararia muthinjiri mwega. Othe maingirite muromo-ini wa nyumba yaku Mwathani. Jehova Ngai ni kuri na maandiko thiini wa ibuku ria thimo. Moigaga ati kio kia nyumba yaku nikio kindite. Aya Baba mari thiini wa nyumba yaku kigongona kia ma. Kio kia nyumba yaku nikio kiramaria Muthamaki wa thamaki. Ngambararia ritwa riaku kigongona kia matu-ini. Tondu kiugo giaku nikinjaragiria na gikanjira wega. Ati ruciaro muthinjiri mwega. Nduri wetiga utari muira Muthamaki wa thamaki. Na nduri waga gutigia matigari maku Ngai. Na tiga tutigeirie matigari Muthamaki wa thayo. Aigua maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Isaia. Tungihanaine na Sodomu na Gomora Muthamaki wa thayo. Tungiria thiru na tungiria ninukiriria Mwathani. No nja-ini ciaku na mbere-ini ciaku nikuo turi Ngai. Tukiambararia Baba ritwa riaku Ngai. Tukigoca ritwa riaku Mwathani. Tukianirira Ngai wakwa. Ngumo ya ritwa riaku na wega waku Baba. Ona mawega maria uthiaga ugitwikagira muthenya o muthenya. Thengio Ngai ni gutuhitukithania na maundu maingi na maritu Mwathani. Thengio ni guturehe nyumba-ini yaku Baba witu Jehova Ngai.
undu wa gutuonia muthinjiri munene nduri urarikia na ithuĩ baba uri ona rwega ruria utuigeire twenja-ini ciaku na twenja-ini ciaku Ngai ona twe njĩra-inĩ ciaku Mwathani ona twe nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nyũmba yaku ĩna ũrĩo na ũnyuo na ĩna ũhũno mũthamaki nyũmba-inĩ yaku ĩna honi ya kĩruma kĩgongona kĩa ma nyũmba-inĩ yaku ĩna ũhonio wa mĩthemba yothe Ngai o ta ũguo ũgũthaithagwo mũthĩnjĩri mwega o ta ũguo ũkũhoyagwo kĩgongona kĩa ma ĩna honi ya kũhonia mĩrimũ mũthamaki ĩna honi ya gũtuanga macoki mothe nyũmba yaku ĩna maũndũ mothe mũthamaki mwega marĩa tũngĩgwĩta baba witũ Jehova ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie kĩgongona kĩa ma tondũ nĩwe ũiguaga mahoya na ũgacokia mũthĩnjĩri mũnene we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene we nĩwe Ngai ũrĩa wagĩtigĩrithanio kĩnene we nĩwe Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhandaga mũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũmunyaga na ũkahanda mũthamaki we nĩwe Ngai ũrĩa ũng'aũranagia na ũgatira Mwathani na nĩkĩo ũraririe na ndungata yaku Jeremia ũramwĩra baba witũ Jehova Ngai arĩ ng'aũraga na agatira arĩ handaga na akamunya kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ ũndũ ũcio umanĩte na kũrĩ we mũthĩnjĩri na nĩkĩo Ngai ũtahũahũaga baba witũ Jehova kũrekia roho waku mũtheru nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha andũ aku makũhoyage na ma magakũhoyaga na roho magakũhoyaga na meciria nĩgetha Ngai ithe witũ tũhutie harĩa habatarĩte tũhutie harĩa hagĩrĩire mũthamaki marĩa tũtanahota ira Ngai wa Ngai ciothe tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro nĩ tũkũhota mũthamaki tondũ no ũgũtwara mĩria mĩhaka Ngai tondũ no ũgũtũtwara mbere kũruta kĩgongona kĩa matu-inĩ baba witũ Jehova wĩkĩire kũruta kĩgongona kĩa matu-inĩ baba witũ Jehova wĩra wa gũgũtungata mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwerũ kĩgongona kĩa ma nĩkĩo ndagũthathaiya ndĩ mbere-inĩ yaku hamwe na ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene ũmenyereri waku wa mwanya kĩgongona nĩ tũĩ nĩ ũgũcenjia mũthamaki wa thamaki kũgĩe na ũmenyereri wa mwanya mũthamaki wa muoyo harĩa tũroheirio na tũranyitwo kĩgongona kĩa ma ũrekie mũraika waku mũthĩnjĩri mũnene acenjie njĩra ĩno kĩgongona kĩa ma nĩgetha na tuoherio twage kũnyitĩka mũthamaki harĩa baba witũ Jehova Ngai tũrategetwo na mĩtego mũthamaki mwega tugatigia o hanini kũnyitwo kĩgongona kĩa ma nĩ tũĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũkũrekereria ũhoti mũingĩ nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha mĩtego ĩrĩa ĩ mbere mwena thutha ithe witũ watha ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkamĩtaũkagwo tũgategũrwo nĩwe Ngai tũkamĩagarara kũhĩtũkĩra wega waku we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku we wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku we wĩ mwene riri na gũtirĩ riri ũngĩ ta waku we wĩ mwene tha na gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku wĩ mwene thayũ na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku tũgakwambararia twenyihĩtie mũno Mwathani nĩ kũmenya kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ hinya ũrĩa ũrarekereria awa mũthingu ihinda rĩrĩ Ngai wa Ngai ciothe wa gũtũtwara mũthamaki wa thamaki tũrĩ njĩra-inĩ ĩno baba watuonereirie mũthamaki tũtirĩ na nganja tũkĩmĩgerera awa mũthingu nacio nganja ciothe iria ingĩrekio itumwo kana cikio mũthamaki wa thamaki tũrakũhoya hinya waku baba ũtũtware nginya tũkinye mũthamaki hinya ũyũ ũikagie nganja ici na thutha hinya ũyũ ũhũrage nganja ici na thutha Mwathani hinya ũyũ weheragie baba witũ thayũ wothe mũthamaki hinya waku nĩ wa mwanya kĩgongona kĩa ma twakwĩhokera na twakwĩrekereria Ngai nĩ tũĩ nĩ ũkũrekia hinya wa mwanya Mwathani ũrĩa ũgũtwara kĩgongona gĩkĩ mbere mũthamaki wa thayũ o nginya Jesũ agĩre kanitha kĩgongona kĩa ma tũgakwambararia na tũgagũcokeria ngatho tũkiugaga baba witũ Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo we wĩ mũthamaki na gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũtariĩ ta waku tũtingĩũmenya na tũtingĩtaũkĩrwo kĩgongona kĩa ma o nginya rĩrĩa ũngĩrekereria roho wa ũtaũku kĩgongona
thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, ngakombararia na ngagũtĩa na ngagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrekereirie roho ũtaũku mũthamaki wa thamaki. Na ihoya rĩrĩa ngũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ roho ũyũ ũtaũku kĩgongona kĩama ũrekererie na njĩra ya mwanya Baba. Jehova Ngai, tũtaũkagĩrwo nĩ maũndũ mũthamaki kũringana na wendi waku Mwathani. Ndambararia rĩtwa rĩaku ngĩgũcokagĩria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe Baba, na no ndĩretĩkia na ngĩrĩgĩrĩra hawa atĩ wĩhokeku ũcio Ngai wa ngai ciothe no ũgũtũma ũrute wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria hawa mũthingu o rĩrĩ ũraririe Baba na ũraiga atĩ kwahoteka na arĩa amũre nĩ megũtoorio. No Ngai wa ngai ciothe twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkũrĩrĩra kwaga gũtoorio mũthamaki wa thamaki, arĩa amũre kwaga gũtoorio mũthĩnjĩri mwega, arĩa amũre kwaga kũrwo nĩ hinya Ngai, arĩa amũre kũgĩa na ũcamba wa Roho Mũtheru, arĩa amũre kũgĩa na hinya waku kĩgongona. Wĩhoko waku mũthamaki wa thamaki nĩguo ũtũũragia Ngai wa ngai ciothe. Mbeũ yaku no gunyu mũthamaki mwega, mbeũ yaku no ruru Ngai wa ngai ciothe, mbeũ yaku na ũũgĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbeũ yaku na wĩhokeku kĩgongona kĩama. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa, ndagũthaitha na ndakwĩnyihĩria Baba, ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku hawa mũthingu ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ithe witũ watha Baba handũ haha hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, nawe Ngai nĩwe ũkumatũraga guoko gwaku kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Johana hawa atĩ ũkumatũraga guoko gwaku ũkahũnia thĩ kĩndũ gĩothe wega waku ũkarekereria ũhoti waku. Hawa mũthingu ndakũhoya na ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, korwo wanjigua na korwo ndetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku nĩ ũkĩrekereria hinya wa mwanya kĩgongona-inĩ gĩkĩ hawa mũthingu. Andũ aku makũmenye makĩria, andũ aku magwĩtigĩre makĩria, andũ aku mataũkĩrwo mũthĩnjĩri nĩ njĩra ĩrĩa magereirie Ngai, tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe. Ewe Ngai ũkũrithagia andũ rũgendo ũkamatwara na ũkamakinyia Baba, ũkĩmahotanagĩra Jehova moritũ marĩa marĩ njĩra-inĩ. Ndakwambararia mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũcokeria ngatho mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndaiga wĩ mũtheru mũno, ndaiga nĩ ũrĩ hinya mũno Ngai, ndaiga wĩ mwĩhokeku mũno Ngai, ndaiga wĩ kĩhoti mũno Ngai, ndaiga wĩ mũthamaki wa thamaki, ndaiga nĩwe mwathani wa athani, ndaiga wĩ nĩwe mwene kwĩyeria ruo Ngai, ndaiga wĩ nĩwe Ngai wa ngai ciothe ũkũragĩrĩra na andũ aku Ngai, na ikinyũkia inene kĩgongona ũkamakinyia kũrĩa ũkwenda Baba. Nĩ ndagũthathaiya hawa, nĩ ndakwambararia hawa, nĩ ndagũtĩĩa hawa, nĩ ndakwĩnyihĩria hawa, nĩ ndakũgooca hawa, ndakũhoya Ngai wa ngai ciothe. Kũrĩa mũthĩnjĩri mũnene Baba tũrakwĩhokaga tũkĩhokaga andũ Ngai wa ngai ciothe. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ nyũmba-inĩ yaku wĩtĩkĩrie tu Ngai wa ngai ciothe. Roho Mũtheru Baba agwe igũrũ rĩa arĩa wĩamũrĩire na ũgathuura, makwĩhokage o we tu Ngai wa ngai ciothe, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, mwĩhoki mũndũ nĩ ta kwĩhoka igego ituĩku atĩ nĩrĩo rĩkũmũrĩra, mwĩhoki mũndũ nĩ ta kwĩhoka kũgũrũ gũkondoku atĩ nĩkuo gũgũthiĩ Ngai wa ngai ciothe. Na andũ aku makwĩhoka mũthamaki, na wĩhoko umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri hawa mũthingu gũtirĩ ũndũ ũrĩtũgitĩra hinya, nĩ tondũ tũrĩrũaga mbara ciaku na tũgatooria kĩgongona kĩama. Mbarara o kwa mbarara Mwathani, tũgĩra o gũtũgĩra mũthamaki, tũgĩra kĩgongona kĩama. Ngĩgũthaithaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba wĩtĩkĩre kũrekereria kĩgongona, Roho worekanĩri mũthamaki na Roho wa ũnyitanĩri kĩgongona, ngwatanĩro yaku yama gũtarĩ na itherũ Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ onawe nĩ ũtũrekagĩra mahĩtia Baba, warekereria Roho worekanĩri mũthamaki
wĩra waku nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha Ngai. Ngakwambararia rũcinĩ rũrũ, ngagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, ngagũthathaiya rũcinĩ rũrũ, ngagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ. Andũ we nĩwe ũkũruta wĩra ũcio mũthamaki wa thamaki, wa kũrekereria roho wa ũrekanĩri, roho wa gũkuanĩra mĩrigo mũthamaki, awa mũthingu Jehova Ngai, tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe, we wĩ Ngai wa wendo, we wĩ Ngai ũtahotagwo, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene tũrerirĩria kwaga gũcenjia, tũrerirĩria kwaga kũgarũrũka. Wĩhoka ũrĩa watũkua naguo wa gũkwĩhoka ũtũkue kwambia rĩu gũthiĩ mbere nginya Jesu agĩra kanitha. Tũtũũra tũkwĩhokaga mũthĩnjĩri, atĩ we nĩwarekagĩrĩria irio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, atĩ we nĩwarekagĩrĩria mavazi ma gũgũtungata gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, atĩ we nĩwarekagĩrĩria hinya wa kũruta wĩra kĩgongona kĩama, atĩ we nĩwarekagĩrĩria ũhoti wa kũhota maũndũ mothe, atĩ we nĩwarekagĩrĩria wĩhokeku wa kwĩhoka Ngai wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nawe kuona tũũraga kuo ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Tũgakwambararia twagwatanĩra ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa kũmenya wewe mũthamaki, mũthamaki ũtahũahũagĩrwo, mũthamaki ũtacenjagia, mũthamaki ũtahotagwo. Ũguo naro mũthamaki waku tũrawanĩria kĩgongona-inĩ ta thwariga ikĩanĩria ithima cia maĩ mega. Mũthamaki waku wagwa gũkũ, andũ aku nĩmegũthamakĩrwo nĩguo, nawe Ngai wa ngai ciothe nĩũkũmakua mũthĩnjĩri mwega. Kĩndaya ya kĩgongona kĩama tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkarĩgoca tondũ rĩ hinya na rĩrĩ nĩ ũhoti. Aba mũthingu Jehova Ngai, rĩrĩo kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega. Ngai ngĩaria igũrũ rĩa wĩhokeku mwathani, igũrũ rĩa maruta Ngai wa ngai ciothe, kĩrĩa baba witũ Jehova wathĩrĩirie gĩgũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wanjie gũtheria njĩra ĩno mwathani, wanjie gũtũgũta ithuke ici mwathani, wanjie gũkũũra ithuke ici Ngai, wanjie gũtheria baba gĩthaka gĩkĩ Ngai wakwa. Andũ aku magerera mũthamaki wa thamaki harĩ kĩrĩa wathĩrĩirie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha kĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wĩhokeku mũthĩnjĩri mwega, nĩguo ndaria igũrũ rĩa ngoro ciothe iria wĩamũrĩire na ũgathura mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 mwathani. Ngai wa ngai ciothe, ĩtĩkĩra kũrekia roho ũyũ Ngai, nĩgetha baba witũ Jehova twehokeka nawe mwathani wathani, nawe nĩ ũkwĩhokeka na ithuĩ Ngai, tondũ nĩ ũgũtũgitĩra no tũmenyerere, tondũ nĩ ũgũtwehereria ndwari na mĩrimũ, tondũ nĩ ũgũtwehereria magwati Ngai, tondũ nĩ ũgũtwehereria moritũ mwathani. Twakwambararia Ngai wa ngai ciothe, twĩgwatanĩro kĩgongona kĩama, tũkĩarĩria Jehova Ngai ithandũkũ mũthĩnjĩri mwega rĩrĩa rĩamũkagĩra maruta mwathani, tũkĩarĩria ngau iria ciamũkagĩra maruta, tũkĩarĩria thimo iria ciamũkagĩra maruta. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa arĩa marĩ kũraihu Ngai, ona igũrũ rĩa arĩa marĩ gũkuhĩ Ngai. Twarĩria thimo ici baba cia ndungata yaku Bishop John Gĩthire, twarĩria akaunti yaku Ngai ya kanitha waku mũthamaki wa thamaki Theophilus Church Athaine Jehova, twarĩria mathandũkũ maya Ngai, ithandũkũ rĩa offering na sacrifice na tithe, twaciarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetĩkia nĩ ũkũrekia hinya mũtheru ũrĩa ũrekagia kĩgongona-inĩ. Mũthĩnjĩri mũnene, gũtikanagĩe baba ona iruta ona rĩmwe rĩkarutwo. Ngai wa ngai ciothe, rĩage kwarĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩrĩrutagwo. Mũthĩnjĩri mũnene, twaria gũtherio nĩwe, twaria kwamũrwo nĩwe, twaria gũtigithũkanio na moritũ nĩwe. Ngai wa ngai ciothe, ithandũkũ rĩrĩ Ngai wa ngai ciothe rĩaragĩrĩria ndungata ciaku, rĩaragĩrĩria ciana ciaku, rĩaragĩrĩria ciana cia ngenge, rĩaragĩrĩria anake na airĩtu, rĩaragĩrĩria athuri na atumia thĩinĩ
tondu ratwira tukwire ria turenda tuike wa gutuhingiria muthenjeri mwega ndagaguthaitha rucini rwa umuthi ngigwita muthenjeri mwega ni tondu Ngai wa ngai ciothe wa kurekia baba witu muraika waku thiini wa kigongona giaku wa kunyitaga andu geni muthamaki wa thamaki mundu anyitwo geni Ngai wa ngai ciothe ni ida waku kigongona kiama akaigua iganeire Ngai wa ngai ciothe na agaconcentrate na nyumba yaku Ngai ni ndakwambararia mwathani tondu mau no meririria Ngai wa ngai ciothe maria mari thiini wa ngoro yakwa muthamaki meririria baba na niwe ugite na kiugo giaku urihingagia meririria ma ngoro citu ngoro wanjigua rucini ruru rwa umuthi mau nimo meririria maria ndinamo kigongona kiama mau nimo meririria Ngai wa ngai ciothe maria mari thiini wa ngoro yakwa nyumba-ini yaku Ngai wa ngai ciothe ngakwambararia na ngagutia rwimbo ruriinwo Ngai rwimbo ruriinagwo muthamaki wa thayu we niwe kiambiriria kia rwimbo muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu wa aria turutite na aria tukinyitie ona riu no turakwihokera Ngai rwimbo kuma kuri we kigongona kiama ruinekage Ngai kuringana na wendo waku tugie ngwataniro Jehova Ngai na ainithia na ainithuothe mwathani tuohoragwo twi kindu kimwe Ngai tukuragwo twi kindu kimwe Ngai tuhotanagirwo twi kindu kimwe Ngai tugatia ritwa riaku nduri hinya na ndiriri uhoti mwathani thengio Ngai ni undu wa uthenjeri waku baba ndakwambararia muno Ngai ndagutia muno muthenjeri ndagucokeria ngatho muno Ngai we niwe mwambĩrĩria wa uthenjeri muthenjeri munene kigongona kiama wona kwana hingwa no gukinye ndona thenjeri uria ungienda kigongona kiama no watuiguira tha nitukwenda guthie Ngai watunyita guoko nitukwenda gutorania aria uthenjeri utanahoteka muthamaki wa thamaki ni undu wa huthu witu wa kuremwo ni kuhoya ni undu wa huthu witu Ngai wa ngai ciothe ni undu wa kunyihirwo muthamaki munene turetikia Ngai wiho ihinda riri mwathani na ugututwara mbere muthenjeri munene we utatuirikaga Ngai wa ngai ciothe we Ayubu aririe akiuga wikiriga na gutire mundu ungihota gugutwiria niwe turathathaia rucini niwe turambararia rucini iguru ria uthenjeri Ngai wa ngai ciothe ukimenyaga muthamaki wa thamaki muthenjeri Ngai uria urekereirie thiini wa kigongona giaku Bishop John Githire muthamaki wa muoyo kigongona githeru kigongona kia matu-ini niathaithanĩrĩirwo Ngai wakwa rucini ruru ona no arathaithanĩrwo nĩ ndungata ciaku iria ikoraya na igukuhi kigongona na ithuĩ nĩ tũramũthaithanĩrĩra muthamaki wa thamaki tondu nĩ woreketie Ngai wa ngai ciothe ihinda rĩrĩ baba nĩgetha atuohore kuria twanohwo muthenjeri kuria twanaremwo Ngai wa ngai ciothe ithe witũ akũre kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa wĩamũrĩire na ũgatheria muthamaki ũmũtuĩte Ngai ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩgetha nginya thenjeri arĩa angĩ baba marute ũthenjeri kuma kũrĩ we Ngai ndetia hinya umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ngĩrĩgĩrĩra Ngai wĩ hinya na wĩ hinya na wĩ hinya ngĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ ũraigua na nĩ ũrathikĩrĩria baba ngĩrĩgĩrĩra mau no merirĩria ma ngoro yakwa muthamaki mwega kigongona githeru kigongona kia matu-ini hinya mũingĩ nĩguo ndaĩtio thĩnjeri-inĩ ũyũ baba ũhoti mũingĩ nĩguo ndaria igũrũ rĩa thĩnjeri ũyũ Ngai na nĩgetha Ngai ũkinya o kũrĩa baba ndungata yaku ĩrirĩirie na yendete muthamaki wa thamaki tũrarũgamĩte nake tondu wĩ Ngai tũramũiguagĩra tha tondu wĩ tha nyingĩ tũramũkinyagĩria wega waku tondu nĩ ũrĩ wega mũingĩ tũramũhotanagĩra tondu wĩ mũhotani mũtuĩkanie kĩgongona kĩama hinya mwerũ Ngai wa ngai ciothe ũmũharũrũkĩrie kĩgongona harĩa arĩ Jehova Ngai nguo ciake cia gũtungata anacio mwathani ũciamũre rĩngĩ no citherie mũthĩnjeri mwega
na tungata wa matu-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ atũrĩa gwĩtigĩrĩte Ngai atũrĩa kwendete Mwathani mau nĩ merirĩria ma ngoro yakwa atũrĩa gũcaragia tamanage mahitheru atũrĩa gũthathayagia Ngai atũrĩa kũhoyaga Ngai atũrĩa kwĩhokaga Ngai atũrĩa kũrutagĩra igongona ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki wendo waku wĩkĩke igũrũ rĩa thĩnjĩri hinya waku wonekane igũrũ rĩa thĩnjĩri ũhoti waku wonekane igũrũ rĩa thĩnjĩri ũtorania wonekane igũrũ rĩa thĩnjĩri nawe Ngai wa ngai ciothe ũtũũre wambararaga ũtukũ na mũthenya mũthamaki ũtũũre wambararaga Ngai na igũrũ rĩa guo mũthĩnjĩri mwega mbara ciake ciothe ũtũũre ũcirũaga Mwathani ĩtũĩ nĩ nditũ kĩgongona kĩama ona tũtingĩthegĩrĩria kũmũteithia ona tũtingĩthegĩrĩria gũcihota tondũ tũtingĩhota na tũtirĩ hinya nawe Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki we nĩwe mũrũi wa mbara nĩwe ũmenyaga ũrĩa mbara cikũrũo ndagũthaitha mũthĩnjĩri mwega na maandĩko thĩinĩ wa thaburi ya 144 Ngai tondũ nĩwe ũrutaga ciara ndathano na nĩwe ũrutaga andũ aku mũrũĩre wa mbara rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kwĩnyĩria na ndagũthaitha warorokia Ngai wa ngai ciothe mũraika waku kĩgongona kĩama igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mũrũĩre wake wa mbara Ngai wa ngai ciothe ũcenjie mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ mũrũĩre ũrĩa ararĩ naguo hau mbere nĩ ũramenyeretwo kĩgongona kĩama na ndakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenyihĩirie Ngai ngĩmenyaga Baba atĩ no ũkũigua makaya na mathaithana no ũkũigua merirĩria ma ngoro citũ no ũkũigua Ngai wa ngai ciothe ũrĩa tũrenda kĩgongona kĩama twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrũĩre wa mbara Jehova Ngai nĩnjũĩ na ũgũcenjia mũthamaki mwega ithe witũ mũrutĩre wa magongona nĩnjũĩ na ũkũrũgama naguo Ngai wa ngai ciothe na ũkũwĩkĩra werũ mũthamaki wa thamaki arĩa mamũtuĩragia maremwo nĩ kũmũtuĩria arĩa mamũcaragia maremwo nĩ kũmuona ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe ũmũhithe na thakame ya Jesu Kristo ũmũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ona Ngai ithe witũ Ngai wa ngai ciothe indo ciake kĩrĩa gĩothe ũmũnengereirie kĩrĩa mũhete na Ngai thutha ũyũ mũthamaki wa thamaki ciothe twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twoiga wĩ mũthamaki na twoiga wĩ Ngai thengio mũthĩnjĩri mwega twahithe ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo twetia ũgitĩri mwega ũrĩa ũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono twetia kaba ya magegania yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ĩrĩa ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono ĩkabe ndungata yaku hamwe na famĩlĩ yake Ngai wa ngai ciothe na famĩlĩ yake na ithuĩ twĩ famĩlĩ yake Mwathani ciana ciake Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ makanitha mothe ma Theophilus Jehova Ngai athuri atumia anake na airĩtu Ngai arĩa Baba marĩ online kĩgongona kĩama ĩyo nĩ famĩlĩ yake mũthamaki wa thamaki kaba ya magegania nĩ ũtwetia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono tũkaria wega wa Ngai wa ngai ciothe wa iheo cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũgĩtĩkagia wewe mũthamaki na wewe mũtheru Ngai we hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we kĩhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku twakwĩhokera rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩhokera ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thakame ya Jesu Kristo ĩtorania na ĩtuĩkanie guothe guothe mũthĩnjĩri mwega thakame ya Jesu Kristo ĩrute mawĩra mũthamaki wa thamaki ma mwanya na ma magegania tũĩ harĩa Jesu Kristo ararutĩire wĩra tũĩ harĩa atũmwo marakinyirie na ithuĩ ciana cia Roho tũkwĩrana nĩ tũgũkinyia nginya harĩa ũkwenda Mwathi wa thayũ kĩrekererio ũtungata ũyũ wa Roho waku rekererio ũtungata wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa nyũmba yaku hawa
rekereria hoti wa Roho Mutheru thĩinĩ wa nja ciaku mũthĩnjĩri mwega, rekereria hoti wa Roho Mutheru, iheo cia Roho Mutheru, ũtungata wa Roho Mutheru, hinya wa Roho Mutheru, ũtungate Ngai wa ngai ciothe, mũndũ agwo ho we wonekane, ithuĩ twagwo ho we wonekane, tondũ tithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tithuĩ akũgocwo na nĩwe mũthamaki, Ngai wa ngai ciothe, we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe, mũthamaki wa athamaki, maandĩko nĩmoragia thĩinĩ wa Thaburi atĩ tũngĩthiĩ nakũ tũranwo na Roho waku, kuona twathiĩ mbĩrĩra-inĩ we ũrĩ o kuo, twathiĩ maĩ-inĩ we ũrĩ o kuo, twathiĩ mũtitũ-inĩ we ũrĩ o kuo, twathiĩ nduma-inĩ we ũrĩ o kuo. Ngai tũmenyithie njĩra ciaku, tondũ we wĩ mwĩhokeku, we wĩ mũtheru, we wĩ hinya, we wĩ kĩhoti, we wĩ mũiguana. Tũretĩkia Ngai wa ngai ciothe atĩ nginya njĩra ici Mwathani nĩũgũcitheria tũgĩcigerera, hamwe na nyũmba citũ, hamwe na ciana citũ, hamwe na indo citũ iria tũhete. Njĩra ici nĩũgũtũthereria, tondũ mau no merirĩria magakorwo kĩgongona kĩama, mau no merirĩria magakorwo mũthĩnjĩri mũnene, mau no merirĩria Mwathani magakorwo mũthamaki wa athamaki. Tũgakwambararia Ngai, tũgagũtĩĩa mũthĩnjĩri, tũgagũcokeria ngatho, tũkaiga wĩ mũtheru, tũkaiga nĩ ũrĩ hinya, tũkaiga wĩ mwĩhokeku, tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ tha cia rũgendo, thengio nĩ hinya wa rũgendo, thengio nĩ ũhoti wa rũgendo, thengio nĩ tha ciaku Ngai, thengio nĩ ũhotani wa riri ũrĩa Ngai wa ngai ciothe ũhumbaga andũ aku mũthĩnjĩri mũnene, gũkaga mũthĩnjĩri mwega, kĩara gĩa kĩmeno Ngai wa ngai ciothe gĩkuorota wĩra waku Mwathani. Nĩtũrakwambararia na tũgagũtĩĩa tondũ wa magegania marĩa wĩkĩte, ona nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Wothe ũgũtungata nyũmba-inĩ yaku kwambia ihinda rĩrĩ na gũthiĩ mbere, wothe mwathi wa thayũ, mwamũre no mũtherie Ngai, mũkinyĩrie wega waku na tha. Tũbatarĩtio nĩwe Ngai, tũbatarĩtio nĩ riri waku, tũbatarĩtio nĩ hinya waku, tũbatarĩtio nĩ ũtooria waku, tũbatarĩtio nĩ ũtugi waku, ũcio wa tene na tene. Kwambia rĩu Ngai mũthĩnjĩri mũnene, tũrakũhoya mũthingi mwega Ngai, ũtwarĩre nyũmba-inĩ yaku, mũthingi mwega Baba, ũtetirio nĩ huho, ũtetirio Ngai wa ngai ciothe nĩ makũmbĩ mũthamaki, mũthingi ũtetwarwo nĩ maĩ, nĩguo twarire na twahoya twĩnyihĩtie twĩ mbere-inĩ yaku, tũkĩmenya we Ngai nĩ ũrĩ matũ Mwathani, nĩkĩo wamombire Ngai. Maandĩko nĩguo maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩ wombire matũ, nĩkĩo tũkũhoyaga ndũkaigwe. Nĩwe wombire maitho, nĩkĩo tũcũthagĩrĩria na tũkona ũriro waku Ngai wa ngai ciothe, ũrĩa ũrarekereria Mwathani wĩra-inĩ waku mũthamaki, Ngai wa ngai ciothe. Tũgakwĩhokera mĩtũũrĩre yaku itũ, tũgakwĩhokera ũtungata wothe, ũtungatagĩre we Ngai. Ithuĩ tũtikonwo ho Mwathani, ithuĩ tũrĩ andũ a methahia, tũrĩ andũ ahũthũ, tũrĩ andũ matarĩ kĩene, tũrĩ andungata na ngombo citarĩ umithio maitho-inĩ maku. No we nĩ ũrĩ kĩenewa, we nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twakwambararia mũno, twakũgoca mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwĩhoka mũno, twagũthathaiya mũno, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ hinya, twaiga wĩ mũthamaki, twaiga wĩ kĩhoti, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Watwĩhokera ũtungata ũyũ Ngai wa ngai ciothe, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano,
watwihokera tungata no twehinya Ngai tutikoina mbere na meianano tutikoina mbere na Ngai kinya Jesu agera kanitha meianano yothe nĩtũ meianano yothe nĩ mũhu meianano yothe nĩ mũgũthira meianano yothe ndĩrĩ hinya meianano yothe ndĩrĩ kĩene ũgo wothe ndaragori ndĩrĩ hinya ũgo wothe ndaragori ndĩrĩ kĩene tũgakwambararia rĩwe wiki weoranaga na maya Mwathani tũgetĩkia Ngai onogo ndaragori ũrĩa ũrangethera wĩra waku Ngai ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na kĩene mothamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ tondũ maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia tũtirarũa na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũrarũa na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mothamaki Ngai ithe witũ igũrũ rĩa mothamaki mothe kũrĩ na ũthamaki waku nĩguo gũtooria mothamaki maya igũrũ rĩa mbũtũ ciothe kũrĩ na ita rĩaku Jehova nĩrĩo rĩgũtooria mbũtũ ĩno igũrũ rĩa maroho ma rĩera-inĩ nĩ kũrĩ na roho waku mũtheru na nĩguo kũrũa mbara ĩno ya maroho na ithuĩ tũkorwo Ngai wa ngai ciothe wĩra witũ no gũgũthathaiya wĩra witũ no gũgũtĩĩa wĩra witũ no gũkwenda wĩra witũ no gũkwambararia wĩra witũ no gũkũrĩragĩra maithori marĩa ũthimaga Ngai na cuba kũringana na maandĩko maku thengio mũthamaki mũnene tondũ nĩ watũhotanĩra mwaka ũcio ũrathira kĩgongona kĩama twaga kũrĩrio nĩ mbara iria iratũgũmĩire ndũnareka maithori maitũ matate nĩ ũndũ wa mbara Ngai ũrarekagĩrĩria maithori maitũ tũgĩgũthathaiya ũguo noguo twakwĩhokera na ithaa rĩrĩ maithori marĩa tũrĩkũrĩragĩra hawa magũgwĩtigĩra na gũkwĩnyihĩria na gũkwenda tondũ tũtiagĩrĩire kũrũgama mbere-inĩ yaku maithori marĩa marĩragwo nĩ anabii arĩa marĩ hau kabere makĩriragĩria ũkinya mahinda-inĩ ma maroho Mwathani mau nĩmo twaria tũrĩragĩra mbere-inĩ yaku ũkamaigua na ũkamacokia maithori Ngai wa ngai ciothe twagũmĩrwo nĩ ndwari nĩ twamarega na nĩ twamarenga ĩyo mbara nĩ wokũrũa maithori ma mathĩna ĩyo mbara nĩ wokũrĩra maithori ma kũremerwo nĩ ciana ĩyo mbara nĩ wokũrũa maithori ma kũremerwo nĩ atumia maithori ma gũteo nĩ athuri mau nĩ maya nĩwe twehokera tũtikũrĩra nĩ ũndũ wa macio tũrĩrĩraga nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku tũkiuga nĩ rĩtheru tũkiuga nĩ rĩrĩ hinya tũkiuga nĩ rĩrĩ ũhoti tũkiuga itu rĩa wega waku rĩaroroke Ngai wa ngai ciothe rĩume kono ciothe ta ũrĩa ũririo rũcinĩ nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja Mwathani mũthamaki wa thayũ ngakwambararia ngagũtĩĩa na ngakwĩnyihĩria Ngai wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe itu rĩa wega waku nĩrĩarekagia mũthĩnjĩri mwega gũtarĩ mũndũ ũmenyaga na gataũkũ nĩ wĩra ũrĩa ũraruta wa mũthingu nĩrĩo ndahoya mbere-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai wa ngai ciothe nĩrĩo ndahoya mũthamaki mwega ndũkanareke mahoya marĩa marĩhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ moragĩra thĩ tũhũ Mwathani ndũkanareke maithori marĩa marĩragĩrwo kĩgongona-inĩ Ngai wa ngai ciothe manyuagwo nĩ rũkũngũ mũthĩnjĩri ndũkae kũreka mũthamaki Ngai wa ngai ciothe ciugo iria tũrĩrutaga ciũragĩra tũhũ Mwathani twakwĩhokera tondũ we nĩwe mũtheru twakwĩhokera tondũ we nĩwe Ngai twakwĩhokera tondũ we nĩwe kĩhoti twakwĩhokera tondũ we nĩwe mũthamaki mũnene thamaka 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 Ngai wa ngai ciothe thamaka thamaka mũthamaki wa thayũ Lion of Judah, Agunenjimba, Yeshua.
Lion of Judah, Agune Chimba, Yeshua, Ambashia, Lion of Judah, Agune Chimba, Yeshua, Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba, Yeshua, Hamashiach, Lion of Yeshua, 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 Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba, Yeshua, of living water, out of my belly we flow the rivers of living water, out of my belly we flow
is our prayer this morning. And we thank God for another day. This is the last Sunday of the year 2024. And we thank God for we have been gathering here. And this is a spring that the Lord has prepared for us. Through this spring, there is healing, testimonies of healing, testimonies of deliverance, salvation, and so many things. So we thank God for that. And I think in this first service, today we shall make use of, all the groups will be represented. There will be one person from, men, women will also be represented, the youth, even the teens. So I thank God for this moment. So as we get one more worship, so Karaoke, you will lead us in the next prayer. We are still telling God thank you for the many things that has taken place in the house of the Lord. And as we come to the end of the year, we need to tell God thank you, even as we prepare for the crossover vacation, as we prepare for the monthly prayers on that. We have a reason to tell God thank you. And we also ask him to renew our faith, to increase us in all areas. So you will give us one worship, then you will come here, you lead us in the next prayer, and the Lord will bless you. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
tũthiĩ mbere ya Ngai tũcokerie Ngai ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire, tũmwĩre nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Baba, nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩirie wiki ya mũico ya mwaka wa 2024 tũkĩhope Mwathani nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ. Baba, kĩgongona kĩa mũico wa matuĩ nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũtwĩhokeire kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ wareka tũkinyithie magũrũ maitũ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũracokia ngatho tondũ wareka tũkinyithie haha haku hamũre Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũrauga nĩ wega Baba, nĩ tondũ nĩ ũtũhete wiki ĩno ya mũico wa mwaka Ngai kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ twanjanĩrĩria nao na rĩngĩ matirĩho Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, no ithuĩ nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ndũnareka twabanĩrio nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragĩrĩra andũ aku ũtukũ Baba wa matu-inĩ Ngai. Ndũnareka twabanĩrio nĩ mogwati marĩa makoragĩrĩra andũ aku ũtukũ Mũrungu mwega Ngai, no nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ twĩ nja-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho twĩ hanyarĩri ciaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho tondũ roho ũrĩa watwambĩrĩirie naguo thĩinĩ wa mwaka ũkĩambĩrĩria Ngai, ona rĩu Baba ũrĩ igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũkiuga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ Ngai. Twoka kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku kuugaga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũgakiuga ngumo na ũgaci Baba ituĩke cia gũcokerera Mũrungu mwega Ngai. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Baba Mũrungu mwega Ngai thĩinĩ wa mwaka ũcio Ngai, ti kuuga tũtugĩte atĩ tũtiumĩte nja-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai, no nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũtũhotanĩire mbara ciothe cia mũhuro wari wa mũtũũra muoyo. Tũgakiuga Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũgakiuga nĩ thengio kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Tũgakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Tũroka kũraha mawĩko maku Mũrungu mwega Ngai, marĩa ũtwĩkire na marĩa ũtatwĩkire Baba, tũrauga nĩ thengio. Marĩa ũtatwĩkire na marĩa ũtatwĩkire thĩinĩ wa mwaka ũcio tũrauga nĩ thengio Ngai. Nĩ makĩria mothe twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai, nĩ makĩria mothe twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba wa matu-inĩ Ngai. Tũgakiuga nĩ wega Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai. Tũgakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakiuga nĩ thengio Baba witũ wĩ igũrũ. Tũgakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Wee nĩ ũratuia nĩ warũngaga marĩa magonyoku Baba wa matu-inĩ, ũratũraire othe tũngĩenda gũtũra twĩkenagĩra Mũrungu mwega Ngai. Mabataro maitũ mothe tũkũnengagĩre mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ tũragĩcokia ngatho Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ ũrĩa wanjanĩrĩirie na ithuĩ Januari mũtũũra muoyo, tiguo tũrĩ Baba tondũ twĩna riri waku Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũroka nja-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai. Wee nĩ watũbundithĩtie atĩ tũngĩringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra Mwathani. Wee nĩ watũbundithĩtie atĩ tũngĩgwĩta nĩ ũgũtwĩtĩka mũtũũra muoyo. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tũtirĩ twaringaringa gwaku ũgagũtũhingũrĩra Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tũtirĩ twagwĩta Baba ũgagũtwĩtĩka mũtũũra muoyo. Hĩndĩ yothe tũrakoragwo twĩhatĩka-inĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio Baba, twagwĩta Mwathani ndũrĩ watũconora Mwathani, twagwĩta ndũrĩ watũmĩria ũthiũ waku Mũrungu mwega Ngai, twagwĩta ndũrĩ wa gũtũra na ithori yaku rĩtha mũtũũra muoyo, twagwĩta ndũrĩ wa gũtũtambũrũkĩria gwaku tondũ ti gũkwĩna ti kwanju Ngai. Nĩkĩo tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Twĩ nja-inĩ ciaku Baba wa matu-inĩ Ngai, twĩ haha kwĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Baba, tũkiuga nĩ thengio nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Tũtikũriganĩrwo ithuĩ nĩ gũka haha Mwathani, haha nĩ tũkuonete Mũrungu mwega Ngai. Haha tũgĩũka tũtiĩmenyaga Baba wa matu-inĩ Ngai, no nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũmenyete Baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tũkuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene Baba, nĩ tũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũkuonete ũgĩtũhotanĩra mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ thengio tondũ Mũrungu mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Ngai wakwa na Mwathani wakwa mũkĩra ngumo na ũgooci, Ngai wakwa na Mwathani wakwa gĩtĩo nĩ gĩaku Baba wa matu-inĩ. Nĩ harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie Baba wa matu-inĩ Ngai. Tũrauga nĩ thengio mũtũũra muoyo Ngai, ũrarĩ na ithuĩ Januari Baba wa matu-inĩ, ona rĩu Dithemba ũrĩ hamwe na ithuĩ mũtũũra muoyo. Nĩ thengio mũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, nĩ thengio mũkĩra ngumo na ũgooci Baba mũtũũra muoyo, nĩ tondũ Baba ndũrĩ watũtiganĩria Mũrungu mwega Ngai.
nĩ tondũ baba ndũrĩ wariganĩrwo nĩ ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio ũikarĩte wĩ mĩhokeku thĩinĩ witũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio roho waku ndarĩ gũikara igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio tondũ ndũrĩ wa ũtũnyita na guoko gwaku Mwathani. Nĩ thengio tondũ kumĩra tũria tũhithe mathagu-inĩ maku baba, nĩgetha ũcio mũru ndagatuĩke wa gũtuona Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũikarĩte wega-inĩ waku Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ, tũgakiuga gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio baba wa matu-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndĩracokia ngatho tondũ Mũrungu mwega Ngai nĩ ũhonoketie athuri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo Ngai. Nĩ ũhonoketie atumia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo Ngai. Nĩ ũhonoketie na Kenya ciana nini baba wa matu-inĩ Ngai. Baba nĩ thengio tondũ ndũrĩ watũtiganĩria Mwathani. Baba rĩrĩa othe tũgũgwĩta Mũrungu mwega Ngai. Baba ndũrĩ wa gũtũthikĩrĩria Mũrungu mwega Ngai. Baba tũrĩte matũ maku matirĩ njinga Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ baba tũtirĩ twagũka nyũmba-inĩ yaku baba, twagwĩta baba ũkagũtwĩtĩka Mwathani. Nĩkĩo tũroga wamũkĩre ngumo na ũgooci, nĩkĩo tũroga wamũkĩre ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ thengio tondũ tũtĩtĩngĩra nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai, tũtarĩ na indo iria tũrathimĩte tũgĩũka gũcokia ngatho baba wa matu-inĩ. Na ithuĩ twacokia ngatho nĩ ũciamũkagĩra Mũrungu mwega Ngai, ũgatwĩhokera ona maita igana kwa igana mũtũra muoyo. Nĩkĩo tũrauga nĩ thengio baba wa matu-inĩ Ngai, tũtirĩ twaga ciamagarũrĩra merĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio baba Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Nĩ thengio tondũ ona nĩ tũrwarĩte Mwathani, nĩ tũhonete baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ waikarania na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai thĩinĩ wa mwaka ũcio Mwathani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tuonetio ũgĩtwĩkĩra maũndũ ma magegania baba. Nĩ thengio Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ona arĩa mangĩkorwo monete tũkĩte haha nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũkahana ta Penina ũrĩa ithĩnaga baba wa matu-inĩ nginyaragwo nĩ mũrĩu baba wa matu-inĩ. Tũtinjuga tũtionete Samueli Mwathani, tũtinjuga tũtionete Samueli thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha rĩothe tũgwĩtĩtie Samueli nĩ ũtũnete Mwathani Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩo tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũngĩte haku hamũre Mwathani, nĩkĩo tũngĩte haku etanĩtio na rĩtwa rĩaku baba wa matu-inĩ Ngai. Tũkauga Mwathani nĩ ũtũcereire baba wa matu-inĩ, nĩ ũtũcereire mawĩra-inĩ maitũ Mũrungu mwega Ngai. Tũkauga nĩ thengio nĩ ũtũcereire mĩciĩ-inĩ itũ baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tondũ ũcio mũru angĩroririe mĩciĩ itũ no kũharagana Mwathani, nĩ tondũ ũcio mũru angĩroririe mawĩra maitũ no kũharagana Mwathani. No nĩ thengio tondũ nĩ ũtũrĩtio tũnyitĩrĩire baba, nĩ thengio Mwathani ũtũrĩtio tũnyitĩrĩire Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũtũrĩtio tũhumbĩte na mathagu maku mũtũra muoyo Ngai, nĩgetha ũcio mũru ndakanatuĩka gũtuona baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tũragĩcokia ngatho thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mũtũra muoyo Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrathimĩire ndungata ciaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũrathimĩire ndungata ciaku baba wa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ baba tũtionete magĩtũruta maruta marĩa matagĩrĩire Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho baba wa matu-inĩ nĩ ũrĩa matũthomithĩtie baba wa matu-inĩ Ngai, na ũkamahe ũũgĩ Mũrungu mwega Ngai. Tũro manyitĩrĩire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũro marathimĩte Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio tondũ baba tũtirĩ twaga Archbishop John Gĩthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũra muoyo Ngai. Nĩ thengio nĩ tũrĩtio mũnyitĩrĩire mwaka mũgima baba wa matu-inĩ Ngai. Tũtirĩ tũigua hobanĩrio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ akwĩhokete Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai. Tũtirĩ tũigua na ndungata ciaku cia thuri Mwathani ciagĩte nyũmba-inĩ yaku baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrĩtio cinyitĩrĩire Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũragĩcokia ngatho Mwathani mwaka ũcio Mũrungu mwega Ngai, wiki icio ciothe ciatuĩka cia kũhetũka baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ thengio tondũ nĩ ũbatithĩtie athuri na atumia na ciana nini Mwathani gũtĩaga mũthenya wa Thabatũ Mũrungu mwega Ngai. Matirĩ twaga kĩgongona tũkaga kwĩ mũndũ baba wa matu-inĩ Ngai. Nĩ thengio baba nĩ tondũ nĩ mawamũraga Mwathani, tũgoka nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai, tũkĩmenya baba wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũkiuga nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ. Ndũgũ ĩyo nĩyo tũrabatara makĩria Mwathani, ndũgũ ta ũmũrana na Ibrahimu Mũrungu mwega Ngai, nginaga kũrutĩra mwana wake wa mũmwe Mũrungu mwega Ngai. Ĩyo na ithuĩ nĩyo tũretia twĩ hamwe nawe mũtũra muoyo Ngai. Ndũgũ ĩyo ndĩgathire twĩ hamwe nawe Mũrungu mwega Ngai. Ona mwaka ũngĩ Mũrungu mwega ũkĩingĩra baba wa matu-inĩ Ngai, tũtigũcoka na thutha, no tũgũthiĩ na mbere gũgũtungata Mwathani. Tũtigũcoka na thutha, nĩ tũgũthiĩ na mbere baba gũgũbuatĩrĩra Mwathani Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra maathani maku Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai.
twenja-inĩ ciaku Mũrungu mwega Ngai, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcokia ngatho Baba na nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũgĩcokia ngatho na nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, tũgĩcokia ngatho atĩ tũrathire icagi-inĩ Mwathani gũcerekea thigũkũ Mwathani, na nĩ tũcokete Mwathani na thayũ Baba wa matu-inĩ, nĩ tũiguĩte ingĩ ona mathirĩte no Baba ithuĩ ndũnareka tũthire Mwathani, nĩ tũracokia ngatho Baba, nĩ tũiguĩte ona ingĩ makomete mathibitarĩ Mwathani, no ithuĩ Baba ndũnareka nĩkĩo tũracokia ngatho, nĩ tũrauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire, na ithuĩ tũkahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana, ũtuĩke wa kũmahonia Baba, tũrũgie mwaka twĩ hamwe na othe Mũrungu mwega Ngai, tũrũgie mwaka wa kĩrathimo mũtũra muoyo Ngai, nĩ tondũ Baba nĩ wagie kũgocwo kwambia na gũtĩo Ngai, nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ maiko marĩa ũtwĩkĩire Baba wa matu-inĩ Ngai, matingĩtarĩka Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ, matingĩtarĩka kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ maiko ma kũgania Mũrungu mwega Ngai, nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, tũrauga nĩ thengio Mwathani Ngai, ona rĩu maitho maitũ no magũcũthĩrĩirie Ngai, ona rĩu matũ maitũ no magũtegeire Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ ndũwe ndũkũnogio nĩ gwĩka maũndũ mega Baba wa matu-inĩ, Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ na mbere gũtũtongoria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũthiĩ na mbere gũtũrĩrĩra mbara Ngai Mũrungu mwega Ngai, kũrĩa Shaitani angĩrehe mbara Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũthiĩ na mbere gũtũrĩrĩra Baba wa matu-inĩ Ngai, kũrĩa angĩikia mĩguĩ Baba wa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũtuĩke wa gũtunangĩra mĩguĩ yothe Baba wa matu-inĩ Ngai, otĩ thengio Ngai tondũ gũtikĩrĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega, nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire Baba wa matu-inĩ Ngai, na ithuĩ mahinda mothe Baba wa matu-inĩ Ngai, tũgũtũra Mwathani wega-inĩ waku Mũrungu mwega Ngai, tũtũre tũnyitĩrĩire Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ Baba gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, marĩa mothe tweka matana gũkenia Baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai, ũtũrekere kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ũtũthambie Baba wa matu-inĩ Ngai, ũtũthambie na thakame ya tũrũme ka ũthingu Baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra Mwathani Ngai, tũragerera moritũ nĩ ũndũ wa maganu maitũ Baba wa matu-inĩ Ngai, no nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtũtheria maganu maitũ mothe Mũrungu mwega Ngai, makinya maitũ nĩ mathiaga magakinyithia kũndũ gũtagĩrĩire Baba Ngai, ona maitũ moko maitũ nĩ mamũkagĩra maũndũ matagĩrĩire Ngai, ona maitho maitũ rĩngĩ makonera maũndũ matagĩrĩire Baba wa matu-inĩ Ngai, no nĩ tũrakũhoya Baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ hao tũkinyĩtie Baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ harĩa tũrutĩte kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, tũrauga nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũkauga nĩ thengio Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba gũtikĩrĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, rĩu twagĩkorwo Mwathani tũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Baba wa matu-inĩ, o ta ũrathamire ciana cia Isiraeli njĩra Mwathani iria gatagatĩ Mwathani, tũtemere thĩinĩ wa mwaka ũngĩ Ngai Baba wa matu-inĩ Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere gũkũgoca Mwathani Jehova wa matu-inĩ, rĩu twaũre mĩrigo yothe mĩritũ na mĩhũthũ Mwathani, yothe ĩngĩtũma tũtikambararie rĩĩtwa rĩaku Ngai, yothe ĩngĩtũma tũtigakũgoce Baba wa matu-inĩ Ngai, twaũre mĩrigo yothe mĩritũ na mĩhũthũ Baba wa matu-inĩ, no twaicokia rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra nginya bamĩrĩ citũ Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũracokia ngatho Baba wa matu nĩ ũndũ wa gũtũrathimĩra ciana citũ Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũracokia ngatho na maĩko marĩa ũtwĩkĩire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũracokia ngatho tondũ tũraga ũtũrangĩraga mahinda mothe Ngai Mwathani Ngai, nĩkĩo tũrauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Baba wa matu-inĩ, nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba wa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ ona gũtũiga haraihu na mbĩrĩra Baba wa matu-inĩ Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũiga haraihu na mbĩrĩra Mwathani Ngai, nĩkĩo ũtũkinyithĩtie haha Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũrakiuga nĩ thengio na nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Mwathani, nĩ tondũ gũtikĩrĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, tũrakiuga nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na tũkauga wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe, rĩu twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe Ngai, na nĩwe tũiga mbere igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai, na ithuĩ Mwathani twacokia ngatho. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi
Wakuone
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wow, amaritwo nĩ Danson Ngigĩ nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona kũnjĩhokera mũthenya ũyũ nĩ tha ciake. Bwana asifiwe. Onawe nĩ tha cia Ngai igũkinyĩtie hau. So I would like us to share the word, and as we do that, the second preacher should be preparing herself. So I'm not taking long. I'll just read a few verses and the Lord will bless you. So there's something I have been thinking about the kingdom, and one of the things I have noted is that this kingdom of God, it is about principles right from salvation. There is no shortcut in the kingdom. Bwana asifiwe. So there is something that you must do for you to get something else. If at all we want to get eternal life, there are some principles. First of all, accepting Jesus as your Savior. Then from there, obeying the commandments. And there is a story I would like us to read in the Bible, and you will get a new revelation. Maybe it is not the first time you read it, you heard it, but I believe you'll get a new revelation. Bwana asifiwe. I'm in the book of Genesis chapter 18. Genesis, Mwanzo, chapter 18. So, as I have said, I will not take long. So, verse 1 says, so Genesis chapter 18, verse 1 says, then the Lord appeared to him by the terebinth trees of Mamre as he was sitting in the tent door in the heat of the day. So we are talking about Abraham. Bwana asifiwe. So he was seated. Verse 2 says, so he lifted his eyes and looked, and behold, 3 men were standing by him. And when he saw them, he ran from the tent door to meet them, and bowed himself to the ground, and said, my Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass on by your servant. This is the prayer that Abraham had. That, verse 3, I repeat, and said, my Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass on by your servant. Verse 4, please let a little water be brought and wash your feet, and rest yourselves under the tree. So you can see the kind of, welcome that Abraham gave to the 3 servants here. Verse 5 we have, and I will bring a morsel of bread that you may refresh your hearts. After that, you may pass by, inasmuch as you have come to your servant. They said, do as you have said. Verse 6, so Abraham hurried into the tent to Sarah and said, quickly, make ready 3 measures of fine meal, knead it, and make cakes. So after the welcome, now we have noted that they are being refreshed. Verse 7 we have, and Abraham ran to the herd, took a tender and good calf. The word good calf. So not just any calf, it is good. And when the Bible says it is good, it must be very good. Bwana asifiwe. So gave it to a young man, and he hastened
to prepare it. Verse 8. So he took butter and milk and the calf which he had prepared, and set it before them. And he stood by them under the tree as they ate. Bwana asifiwe. So there are so many things that we are learning here. Okay, nowadays, literally, we may not have, those angels coming physically, but in this life that we are living, of course, we are connected to this altar, the Theophilus Church. Bwana asifiwe. Now, for us to maybe move from one level to the other, we need to think about our giving, our generosity. And as we have seen here, those were just 3 men, and what was slaughtered there is a calf. So as a human being, maybe we could have thought that 3 people, they just need maybe a goat. Bwana asifiwe. But you can see the kind of offering that Abraham gave, a calf, and it was to be eaten by only 3 people. So he went an extra mile. And as we reflect on the next year we are coming to, if at all maybe there are some things that we want God to do in our lives, we have to go an extra mile. We move from, the level that maybe we have been in serving God, and at least we raise the standards higher. And we need also to think about maybe the kind of sacrifices that we give. Because here we have Abraham, verse 7, and Abraham ran to the herd, took a tender and a good calf. So whatever that we give, it must be something that is good. Bwana asifiwe. God is good. Higher, verse 9. So then they said to him, "Where is Sarah your wife?" So he said, here in the tent. Verse 10. And he said, "I will certainly return to you according to the time of life. And behold, Sarah your wife shall have a son." Sarah was listening in the tent door, which was behind him. Verse 11. Now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah had passed the age of childbearing. Therefore Sarah laughed within herself, saying, "After I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also?" So that is the last verse I'm reading. And you can see when you go an extra mile, some of the things that you fight, they seem very hard for you, God will be there to fulfill them. Bwana asifiwe. God is good. So our focus, we are now focusing on 2025. And all of us, those who are gathered here in person, as well as those who are following us online through the social media platform, one of the things that we want is to move to another level. It may be financially, so many areas. But what is the principle here? The principle we have here is just moving an extra mile. And I was thinking, what if Abraham did not give those 3 men such a welcome? What if he did not give them, this calf?
as a human being, you ask yourself, what if he did not do that? Maybe this story of Isaac could not be there. I've said maybe. Bwana asifiwe. So even in our lives, we need to think about the kind of sacrifice that we give God. And since this is our altar, we are connecting ourselves with this altar, we need to think about that area. Once we move an extra mile, we are going to have so many testimonies. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And even from one of the testimonies that we had last Sunday, one of them talked about, there is a sacrifice that he gave. He gave for him to be elevated to another level. Bwana asifiwe. So let's clap for the Lord for his word. Clap for the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. So I would like us to have the next preacher here, and the Lord will bless her. So let us, she's Mama Rogers, if I'm okay, so kindly, let's clap for her as she comes. And the Lord will bless her. Amen. Mwathani agocwo Ngai anenehe ngetwo Spora wa Ithira nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura kuma Januari tũkoretwo twĩ hamwe. Nĩ nyonete Ngai arĩ mwena wakwa mahinda mothe. Nĩ nyonete akĩnjĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ngaigua kũmwambararia, ngaigua kũmũtĩĩa tondũ mwaka mũgima ti ũndũ wa kawaida. Utaiguĩte mũndũ ũcio nĩ arwarĩte agakoma thibitarĩ, mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie mũno nĩ ndwari, mũndũ ũcio nĩ onete gĩthĩna kĩnene gĩkamakia andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Kristo wa Ngai hatwananĩte hamwe na ithuĩ, atwĩkĩte maũndũ manene na mega, tũkeroranĩra tũkona, ngona andũ arĩa twambanĩrĩirie nao Januari, tũrorete ningĩ kũrũgia mwaka wa 2025, tũingĩre 2025, na ngakĩcokeria Ngai ngatho nĩ kuona mothiũ manyu, ona kuona ndungata cia Ngai. Njigua ngenete nĩ tondũ irathimo iria tũkoretwo tũkĩrathimwo tũciamũkagĩra gũkũ rĩera-inĩ, na tũgĩciamũkĩra rĩera-inĩ nĩ gwĩtĩkia thĩinĩ wa roho. Ngera Ngai rĩu ningĩ nĩ ndaciruta gũkũ spiritual-inĩ, ndĩrenda ciũke ndĩciĩonere, na nĩ nyonete. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai mũnene, nĩ kĩgongona kĩaragia, nĩ kĩgongona kĩhingagia, nĩ kĩgongona gĩtangĩtarĩrĩka, mũndũ ndangĩhota gũtarĩria ũhoro wakĩo ena mwĩrĩ ũyũ, tondũ niĩ nĩ makĩtio nĩkĩo. Ke njuge nĩ nyonete maũndũ maingĩ, kwamba kũheana kĩoneki ndĩronete mweri 25 tũgĩũka 26 tũkĩroka 26, he ũndũ ndonire na ũndũ ũcio ngiuga nĩ ngwaria. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ kũngĩ ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona, no ũyũ nĩ ngwaria. Mwathani agocwo. Ndĩronire Bishop arũgama haha, akinya haha ararora andũ, handũ ha kwambĩrĩria tũkĩhokaga atĩ oka tũhe ũhoro, aratwĩrire theriai kĩgongona kuma haha, ti haha, ndinona haha, ndĩronire twerwo kuma haha theriai kĩgongona. Ũguo ithuĩ acirika nĩ ithuĩ tũrerirwo theriai kĩgongona. Rĩu na ndĩronete njikarĩte o harĩa ngũikarĩte, tũranjĩrĩria gũkũ. Rĩu mũndũ ithe ndũĩ wakĩrwo nĩ ũgĩũkĩra ithe ti gwathĩka, tũrokĩra. Mwathani agocwo. Tũrokĩra tũrambĩrĩria kũrogota tũmaratathi tũrarĩ gũkũ. Rĩu niĩ rĩ ndĩragĩthiĩ o kahora o kahora, ndĩragĩethaga nani gakwa ngĩrute nja, ndĩraga kahuti,
ndiroire toothpick, ndirakorire toothpick ithi riria ndiroire toothpick mutumia no tukiringine kuma turoima mutumia turariganitie aranyitwo ni mitheko ona ndainamire andu aya toothpick ndirahiuhaio ndiramwira atiriri ino ni njuru gukira iratathi tondu ino ni njugi miena yeri igugutheca na ithece uguo ino ni njuru nie ndiraumire haha ndiratwara toothpick dustbin-ini mwathani agocwo ngicoka gucoka turaingiriire murango-ini uyu ndirakorire andu ni mambiriirie guthambia turokire ningi twina pastor Lucy turarigitie andu gakundi turagikora andu ni marathambia ndakinya ha ndirauga atiriri haiya ini muona roho uria arutaga wira uguo ni kuma na giko to mai maria maratindikitwo marai na rukungu uguo mai macio matirari matheru ndiramwira he pastor Lucy aranjira atiriri arairaini riu ite cirari njokaniririe arairaini uguo na ithuĩ tuke tukamurite mwathani agocwo ngai akumio riu tugikamura kanithari ndiracunguka ndire mutaguku muno iroto-ini no njuge kiugo kimwe tu kiria nie hihi ta mundu ndireciririe ati no uire karihia kau kanini karia gethe-ini wa kigongona no ngai arenda kiu kinini ungiona bishop arungie haha arauga atiriri ndorai nginya turima ndironaga turima kiroto-ini turima tuigana uguo arauga nginya turima tuu twi kuu ri mutherie riu ona ndi haha niguo ndirona he kamwe haha tutherio turutwo tutiri tuu kigongona githeri riu nie ndikiui no karihia kau kanini turute tweherie nigetha tukiruga 2025 the year 2025 tukiingira mwaka ucio ni mwaka tukuona magegania ma Ngai mwathani agocwo ni mwaka Ngai egutwarana na ithuĩ na njĩra nene twetikira guikara ta wendi wa Ngai na twetikira guthera mwathani agocwo rekei tuthome thoma kiugo mũi mũno na nĩ kiugo twambĩrĩirie kũigua tene thĩinĩ wa Ezekiel 37 nikiugo tuiguagite na turorete kurugia mwaka tuigua uria Ngai arenda guturuta mwathani agocwo ni mukinyire ni 10:08 na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũire mahĩndĩ mwathani agocwo nake akĩngereria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka na atĩrĩrĩ ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu na magĩkorwo me momũ mũno ma hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya-rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo niĩ naniĩ ngĩcokia atĩrĩ mwathani Jehova we nĩwe ũĩ mwathani agocwo ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ inyuĩ mahĩndĩ maya momũ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha
ona ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani agocwo. Ngai twambe tũkinyie hau. Ngai akumio. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ũyũ nĩ mũnabii Ezekiel. Ihinda nĩ rĩakinya nĩyo natwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ, na amathiũrũrũka, aigirwo gatagatĩ kamo na akĩmathiũrũrũka. Rĩrĩa mathiũrũrũkaga, twerwo atĩ onire nĩ maingĩ mũno ma, ũguo nĩ mahĩndĩ maingĩ mũno ma, nĩ andũ aingĩ mũno ma, akĩmathiũrũrũka. Agĩcoka akĩona ũndũ ũngĩ, akĩona atĩ marĩ momũ mũno ma. Ũyũ mũtwarire rĩ, akĩmũria, mahĩndĩ maya rĩ, mahota gũcoka muoyo rĩngĩ? No macoke muoyo? Akĩona rĩu handũ haha rĩ, ndauga macoke muoyo, ingiuga ĩrĩ, ndirĩ hinya ona ndirĩ ũhoti wa gũcokia mahĩndĩ maya muoyo. Ũguo ndikuga ĩĩ, no nguga we nĩwe ũĩ. Agĩtukanĩrwo akĩrigwo, nguga atĩa? Akĩmwĩra we nĩwe ũĩ, Jehova nĩwe ũĩ, Ngai waku nĩwe ũĩ maũndũ maku marĩa magwĩte the year 2024. Na nĩmo ũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, marathĩre, rathĩra maũndũ maya maku ũrona ta makomete, rathĩra maũndũ maya maku ũrona ta magwĩte. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, no macoke muoyo. Wĩtĩkio ũyũ rĩ, no ũrũgamie ũrĩa Ngai arenda. Ũrathĩre, uga niĩ nĩ ngũcoka kũrũgama, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ndĩ mũtumia, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ndĩ mũthuri, ndĩ mũirĩtu ndĩ mwanake, ona mwana mũnini, nĩ ngũrũgama. Wĩra wa Ngai ndũkũgwa hĩndĩ ĩngĩ, ndũkagwa ndĩho. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. The year 2025, wĩra wa Ngai nĩ tũkũruta, kũrĩ thĩna kana gũtarĩ, kũrĩ gĩkeno kana kĩeha, tũrũgame mwanya-inĩ nĩgetha tũrute wĩra wa mũtũmbi, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twetĩirwo. Wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩha, na gũtirĩ mũndũ wanoka kwa Ngai akiuma o ũguo. Mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkagia angĩingĩra na mũrango ũrĩa, aingĩre na kĩhingo kĩrĩa, oke nja-inĩ cia Ngai, ndainũkaga ũtheri. Mwathani agocwo. Ndĩraria ma, nĩguo kana tiguo? O mũndũ nĩ ainũkaga na kiugo, akiugaga hau nĩ nderwo, hau nĩ ndaigua. Mũndũ ũrĩa ũkũigua kiugo gĩkĩ mwaka wa 2025, ihinda ta rĩrĩ, nĩ akarũgamio o kaũndũ kamwe. Mũthenya wa Sunday nĩ ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo ihinda rĩa mawĩra. Ndonire twahĩtahĩtana, ũndũ ũcio ũgĩkenia ngoro yakwa, tondũ ithuothe ona ũmũthĩ tũngĩrwo tũrutie harĩa tũrĩkie harĩa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũira. Ithuothe twarĩ naguo na twahĩahĩaga thĩinĩ witũ. He mũndũ waririe kiugo na ngĩra Ngai, ndeithia kũgĩa na wĩtĩkio ta ũyũ. Arũgamire haha akiuga atĩrĩrĩ, na brother, Ngai akũrathime, atĩ niĩ twarĩkia kũrathimwo nĩ njoyaga, nĩ huragia, na nĩ njonete, ona ndaga maingĩ nĩ nyonete ũndũ ũmwe. Ũguo rĩ, kwaya gũkorwo we ndũrĩ kĩndũ wonete, wagĩte kuona nĩkĩ? Wĩyũrie na ngoro yaku ihinda ta rĩrĩ, uge angorwo ndinamũkĩra mwaka wa 2024, the year 2025, ngarũgama haha njarie ta brother Njuguna, njuge ona ni nĩ nyonete Ngai, nĩ njikĩirwo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ ũmwe ndirĩ tha ici, no nĩ ngarũgama haha njuge nĩ njĩkĩirwo, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo. Na ona rĩu ti atĩ ndiĩkĩirwo, tondũ kũrũgama haha rĩ, ndirĩ ndarũgama haha ngĩrĩraga niĩ. Nyonaga ũtugi na ũnene wa Ngai, nyonaga maũndũ manene Ngai akĩnjĩkĩra, na nĩ njĩrĩgĩrĩire nĩ nguona manene kũrĩ macio. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ũguo mahĩndĩ momũ, tũrathĩre mawĩra maitũ, tũrathĩre mĩgũnda itũ, tũrathĩre cikaro citũ, tũrathĩre maũndũ mothe marĩa mũndũ arona ta magwĩte. Kwĩna ũrĩa ũkũmacokia muoyo, ithuĩ tũtiũĩ. Ndungata ĩno ĩrauga niĩ ndiũĩ mahĩndĩ maya no macoke muoyo.
akiuga niĩ ndiũĩ we nĩwe ũĩ ũguo nĩ Ngai ũĩ ũguo twaikara he Ngai witũ tũtegũthiĩ tũtekuma harĩ we rĩ mahĩndĩ no megũcokio muoyo mawĩra maitũ kĩrĩgĩrĩro gitũ no gĩgũcoka muoyo rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩageraga akagerera hĩndĩ ĩyo nĩndaiguire tondũ mawĩra macio makĩrutirwo tũkĩiguagĩra ndaiguaga andũ makiuga ndwari no ndĩragatha Ngai ũguo mahĩndĩ momũ no maracoka muoyo mwathani agocwo tũkĩrĩgĩrĩra 2025 atĩ Ngai nĩegũtwĩkĩra maũndũ manene na marĩ hinya marĩ ithuĩ tũtoĩ kũrĩa gũtũgereria nĩwe ũĩ erirwo arathĩra agagĩthiĩ ho agakĩmarathĩra amarathĩra rĩ o ihĩndĩ rĩgĩcoka kwĩ mahĩndĩ-inĩ mũĩ rũgano rũrũ na no gũkĩrũthoma o ihĩndĩ rĩacokire he ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa rĩarĩo agĩcoka akĩrwo arathĩre rũhuho etie huho inya iria ciuma mĩnene ĩrĩa yumaga huho akĩmĩrathĩra ĩgĩũka ĩkĩhũmũkĩra mahĩndĩ wa gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo rũhuho rwa kũrathĩra rũkũhurutana maũndũ maku macoke muoyo waga gũkorwo tũiguĩte maũndũ manene na tũkona maũndũ maingĩ tũraiguire Pastor Irũgũ tũrerirwo na tũtigũthiĩ hanene ataitĩrĩirio maguta tũĩ atĩa mwaka ũcio ũgĩthiĩ ũguo ũragĩthiĩ ningĩ ti hĩndĩ tũrokĩte kĩrĩa audition ya Pastor Mwai ya Irũngũ na wererwo tũĩ atĩa na hau kabere ũguo tũikare twĩharĩirie Shaitani araugire atĩrĩrĩ tinyue kũhoya na kwĩhũga mwanjonorithia ngũthiĩ kũrĩ arĩa mahoyaga no matiĩhũgaga mwathani agocwo ũguo nĩ kũhoya kĩrĩa wahoya ũgagĩeterera na gĩkare wĩhũgĩte tondũ ũrĩa mũru ndarakoma no nĩ atĩrĩrĩ tũkũmũtoria nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Kristo Ngai wa muoyo amũrathime amwende na amũtũrie tũgĩkĩrwo mahĩndĩ maitũ magĩcokio muoyo hĩndĩ ĩngĩ tũhote kũrũgama tũhote kũhunjia Kristo tũhote kũinĩra Kristo tũhote kwaria Kristo he hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa ciara cia moko nĩ ndĩrekire guoko gwakwa ndĩrona ciara icio kuona ciaku aciĩka ũĩ Ngai mũndũ nĩeke guoko gwakĩo ciara icio itiganaine ithe tiguo ciara ici rĩ kĩmwe kĩacio kĩngĩehera rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya kĩbata tarĩu ona ũngĩka wona weheria gaka rĩ ũkona ciatigara inya no ndũrĩ ũndũ ũngĩka na nĩ ũngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno na ciara icio cigacoka cikanyitithanio ũguo kũrĩ meigũrũ kũrĩ na nginya tuge ta gaka kanini rĩ kawĩra gako hihi nĩ gakũhura gũkũ na gũthambia nĩguo kana tiguo mwathani agocwo na ciothe cirutithanagia wĩra hamwe nginya kĩrĩa kĩ igũrũ tũrutithanie wĩra hamwe nĩgetha wĩra wa Kristo ũrũgame mwathani agocwo Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega tũrerirwo nĩ mũini ũngĩ atĩ nake nyine ibungo icio igĩrĩ kana ithatũ ndĩmũtige na mũgĩciria ũhoro ũcio tondũ kũrendeka ihoya rĩerũ ũtungata mwerũ the year 2025 kũrendeka ihoya rĩerũ ũtungata mwerũ Ngai eyonanie narĩa agima ona ya ethĩ Ngai amatare aithũkĩre mĩtugo-inĩ nyũmba-inĩ yake nyũmba ya Ngai nĩakire akĩrĩkia yothe ndarĩ gatugĩ atigĩirie mũndũ ũracema kĩna nĩ ũroneka ndwambe ũhũnĩki ũcoke ũgatege kĩ Ngai nĩ ũguo ũkĩrĩria itĩo cia thĩ ciana cia Ngai mamũndũ mothe maikio na thutha kĩmũndũ gĩothe kĩrangĩrĩrio Ngai ehokerwo kanitha wake arũgamie aira ang'ania tinyuĩ nyunĩte maitho mũthiora gũthio ũguo mweĩra kinya mũkinye mũhindi ũcio thĩ mũtumĩrie o mũkiugaga tũrĩa ndina o mũkiugaga tũrĩa thĩ obira
mũtui Ngai nĩ Ngai nĩ atũre ũguo ũrĩa mũtui Ngai mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe ndarĩ no cuke ona ndakagĩa egũtũra ũguo nĩ haleluya Maria cia wendo nĩendane mũno akĩrane mũgĩkwĩnyihie makĩria wĩhokeku akĩwaria rĩ naguo mothe akĩruta na mberute kĩngai wĩkanie mũtugo Mwathani Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega anenehe Ngai mwene hinya wothe arogocwo mũrũ wa Ngai aroneneha arotĩĩka ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tũkũgwa magũrũ-inĩ ma hawa tũtuĩke a kũhera nĩguo tũtuĩke a gũ-control nĩ roho wa Ngai reke tũhoe Jehova we mwene hinya wothe we wĩihũirwo nĩ tha mbere nĩ ngũhera mehia ona mahĩtia na mawĩko Ngai kĩgongona nĩguo nduĩke wa kũiguo nĩwe ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thayũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa wĩamũrĩire mũrũ wa Ngai kĩrĩa waugĩte Jehova Ngai nĩ ũkamba na nĩ wakĩambire mũrũ wa baba ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thayũ ndĩ haha awa mũthingu Jehova Ngai ndĩ mwĩhia ma a mũthingu no ndahoya ũrekeri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩguo nduĩke a kũiguo nĩ mbũtũ ya Ngai Jesũ na araika mbũtũ ya hawa ithe kĩgongona roho wa Ngai ndagũthaitha roho mũtheru Jehova Ngai ũtuĩke wa gwĩtĩka ũtuĩke wa kũigua ũtuĩke wa gũtũririkana ũtuĩke wa kũgomana thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa thayũ roho mũtheru ndagũthaitha Jehova Hai Jehova God harũrũka thakame ya Jesũ atha kĩgongona gĩaku rũri rwaku mũthamaki reke baba thakame ya gatũrũme yathe thĩinĩ wa compound ya kĩgongona gĩkĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ndetia favor ndetia gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona kĩa hawa Jehova oh my God Hai Jehova God roho mũtheru ndagũthaitha we wĩihũirwo nĩ tha gatũrũme ga thayũ ũkawathe rũri rwaku Jehova roho mũtheru ũkotũtheria ũtwamũre tondũ wĩ Ngai control roho wa Ngai control mũraika wa tha ũtuĩke wa gũtũtheria Jehova Ngai nĩ ngatho ngũcokia mũthamaki wa thayũ nĩ mwaka ũyũ watũhe mũthamaki wa thayũ na nĩ watuĩka wa kũgomanithia Ngai kĩgongona Jehova Ngai we wĩihũirwo nĩ tha ndetia direction ya ũgĩ gatũrũme ndetia control ya roho mũtheru Ngai kĩgongona-inĩ Jehova Ngai Jehova ndetia kĩgongona gĩaku kĩihũirwo nĩ tha Redeemer God haita misa kariba kaya my father Redeemer kill my father God control I be king of a father Hey Jehovah Hi Jehovah King of a glory control King of a father master King of a master the continuation later King of a father the King of a king of a king of a king I declare Master King of a Father I declare Bakaya Cutari Desire Inakurinetari Dimakontari Dakaya Ada Kutari Bakaya King of a Father I declare Deshonita Kontai Roho Mother Muribie Muririkana murugu mwega Mugitera no giti waku Jehova Muragira no giti waku Baba Haria thakame gatũrũme ga thayũ haria nene waku Jehova haida consolidation night King of the Father mwalerie thakame gatũrũme ga thayũ mwĩkĩrĩre rũirigo rwaku Jehova mwĩkĩrĩre security yaku Baba mwĩkĩrĩre be Father harũrũka mũthamaki wa thayũ harĩa mugĩte tigwo Jehova Ngai ũkauge nĩguo tondũ wĩ Ngai ĩkĩra tawa waku kĩgongona-inĩ eheria nduma Jesũ mũrũ wa Ngai ĩkĩra ũtheri tondũ nĩ ũrĩ hinya ĩkĩra ũnene waku Jehova
nĩ ũndũ we wĩ mũtheru wĩ mwĩhokeku. Ndetia security ya Roho Mũtheru, ndetia security ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Jehova, thĩinĩ wa kona ciothe cia nyũmba ĩno. Ndetia kona ciothe ciaku Ngai, ũtuĩke wa kũgomana tondũ wĩ mũtheru. Roho Mũtheru ndahoya kũhera mehia matungata-inĩ, ndahoya kũhera kũrĩ aini Ngai, ndahoya kũhera kũrĩ acirika Jehova. Mehia maitũ tũtuĩke a kũrekerwo nĩwe tondũ Mũrungu mwega wĩ mũtheru. Twahoya origination, twahoya consolidation, twahoya revive consolida, riba continuation right now, riba continuation I take you, riba continue Father God, haida continue Father Redeemer, rinai Jehovah, revive continuation right now, hinai Q30 my God, revive continuation right Jehovah, right King of the Father, Jehovah Kontai King of the Father, Dalia Ugega Torome, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, revive continuation I take you, revive continue King of the Father, my God, later die King of the glory, rinai, revive continuation I take, Rabbi Kontai die, Zelia Gai, revive continue King of the Father, Jehovah tugomithanie, tuehoge Ngai wa matu-inĩ, tukĩingĩra mwaka mwerũ Baba, twerohie Ngai wa matu-inĩ, tarĩra Ngai wa kĩgongona, twetia wĩtĩkio waku Baba, ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, handa mboto yaku Jehova thĩinĩ wa kĩgongona, rinai, hiarida Q30 revive Q30 laita Q30 laita my Father God, haida consolidation night, hinetarikaya my Father, hinai Q30 night, hineta Q55 Father, naika Q30 naika, hinelima Q30 hinai Q30 my Father, Jehovah Q30 hada Q30 hanariria Q30 haita Q30 mashaina, rabashikili makuta, rabi kontaribai, laitaridation laika. Lord, I need you. Lord, I control you are holy in the mighty name, mighty God. Control Jehovah Jireh. Control, Lord, I need you. Lord, control all. Control all, God. Netia neema na kibali. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Ngai. Netia mwaki waku Jehova. Netia Roho Mũtheru mũraika watha. Netia neema Jehova. Retaliation. Wote waliofunga kazi yako, my Father, my God, nimefungua katika jina la Yesu. Nimeondoa roho yote King my Father, roho wote wakuhomera waku Ngai mwana hinya wothe ũtũra muoyo na international night now, hinai Q30 night, haida consolidate Father, revive Redeemer, neema kibali Jehova, revive Q30 hinai Q30 night, my Father, rekereria hinya waku Ngai thĩinĩ wa nyakeno na itharĩrĩ, gomanithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, harĩa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Jehova, ngwatanĩro yaku Jehova Ngai, neema na kibali gĩaku Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Jehova, thĩinĩ wa neema yaku Baba, neema yaku nĩyo ndetie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, hinai Q30 wendani waku Jehova, hinataridation naika, hinai Q30 haida Q30 kontai, Jehovah King my Father, Jehovah King of the glory, Jehovah night Father, leta Q30 neema na kibali chako, my Father, ndetia wendani Jehova, ndetia ngwatanĩra Roho Mũtheru, ngwatanĩra yam. My Q30 naika Q, my consolidation naita Jehovah, hinataridai Q my Father, Jehovah consolidation naika, hinataridai kontai, ngwatanĩra ya mamwathani, nĩyo ndaho ya kĩgongona-inĩ, hinataridation naika, hinataria Q30, wendani waku nĩguo ndetia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndetia ngwatanĩro yaku Baba, ndetia ngwatanĩro ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we,
Inationaita Jehovah. Jehovah, contrary like you. My Father, contrary like you. Nakuleta like Father. Meheka na mekana mwadhani. Mumalizia dhaina wa nyumba yako. My Father, continuation like you. Meheka na mekana mumalizia dago dhaida. Eliba continuation like God. My continent, Father God. Mamora dudu ciothe cia roginago Jehova. Ndaguthaitha wĩgĩte-inĩ gĩaku kĩonene Ngai. Harĩa mokithĩtie kũhithia wĩra waku Ngai. Nĩguo ndũkarutĩke Jehova Ngai wa maithe maitũ. Ndaguthaitha ũtũũre ũtũũraga muoyo Ngai kĩgongona. Ndetia security kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ. Ndetia mbũtũ yaku Jehova Ngai ũtũũre ũtũũraga muoyo. Otoria mũrangĩri atangĩhota kũruta wĩra atarĩ arangĩri. Nĩwe ndetie security kuma maku-inĩ Ngai. Ũrangĩre kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Warie control ya Roho Mũtheru mũraika wa tha. Weherie memenyi iria ciothe cingĩrĩire Jehova. Iria ciũkĩte kwananga na kũnũha Jehova. Ihananĩtie naku Ngai wa maithe maitũ. Cihananĩtie nawe ithe wa kĩgongona. Roho Mũtheru ndagũthaitha wĩgĩte-inĩ. We nĩũĩ kũharũrũkia rũhiũ rwaku. Na nĩũĩ kũnanga na nĩũĩ gũcucaga. Jehova ndagũthaitha ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Mũthamaki wa matu-inĩ. Mahe ũũgĩ tondũ we Ngai witũ we Ngai. Mahe ũũgĩ tondũ we Ngai. Mahe ũũgĩ tondũ we mũtheru. Mũthungu wa tha mũtũũra muoyo. Ngai witũ mahe ũũgĩ. Arĩa mokĩrĩire ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai. Iria ciũkĩrĩire arĩa mokĩrĩire Jehova. Arĩa mothotete Jehova Ngai. Ũromahe ũũgĩ Ngai. Ũromahe ũũgĩ kĩgongona. Ũromahe ũtaũku mũthamaki. Ũromahe ũnene waku Ngai. Ndagũthaitha. Roho Mũtheru ndagũthaitha. Ndanakorwo ndanaria Ngai. Ngorota ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndahoya ũrekerithie kĩgongona-inĩ. Ndahoya kĩgongona ndathaitha. Rĩtwa rĩaku Jehova wĩtagwo Ngai. Ndathaitha ũtuĩke wa gũtũgitĩra mũthamaki wa thayũ. Ũtuĩke wa gũtũgũmanithia na ũtuĩke wa gũtwĩkĩrĩra security thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Gwata mĩromo-inĩ thĩinĩ tũkĩingĩra Jehova twetie guoya wa kĩgongona. Reke tũtuĩke a gũcema thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkĩingĩra. Reke tũtuĩke kwaga kuona tarĩ kawaida gatũrũme. Reke tũtige kuona tarĩ mũtugo kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Reke tũtuĩke a kuona ti kawaida Ngai wa kĩgongona. Ithe wa maithe maitũ tũrekera mũthamaki wa thayũ. Tũgĩcema thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũgĩcema thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. Twahoya ũũgĩ na ũtaũku waku Ngai wa matu-inĩ. Ndahoya njũĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguaga. Tũkĩingĩra mwaka mwerũ twetie irathimo ciaku iria ciumanĩte na kũrwe. Na nĩ ũndũ wa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Jesũ na Roho Mũtheru. Pigia Bwana Yesu makofi. Good. So tumeendelea vizuri and we thank God for that. There is a song I want us to sing, and after that I'll give Pastor Yogo, and I know he has something. It could be word, prayers, and the Lord will bless him. Bwana asifiwe. Tusimame. Ndiroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, ngoro yakwa ĩgakena ndona riri wa Ngai. Ndiroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, ngoro yakwa ĩgakena kana riri wa Ngai. Aigire kũgĩa nduma na kiuga kũgĩa njata, nĩguo rĩrĩa twaciona cikamũgocithagia. Wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ.
Bwana asifiwe. Let's welcome Pastor Iroko with a clap. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Happy New Year. Merry Christmas. Nijui murarigoterwa Happy New Year atia. Bwana asifiwe. No ithuĩ tũrũgagia mwaka mbere ya mahinda. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire ũũgĩ, na nĩkĩo ũraigua ona ndungata ya Ngai ĩgĩtongoria ndaratwĩra ũhoro wa mwaka mwerũ. Bwana asifiwe. Aratwĩra ũhoro wa kũrathĩra maũndũ. Bwana asifiwe. Tondũ ithuĩ mahinda nĩtũĩ nĩmekĩte atĩa? Nĩmathirĩte. Na he ũndũ ũmwe wangenia mũno thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe 18. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa maandĩko macio nĩmangenagia, tondũ he handũ hakinyire araika makĩũria Ibrahimu, na eko Sara mũtumia waku, na eko Sara mũtumia waku. Bwana asifiwe. Ina maana gani kwetu sisi? Sababu ni sisi ambao tunaongeleshwa siku ya leo na hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa chini kidogo. And God bless you. Na wĩrĩ ũcio mũriganĩtie gwathĩka nĩ Igai, rwĩmbo rwa Theophilus no tũkũina, niĩ ndigatiga kũina rĩrĩa rĩothe ndĩrĩikaraga haha. Rwĩmbo rwa Theophilus no tũĩka atĩa? No tũkũina. Na nĩruo rĩu ndambĩrĩria kũina thaa ici rwĩmbo rwa Theophilus. Gũtirĩ mũndũ ũĩ Theophilus njatha-inĩ ũtoĩ rwĩmbo rwa Theophilus rũkorwo rwĩ rũrĩkũ, na koguo angĩkorwo nĩ ũramenya ndũĩ rwĩmbo rũu, nĩ ũkorwo ũkĩhĩtia mũno. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime arĩa maramenya rwĩmbo rũu, na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Gwathĩka nĩ Igai, naguo ũrĩmi nĩ ta kũhoya mĩhianano. Koguo akorwo ndũhoyaga mĩhianano, nĩ wega gwĩtĩkĩra gwathĩka. Na niĩ nĩ njugaga kaingĩ wĩrute, no korwo arĩ mũtugo waku wa kawaida thĩinĩ wa Theophilus, kwagaga gũtinda rwĩmbo rũrũ rũgĩcokerwo. Bwana asifiwe. Waikaraga ta Theophilus, ta mũtheophila, akorwo wĩ mũtheophila. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ĩko no ũrona na nĩ ũraigua matu maku hetwo nĩgetha maigwo menya gĩtũmi kĩa wĩigue, wona menya gĩtũmi kĩa wone. Koguo angĩkorwo ndũrahingia rwĩmbo rwa Theophilus ũrĩa rugaga, wĩmenyerere mũno. Ngai witũ akũrathime ũgĩka ũguo. Hallelujah. Praise Jesus. Hũrĩrai atumia makobi, hũrĩrai rũhĩ wega, hũrĩrai rũhĩ rwega, hũrĩrai atumia acio na athuri rũhĩ wega biũ nginya marehathĩkĩra rwĩmbo. Mateithĩrĩriai kũina rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Amen. Acio angĩ matigwo nĩkĩ? Good. Praise Jesus. Wĩhũrĩre rũhĩ rwega rĩu. Wĩhũrĩre rũhĩ rwega nĩ gwathĩka. Bwana asifiwe. Na nĩ tondũ wa gwathĩka Ngai arokũrathima, akwende na agũtũrie. Bwana asifiwe. Na wetĩkĩra gũthingata. Hallelujah. Ĩtĩkĩra gũthingata, tondũ kĩrathimo kĩratũkora nĩ tondũ wa gũthingata. Bwana asifiwe. Nĩ njĩra andũ nĩ twahonokire Yesu na tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ twahonokire Yesu na tũkĩhorwo na tũkĩigĩrĩrwo moko. No ũhoro wa gũtũũria ũhonokio ũthingu na ũtheru nĩ ithuĩ tũũmathie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Twĩke ũrĩa kiugo kĩratwatha, tũrũmĩrĩre ũrĩa kiugo kĩratwatha. Gĩgwathĩte wathĩkĩre ndungata ya Ngai, do so, tondũ nĩguo kiugo gĩgwathĩte. Bwana asifiwe. Gĩgwathĩte ũceme nyũmba ya Ngai ũgĩtonya. Yes, ĩtĩkĩra gwathĩka. Bwana asifiwe. Na gĩkĩro gĩa gwathĩka tu, maũndũ manene nĩ mekũhingũrĩrwo. Bwana asifiwe. Now let's get back to our reading. Bwana asifiwe. Harĩa tuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 na twathoma na twakora handũ ndungata ya Ngai ĩkĩũrio nĩ araika, na eko Sara mũtumia waku. Bwana asifiwe. Ririkana harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ndungata ya Ngai ĩgũikarĩte thĩ kamũtĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ambararirie ũthiũ wake ona araika, koguo onire araika eike, matiuma na mũndũ ũngĩ. Nĩguo maandĩko marauga auma eike hau rungu rwa kamwĩtĩ, gũtirĩ mũndũ mauma nake, and though aliona wale malaika wakipita kwenye malango. Bwana asifiwe. Hawakuwa na nia ya kuingia kwake. Haleluya. Lakini akaona hawa hawafai kupita kwa hii mlango yangu.
sababu kwenye wanaenda si wanaenda kubariki ama kufanya ile kazi wametumwa. Bwana asifiwe. Kwa nini mimi nisikue mmoja wa wale watapokea ile baraka? Haleluya. Ndirenda kuga ati muthenya wa umuthi ni kuri na maundu ithui enyewe turabatara gukinyukia makinya nigetha twigwatire. Bwana asifiwe. Nindiraugire ha muthenya ungi ati mwaka ti muthiru ni utigitie matuko. Haleluya. Mwaka ni utigitie ki? Matuko. Na wewe gukorwo kuma Januari nginya muthenya wa umuthi nduri urona kirathimo na kimwe. Arenge makiruta wira we uroria Ngai wira wakwa wiku. Bwana asifiwe. No ko muthenya waku ni umuthi urabatarania. Tarona one Sara aroreririo niki na we ndananyita andu ari ogeni. Bwana Yesu asifiwe. Aroreririo niki na ndananyita araika ageni ogeni. Bwana asifiwe. Tondu Ngai nioi. Haleluya. Ginya thiri cito. Bwana asifiwe. Nioi ginya maria marigarite kuri ithui. Nioi ginya maria mekiriga miturire-ini itu. Nioi ginya maria ithui tutarahota gutaukwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondu Ngai ni amenyaga kana araika ne mataukirwo kirathimo kiria Ngai ekirite thiini wao muthenya ucio iguru ria mundu gwitwo Ibrahimu gitingioneka Sara atatuikite involved. Bwana asifiwe. Kwi muciari wi guku mwana wake aturite akuite CV ciake athiana cio maofisi. Bwana asifiwe. No we ni uka kanitha na mwana waku ndokaga. Today it might be your day to be opened. Mirango ekiatia ehinguke. Siku ya leo inaweza kuwa siku yako ya baraka, ya kupokea baraka kwa ajili ya familia yako. Si tunaombeanga uzazi kizao chetu. Ndio tutihoyagira ruciaro rwitu. Andu a Ngai kamutahoyagira ciana cianyu kana mugaga o tondu ni matiuka kanitha mukarikia nao. Bwana asifiwe. Acio nio makaruta wira rucio makirugama kigongona-ini mauge baba kana mami atura kigongona-ini ekaga ona nona. Bwana asifiwe. No ni tondu waku kurugama na kuruta igongona uria Ngai arenda. Haleluya. Mundu wetu Ibrahimu arutira Ngai igongona Ibrahimu Ngai abataraga. Ngai akiona ndekumutiga uguo na nikiaroreriria Sara eha. Bwana asifiwe. You might be here because of your family. Hallelujah. You might be here because of your clan. Hallelujah. Ni kuri na maundu maingi muno Ngai areka. Bwana asifiwe. Ni kuri na maundu maingi Ngai areka atia? Areka mehitho-ini utangimenya. No ngiagutaukwo ni ugwati. Hallelujah. Tondu mahinda maria Ibrahimu arakiuririo Sara eko. Ririkana ona Ibrahimu agithii kumethera gia kuria. Mandiko maruga ni gutengera atengerire. Koguo hari ari kamuti-ini kari ari it was a distance kuma kamuti-ini kau guthii haria Sara ari. Na agithii akigaithiria Sara wira wa kuhaririria kiria kirendekana nigetha nyumba ino ya Ngai kana nyumba ino ya ndungata ya Ngai yoneke kindu kingirio kana tumae twa kuhura araika aria maguru. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi muthenya wa umuthi ni ithuĩ turendekana tutengere maru-ini maitu, tutengere haha githima-ini, turugame haha githima-ini uria Ngai arenda, turutire Ngai igongona riria arenda ria gwathika. Bwana asifiwe. Ria kumuthathaia, kumwambararia na kutugiria ritwa riake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na yo misturire itu icenjie. Haleluya. Ise kwe mundu ndiamuri kwe mundu gucenjia muthenya wake ugucenjia mweri 31. Bwana asifiwe. Kuri ungi ugucenjerio muturire wake mweri 30. Haleluya. Kuri ugucenjerio muturire wake muthenya wa umuthi. Haleluya. Ni ndio we urugameire ha, ni ndio we Ngai akuigite ha. Bwana asifiwe. No ndirenda gukwira atiriri ati kuri na mwihoko. Haleluya. Kuri na mwihoko. Ngai witu ndanogete ni kurathima andu ake. Haleluya. Ngai witu ndanogete ni gwika atia? Ni kurathima andu ake. Bwana asifiwe. Ario no ndu abangite iguru riaku tondu ena kirathimo iguru ria o mundu o mundu. Ririkana agitumba ambire kumba indo ciothe ni tondu witu. Koguo agikumba ambire kumba indo ciaku ciothe. Kiria tureka no kwaga kwimenya. Bwana asifiwe. Kuri andu turathimitwo ati no kurugama haha tuhoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuri andu turathimitwo no guka nyumba-ini ya Ngai. Haleluya. Kirathimo kia Ngai nakio kionekane. Haleluya. No weterera ati we ndunaheo nyumba ugage ati ndunarathimwo. Bwana asifiwe. Rekei twitaukwo kiroho. Praise Jesus. Rekei twitaukwo
twitaũkwo kĩroho tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai areka. Kũrĩ ũkwĩhokerwo mũgũnda, haleluya, kũrĩ ũngĩ ũkwĩhokerwo kĩheo gĩa gũthioma, praise Jesus, na harĩ ũngĩ ũkwĩhokerwo kĩheo gĩa gũtaũkwo nĩ thiomi. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe tũtirĩ arathime, ithuothe tũtirĩ arathime. Hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrathimĩtwo gũkĩra mũndũ ũrĩa ũraigua mũgambo wa Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrathimĩtwo gũkĩra mũndũ ũyũ hingũrĩtwo maitho kuona mawĩko na magegania ma Ngai? Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩ gũkorwo thĩinĩ wa fellowship, nĩ nderire andũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ gĩtumumu. Mwathani agocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo. Ngai arotũhingũra maitho. Ti maitho maya physical, nĩ maitho ma kĩroho, nĩgetha tuone maũndũ marĩa Ngai atũrekereirie in spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa Ngai atũrekereirie nĩ maingĩ na nĩ manene. Haleluya. Nĩ maingĩ matangĩhota gũtarĩrĩka. If only no tũhingũke maitho twĩke atĩa? Tumone gũtirĩ mũndũ ona mũtarĩ mũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndũkanakire atĩ uge atĩ we mwaka ũcio ũrarĩ mũmũ mũno. Aca. Ira ndĩrarĩ kũhurũkia my mom. Witũ ndĩ mami erĩ. Bwana asifiwe. Baba arĩ wa atumia erĩ. Ira ndĩrarĩ kũhurũkia my mom ũrĩa rĩu wakĩrĩ wa mbere. Bwana asifiwe. Arahurukia na aratũtiga na tũrarĩ kũmũhurukia mũthenya wa ira. But I thank God for one thing. Atũrĩte atoyaine na Ngai. But I find the end. Mĩeri 3 mĩthiru nĩguo etĩkĩrire Mwathani. Na agĩtĩkĩra Mwathani ndarĩ mũrwaru. Bwana asifiwe. No Ngai aramuoire ihinda rĩrĩa aronire nĩrĩagĩrĩire. Ngwĩre mũthĩ ũyũ, we Ngai ndagwetereirie atĩ nĩgetha ũkue rũciũ. Bwana asifiwe, atĩ nĩkĩo arakũhonokirie. We Ngai arakũhonokirie ũtũre ũtungate Ngai matukũ mothe ma muoyo waku. Bwana asifiwe. Na ndũgũtũra ũtungataga Ngai o ũguo tũhu. Haleluya. Ndũgũtũra ũtungataga Ngai kĩ? O ũguo tũhu. Bwana Yesu asifiwe. We wĩ muoyo, wĩ mũrathime. Haleluya. Matukũ 300 gũthira ti mũthako. Matukũ 300 nĩ igana ũthikĩte. Arataku, family members, andũ mũrutithanagia wĩra, andũ mwaragia lugha ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu watabaka baribari umewazika ukiona. Matajiri maskini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nini umempa Mungu? Na hiyo si ni baraka. What else do we need? Bwana Yesu asifiwe. So to me, siku ya leo ni siku ya kumpa Mungu wetu sifa tele. Haleluya. Ya kumwambia ya kwamba wewe ni Mungu. Tumeona mkono wako kuanzia tulipoanza pale Januari. And hadi mahali tumefika ni wewe Mungu wetu. Hata mahali tunaenda ni wewe utakuwa kiongozi wetu. Ni wewe utatuelekeza. Tegemeo letu ni wewe, hatuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni turanyita na andũ a Ngai. Nigetha twĩtaũkwo, twĩmenye Sarego atĩire kĩrathimo. Haleluya. Nĩ tondũ igongona rĩrĩa rĩrutirwo nĩ Iburahĩmu, kwĩna igongona rĩrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩa andũ matũre. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata ya Ngai ĩkaheo mũrigo mũnene wa gũkua mĩtũrĩre ya andũ. Bwana Yesu asifiwe. Gũkua mĩoyo ya andũ. Haleluya. Ithuĩ tũtirĩ a gũkua. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ a gũthinĩkanio. Haleluya. No makĩria mũno nĩ hinya tũkũgĩa wa kũrũgama wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndukamakio nĩ acio maranegena. Haleluya. Ndukamakio nĩ ago na aragũri. Njũgũna niĩ no ũndũ ũrĩa ũmakĩtie na ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩmenyete thiri ĩmwe atĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa kũhukia kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ mateithĩkaga nakĩo. Haleluya. And in fact, o acio mangĩtigwo marĩikia thĩ ĩno matingĩiganĩra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kana mũrogi ũragia ng'ombe ciaku kĩ? Ateithĩkaga na kĩ yakua? We ũngĩkua mũrogi ateithĩkaga na kĩ? Hatirĩ. We nĩ akaga gũkua tondũ nĩ agũkũragire. Ithe to agakua.
Everybody will die. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ithuĩ tutirahe nafasi mũragũri kana mũgo kana arĩa matũrumaga kana arĩa matũnyũrũragia, but we will stand firm nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Tondu giki nikio gigutuika ngo itu. Hallelujah. Na makiria mothe gituike tawa wa maguru maitu gitumurikagire. Praise Jesus. Ati ona tukiingira 2025 we are blessed. Hallelujah. Na gutire kindu na kimwe gigutuhingire. Oguo aragori matinde makigia na indo ciao no wira. Bwana Yesu asifiwe. Makirora oguo metereire ni ngukua rucio. I'm not dying. Bwana Yesu asifiwe. Makirora guo metereire ciana ciako kana family yako ni guthira rucio, I'm not going to die. Hallelujah. Kwa sababu mimi sitazuirika kamwe, sababu ninayemfuata ni jemedari. Hallelujah. Mimi sijui wewe umepanga namna gani kuhusu maisha ijayo. Hallelujah. Ibrahimu aroririe akiona ati na hurukite uguo akiona andu ana matifati kuhituka gwakwa. Ndimoi no matifati kuhituka gwakwa. Riu muthenya wa umuthi ndirenda tuingire ihoya-ini tukira Ngai ndagatuhituke. Bwana Yesu asifiwe. Ndagatuhituke. Hallelujah. Ndagatuhituke agicera micii andu aria angi ndagatuhituke. Bwana Yesu asifiwe. Ni turabatara maundu matiganite. We ni wewe kire urabatara mbere ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kire gatuma kinyanirie ciugo icio Mama Jasi arauga haha ati mwaka ukite nio ni umwe aria makarugama haha ekeirwo maundu manene na mautugi. Bwana Yesu asifiwe. Kirathimo kia Ngai ni kiri marungo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Waruta igongona riri wathika ndurore na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Atura tari mwana riria ahirwo mwana ningi agitumwo mageri ikigerani-ini irungo riu ringi rikiingira. Bwana Yesu asifiwe. Akarute mwana wake ki igongona tondu kirathimo kia Ngai ni kiri na marungo. Bwana Yesu asifiwe. Riu na ithuĩ muthenya wa umuthi ndirenda twire Ngai ni uturathimite, ni utwikite maundu mega, ni utuonekanire wi wa mwanya, wi Ngai muthemba uria mwega, wi Ngai uria twirireirie, wi Ngai uria turenda ature thiini witu athamakaga tondu ni tui kugerera hinya waku hatutazuirika. Bwana Yesu asifiwe. Kugerera hinya waku na thamaki waku sisi tutaenda bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kugerera hinya waku na utoria waku sisi ni wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndi turanyita andu a Ngai. Tondu tutikuhingiririka ona ta kigongona tunapasua barika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapasua, tunaenda bari. Haleluya. Nitugukararia ikuo ciothe, nitugukararia ihingo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Tutigwetigira ithui ati tondu twakora mai matuike kihingo. Aca rugendo ti ruriku. Bwana Yesu asifiwe. Kwina njira ingi Ngai akithondeka kuu mai-ini tumigerere. Bwana Yesu asifiwe. Rugama ina iguru. Ndukaituke Mwathani ujiwe ena ugiserera gina hoya nduka etu uduka ituke Mwathani ujiwe ena ugiserera ngenda oya duka Mwathani ujiwe ena ugiserera ngenda oya duka mwita Jesu, Jesu, hallelujah.
zurueni ine baba usini temuite Yesu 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 naomba
twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame theru ya gatũrũme. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Mũrungu ũrĩ hinya. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa mawĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ moru matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ we nĩwe ũthambagia na ũgatheria, na nĩwe hinya waku wonekanaga igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. Tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, reke hinya waku wonekane igũrũ ritũ. Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya ma ithirĩro, mahinda marĩa kũrĩ na ruo rũingĩ na mathĩna maingĩ na mogwati maingĩ. No nĩ ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Twĩ haha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ wainĩkĩrĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ watũtoranĩria. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ watũrũĩrĩra. Ndahoya ũtherie ngoro citũ ona meciria maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ndĩkagerere ũgwati-inĩ mwaka-inĩ wa 2025. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkagerere waganu-inĩ mwaka wa 2025. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩkorwo ĩ theru na ĩnjĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ĩkorwo ĩrĩ hekarũ yaku mũrĩithi ũrĩ tha. Twakũhoya tu tũiguĩrĩre tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikwĩgũtha gĩthũri Ngai nĩ gũkwĩnyihĩria tũgũkwĩnyihĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩkĩra ngoro njega thĩinĩ witũ meciria mega. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ. Eheria roho wa rũthũũro na rũmena thĩinĩ witũ. Eheria roho wa njuku na igenyo thĩinĩ witũ. Eheria maroho mothe moru marĩa mekũgirio tungatwo Ngai. Mathengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Maitho maitũ reke mone wega na ũtugi waku. Kanua gaitũ reke kanĩrĩra na koige Jesũ nĩ Mwathani. Gũtiramakania ũrĩa gũthugundĩtwo na ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũharĩrĩirio. Tatĩ ithuĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We nĩwe twĩhokete na we nĩwe twetereire. We nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũũgĩria. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũthambio tũtherie Jehova. Tũthambio tũtherie Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ muoyo. Tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. No twagũthaitha tũthambie no tũtherie. Tũthambie no tũtherie Mwathani. Tũthambie no tũtherie Ngai witũ. Nĩgetha wĩra waku tuĩke wa kũrutĩka. Twenyihia mũno Mwathani nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ twaganĩte na nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. No tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ tondũ wonje witũ ndũgirĩtio tũririkane. Mawathe maitũ matigirĩtio tũririkane. Nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ. Tũkũhoya Ngai ũiguaga. Ngai ũcokagia mahoya. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno na rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Gũtigana Christmas na kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Tũteithie Ngai kũhotana. Tũteithie Ngai kũhotana. Tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ. Tũteithie Ngai kũhotana. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha mũno Mwathani. Tũteithie kũhotana maruo-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ. Tũteithie kũhotana ikuũ-inĩ.
ndoigire niwe ũgũtũteithia kũhotana, niwe ũgũtũhotanĩra Mwathani, niwe ũgũtũrũĩrĩra Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ngĩkwĩra tu ũthererie moko maya Mwathani, tondũ matiĩkĩte o maũndũ mega moiki. Ndekereria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre mũrĩithi ũrĩ tha gwĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mĩtino-inĩ na mĩrimũ-inĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩrimũ-inĩ ĩno, tũiguĩrĩre tha mĩtino-inĩ ĩno, tũiguĩrĩre tha ikuũ-inĩ ici, ũriũkie mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha kũrĩ mĩguĩ ĩrĩa tũraikĩrio, tũiguĩrĩre tha kũrĩ mahoya tũngĩhoerwo matagĩrĩire, tũiguĩrĩre tha kũrĩ irumi tũngĩrumwo, tũiguĩrĩre tha kũrĩ magongona mangĩrutwo moru igũrũ ritũ, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre thĩinĩ wamo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha mĩario yothe yarĩtio mĩũru igũrũ ritũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha mĩario-inĩ ĩno, tũiguĩrĩre tha mĩario-inĩ ĩno Ngai, tũiguĩrĩre tha irumi-inĩ ici Ngai, tũiguĩrĩre tha magongona-inĩ maya marutĩtwo, maya matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene thayũ. He thayũ ngoro citũ na meciria maitũ, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Nĩũtorania mũnene harĩ Mwathani, torania mũnene harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Kũiguo kũnene harĩ Mwathani, kũiguo kũnene harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Mwago tũkonaga harĩ Mwathani, mwago tũkonaga harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Kũhonio kũnene harĩ Mwathani, kũhonio kũnene harĩ Mwathani. Ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire. Kuohorwo kũnene harĩ Mwathani, kuohorwo kũnene harĩ Mwathani.
nĩngwetereire kĩhonokio mũnene harĩ Mwathani honokio mũnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ũhonio mũnene harĩ Mwathani ũhonio mũnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ũriũkio mũnene harĩ Mwathani ũriũkio mũnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ũgitĩri mũnene harĩ Mwathani ũgitĩri mũnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ndakũiguĩra tha ndikamũraga hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire kuohorwo kũnene harĩ Mwathani kuohorwo kũnene harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ndakũiguĩra tha ndikamũraga hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe uga nĩngwetereire ndakũiguĩra tha ndikamũraga hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe
mwathani ndonye ariwe ndonye ariwe ukandigwetereire igua mahoya maitu na mathaithana maitu we Ngai wa iguru mahoya tukuhoete mathaithana tuguthaithite itikira kumaigua tu itikira tu kuigua mathaithana maitu itikira tu gutuigua we Ngai itikira tu kwa twamukiria twakaya itikira tu twaringaringa murango gwaku gutuhingurira itikira tu gutuhotanira ni tondu ni uri hinya itikira tu kurwa bara citu ni thengio Ngai ni thengio Ngai ni thengio Ngai twakwambararia muno twoiga ni thengio muriithi uri tha twakwambararia muno twoiga ni thengio Murungu uri hinya we wambararagia ukambararika ni ndakunenehia muno we utugiragia ugatugirika ni ndakwinyihiria muno we uthaithagwo na ugathaithika ni ndakunenehia muno itikira gutuiguirira tha Jehova na mukira magongona maitu ma ngatho muriithi uri tha amukira magongona maitu motugi waku we Ngai mwene thayu ritwa riaku rirotugira nitwagucokeria ngatho ni tondu wa kuigua mathaithana maitu nitwagucokeria ngatho ni tondu wa guthikiriria mahoya maitu ni thengio ni thengio ni thengio Ngai. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku ona gutire thayu ungi ta waku tuhe gwitikirika wira-ini waku tuhe gwitikirika wira-ini waku reke twitikirike honokio-ini waku twaguthaitha thaithika Jehova ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ritwa riaku ni ihenya na riri hoti ri hinya Ngai kigongona kiama twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twanirira twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya twiga na mugambo munene ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya Ngai twambararia moko maitu na iguru twiga ritwa riaku ri hinya twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riri ni ritheragia ritwa riri ni riohagira ritwa riri ni riamuraga ritwa riri ni ririukagia ritwa riri ni rihonokanagia ritwa riri ni rihonanagia ritwa riri ni rinyitithanagia mahindi maria mathetheretwo ni daimono ritwa riaku ni ri hinya ritwa riaku ni riri uhoti twanirira twiga ritwa riaku ri hinya we Ngai utacenjagia na utagarurukaga kuma uriku-ini wa ngoro citu twiga ritwa riaku ri hinya ritwa riaku ri hinya ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku ri hinya we muriithi uri tha we wi Ngai hamwe na ithui arahura ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi Jehova wigocithie na ithui wigocithie na wira waku wigocithie na kigongona giki na uigue mathaithana maitu Jehova mahoya tuhoete kigongona giki ndukareke mahuthio ni daimono ndukareke manyararithio kuri nduriri Ngai onania wi Ngai Ngai onania hinya waku Ngai onania utugi waku onania thayu heana wega waku ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai kigongona kia ma ni thengio Ngai kigongona kia iguru ritwa riaku rirotugira tuthambie biu no tutherie muno nigetha twitikirike njira-ini ciaku nigetha twitikirike giti-ini gia thamaki kiria tukuohora wohore kiria tugutheria utherie na kiria tukwamura wamure thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia na ithuothe tuge amen na ithuothe tuge Amen, amen, amen. na ithuothe tuge Amen, amen, amen.
guoko kwa Jehova kwĩinya ti kuonju nĩkuonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya tegũthangania rĩtheretie Jesũ nĩoigire mwanake oya ithe Gĩkũyũ ndakĩmũmenya mũyathĩ oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya tegũthangania rĩtheretie
nĩguo tuoiga tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya twetĩkia na tuoiga amen. Tuge hamwe rĩngĩ kei tũikare thĩ o harĩa mũndũ arĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana, mwĩre karibu sana, na thigũkũ ĩrĩa ĩragũteng'eretie nĩ thiru. Rĩu ĩtigĩtie o kĩrathimo kĩa mwaka. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio ũmwĩre we wĩ mũthaka na wĩ mũndũ wa kwendeka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai agũtũrie na Ngai agwĩke maũndũ mega. Tamũrore rĩngĩ ũmwĩre rekia maũndũ marĩa ũkuanĩtie ngoro-inĩ, reke wendi wa Ngai witũ wĩkĩke, reke wendi wa Ngai witũ ũhinge, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Amen. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9, aci nĩcio nĩ irorwo gũiga Bible hanini. Mathayo 9 tuingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 18, 11:14. Kwenda tũthome yothe. Ndikwenda tũthome yothe, no tũkwambĩrĩria o hau kamũra-inĩ ka 18. Nĩ twakinya hau? Mũtikiuga amen. Tara mũndũ ũcio ũngĩ kana nĩ akinyĩte ho, kwenda akinyĩte ho mũteithie kũguũria, tondũ rĩngĩ nĩ marĩ thĩna wa kũguũria Bibilia. Wahota kwĩra mũndũ aguũrie Mathayo mũkore mabu-inĩ ya Afrika agĩetha gacigo ka mũgũnda, na hĩndĩ ĩyo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩreka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ameraga mohoro macio atĩrĩ, hagĩũka mũthuri ũmwe wĩ mũnene akĩmũturĩria ndu. Akĩmũturĩria kĩ? Akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana. Toiga ũguo, mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana. Ta gũthagũtha mũndũ ũcio kĩande ũmwĩre tiga kũmaka. Mwĩre na hinya tiga kũmaka. Ũrĩa ũraneo riboti yaku nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũteithũkanĩte na maũndũ maingĩ, no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana. Oro rĩu ũguo mũnene ũyũ arĩ na kĩeha, narĩ na maithori, narĩ na ruo nĩ tondũ wa mwana wake wa mũirĩtu gũkua, nĩ tondũ wa mwana wake wa mũirĩtu gũthira, nĩ tondũ wa mwana wake wa mũirĩtu gũkorwo nĩ ahurũka. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ na ũritũ wa wĩtĩkio, nĩ harĩ na ũritũ wa wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ maũndũ mateithũkanĩte mũtũrĩre-inĩ waku, no ũritũ wa wĩtĩkio nĩguo gũtũma mariũke 2025. Ti kuga nĩ twarũga na irathimo o ũguo tu, ti kuga nĩ twamũkĩra irathimo tũgakinyia hau. Gũteithũkana kwa mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 nĩ kũrabatarania wĩtĩkio na ũritũ wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio na ũritũ wa kĩ? Ndiũĩ ũgũtũra ũinĩte rwĩmbo rũrũ mĩaka igana,
nĩ maũndũ maigana we gwateire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ marĩkũ wonete? Nĩ maũndũ maigana woigĩte nĩ ũkũhingia mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ũhingĩtie maigana? Tũtikwaria na kanua gatheri, tũtikwaria na ciugo theri itarĩ na ũritũ wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkorwo na ũritũ wa wĩtĩkio, nĩ tũgũkorwo na ũingĩ wa wĩtĩkio, tondũ na mũndũ gwĩtwo James oigĩte wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mwĩku atĩa? Wĩtĩkio ũtarĩ na meko kerwo ũcio nĩ mũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ ũyũ nĩ mũthuri wakora mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũturĩria andũ na amũhe thĩna wake na akinyia thĩna wake harĩa ũkinyĩte. Mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Amwĩra arũgamĩte akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũturia maru thaithane, na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai nĩgetha ũndũ ũngĩ mũnene wĩkĩke. Tondũ nĩ ũgĩkinyĩtie riboti cia maũndũ marĩa ũrenda rĩ, maru maku ma ngoro ũmaturĩtie atĩa? Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana oro rĩu, no gĩũke ũkamũigĩrĩre guoko na nĩ egũcoka muoyo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũritũ wa wĩtĩkio, nĩ ũritũ wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Maũndũ maitũ marĩa makuĩte mwaka wa 2024 nĩ ihinda rĩa gũturia ndu twĩre Ngai ũkatu wone kĩrĩa gitũ kĩbuthĩte na kĩgirĩtie wĩra waku ũgacĩre, ũtuohoranie nakĩo. Ũkatu onokorwo nĩ atuĩkana ndagĩka-inĩ o ĩno na nĩ ateithũkana ndagĩka-inĩ o ĩno, nĩ njĩtĩkĩtie moko maku nĩ marĩ na hinya, nĩ njĩtĩkĩtie moko maku nĩ marĩ na ũhoti, nĩ njĩtĩkĩtie moko maku nĩ marĩ na ũhotani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ egũcoka kĩ? Nĩ egũcoka kĩ? Rekei tũtwarane, nĩ egũcoka kĩ? Rĩrĩa Jesũ arorire ũingĩ wa wĩtĩkio na ũritũ wa wĩtĩkio wa mũthuri ũgwĩtwo Jairus, maandĩko moigaga Jesũ akĩmuma thutha. Mwathani arogocwo. Na mumire thutha me hamwe na arutwo ake arĩa mehokeirwo wĩra mahinda-inĩ macio. No nĩ ngwenda ũrore challenges iria tũnganĩte nacio mwaka ũyũ. Mũhonokania nĩ gũka aroka gũkũhonokia, mũriũkania nĩ gũka aroka gũkũriũkia. No nĩ kũrĩ andũ gĩkundi kĩnene mararonja, marathekerera ciugo na ũira wa kanua gaku. Nĩ kũrĩ na andũ gĩkundi kĩnene kĩraronja na gĩgũthikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na kĩrahũthia wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo, na kĩranyarara ũtungata ũrĩa wĩnaguo. Andũ gĩkundi kĩnene nĩ gĩkũronja. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩkũhũthia ũtungata ũrĩa wĩho, nĩ gĩkũnyarara ũtungata ũrĩa wĩho. No kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩkũriũka no nginya kĩriũke. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩkũrahũka no nginya kĩarahũke. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩkũrũ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa mũthuri ndũhanaine na wĩtĩkio wa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩathiĩte gũcakaya. Wĩtĩkio wa mwene mwana, Bwana asifiwe sana, ndwahananaga na wa andũ a itũũra rĩu, warĩ mwanya. Arĩa nĩ gũcakaya macakayaga ta ndũrĩrĩ, nĩ gwĩtungumania metungumanagia ta ndũrĩrĩ. No wĩtĩkio wa mwene mwana wĩ level ya igũrũ mũno. We nĩwe mwene mwana na nĩwe wĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo wĩkĩ?
ona tukiingira mwaka-ini wa 2025 mwene mwana kigongona-ini giki gia Theophilus niwe ndugetikire gukirwo ni aria mararonja ironja na gukunja to ni megugukira na ndugetikire gukirio ni tunua twa andu aria mararonja ironjo. Bwana asifiwe sana. Tondu we niwe mwene ki we niwe oi haria mwana waku ahihinyitwo agathira, we niwe oi kiria giaku gikuite, niwe oi kiria giaku kiurite. Bwana asifiwe sana. No ni ihinda ria kuongerera witikio. Yesu nyongerera, Yesu nyongerera, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio, riria ngukuhunjia witikio, riria ngukuhunjia witikio, riria ngukuhunjia witikio, nyongerera witikio, riria ngukuhoya witikio, riria ngukuhoya witikio, riria ngukuhoya witikio, nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio, riria ngukuhoya witikio, riria ngukuhoya witikio, riria ngukuhoya witikio, nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio, riria ngukuhunjia witikio, riria ngukuhunjia witikio, riria ngukuhunjia witikio, nyongerera witikio, riria ngutungata witikio, riria ngutungata witikio, riria ngutungata witikio, nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio, riria ndi mbara-ini witikio, riria ndi mbara-ini witikio, riria ndi mbara-ini witikio, nyongerera witikio, riria hinyiriirio witikio, riria hinyiriirio witikio, riria hinyiriirio witikio, nyongerera witikio, riria nderuoire witikio, riria nderuoire witikio, riria nderuoire witikio, nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, Yesu nyongerera witikio, nyongerera witikio. Bwana asifiwe sana. Hau hatire mundu mukurugama nake niwe wiwi nituratwarana andu a Ngai
niwe wiki niwe wiki rugendo-inĩ rũrũ rĩ tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 20 na atĩrĩrĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake nĩ ũndũ eĩraga ingĩhutia o nguo yake ndahona ũcio nĩ wĩtĩ no Jesu etirwo nũ arorete kwao Bwana asifiwe sana nĩ atũngana na andũ angĩ mena mathĩna Bwana asifiwe sana nĩ atũngana na andũ angĩ mena mathĩna ũhotani wake nĩ ũranyihanyiha ũhonania wake nĩ ũranyihanyiha kuohorana gwake nĩ kũranyihanyiha Bwana asifiwe sana ona rĩrĩa twĩ rebo-inĩ ya wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno wĩtĩkio ndũnyihanyihaga nĩ maruo marĩa wĩnamo wĩtĩkio ndũnyihanyihaga nĩ mathĩna marĩa ũratũngana namo wĩtĩkio nĩ kuongerereka wĩkaga atĩa nĩ kuongerereka wĩkaga atĩa Bwana asifiwe sana wĩtĩkio waku ona wagerera mathĩna-inĩ marĩkũ ona wagerera ruo-inĩ rũrĩkũ ona watũngana na mathĩna marĩkũ nĩ ũthiĩ na mbere na kuongerere rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ Ngai akuongerere wĩtĩkio rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ Ngai akuongerere wĩtĩkio tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekũriũka na andũ maũndũ mathikĩte na makona nĩ mathi kũrĩ maũndũ megwĩka atĩa maũndũ maku marĩa mathikĩtwo na andũ makarĩkia namo Ngai witũ nĩ amariũkĩtie gũtiramakania ũgũtũngana na maũndũ maigana atĩa ta atĩ Ngai witũ nĩwe ũmwĩtĩte mũtumia nĩ raigua ta handũ etĩte Jesu no nĩ atũngana nake nĩ tondũ wa wĩtĩkio akĩmenya tondũ nĩ mwĩte kwa Jairũ rĩ na nĩkuo mathiĩte na arutwo ake rĩ niĩ ndikũmũthumbo no ciohe cia nguo yake rĩ icio no ngũhu ũhutie Jesu harĩa ũkuona hakwagĩrĩire ona rũgendo-inĩ na iriurĩro rĩa mũtumia ũrĩgĩka atĩa rĩgĩtuma mwathani arogocwo rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwa kũgiginyana nĩ rwa ruo nĩ rwa kĩeha nĩ rwa maithori no njĩra ĩrĩa Jesu ekũgerera mũhutie na thĩna waku mwĩte na thĩna waku nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũigua Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ eĩraga ingĩhutia o nguo yake ndahona nake Jesu akĩhũgũra akĩmuona akĩmwĩra atĩrĩ Bwana asifiwe sana atĩrĩ mwari ũyũ ũmĩrĩria gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone nake mũtumia ũcio akĩhonio rekei tũtwarane na tuge na hinya akĩhonio onawe nĩ ũkũhonio ihinda-inĩ rĩrĩ onawe nĩ ũkũriũkio ihinda-inĩ no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩ rũgendo-inĩ rũrĩkĩ haleluya Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nake Jesu atonya nyũmba ya mũnene ũcio akĩona ahuhi mĩtũrirũ ona andũ gĩkundi makĩronja akiuga eherai nĩ ũndũ kairĩtu tiga kuo no toro na wothe nao magĩka atĩa ugai na hinya kamũtarathoma handũ hamwe toigai na hinya magĩka atĩa nao othe makĩmũthekerera atĩ eherai tondũ kairĩtu ti gũkua gekĩte atĩa nĩ toro arĩa othe maronjaga na arĩa othe macakayaga makĩmũthekerera makĩhũthia wĩtĩkio wa ithe wa mwana na makĩhũthia wĩtĩkio wa ithe wa muoyo Bwana asifiwe sana haleluya nĩ kũrĩ na ciugo kwaria na ciugo warĩtie cigerie gũthekererwo nĩ andũ na ithekererwo mũno nĩ andũ na ithekererwo piũ
na andu matheke na mengaurire na mahurane high five. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na maundu tugwetete andu meguikara thi mahingicithanie maguru matheke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No kiugo kiroiga eherai. Nĩ ihinda rĩa kweheria arĩothe maguthirĩkagia na arĩothe makunyũrũragia. Kĩrĩa gĩkinyĩrĩtwo gĩkinyĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmereherai othe magĩtheka tondũ kairĩtu tigakuo nĩ toro na hau thutha ũreciria moigaga atĩa na harĩ ũguo tũkundi-inĩ. Kandũ matoĩ gĩkuo nĩkĩ? Gũkua nĩ kũũra, gũkua nĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie. Ũreciria andũ na hau ũguo moigaga atĩ kairĩtu tigakuo, kaĩ nake nĩ mũcerere nĩ maũndũ. Akinya thaa ici na ithuĩ tũthiĩte ho na tũgekĩra atĩ kairĩtu nĩgekua atĩa. Korwo nĩ Agĩkũyũ marĩ kuo tiga nĩ Ayahudi mangĩ kaĩ mumi na njati itherũ yaga kĩ. Oko rĩu na menya ti gũkue. Ayahudi magatuania kĩ. Tero cio mũriganĩtie nĩ wĩtĩkio. No rĩa wakinyithia magũrũ kwa Jairo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana oigĩte nĩwe kũriũka na nĩwe. Bwana asifiwe sana. Othe nginya na andũ a kanitha makĩriganĩrwo nĩ Jesu ũkinyire mũciĩ kwa mũthuri ũyũ tondũ nĩ amwĩtĩte. Amereherai othe makĩambĩrĩria gũtheka, othe makĩambĩrĩria kwaria makĩmũthekerera. Ndũkanamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio nakĩo. Ndũkanamake nĩ mĩtheko ĩrĩa ĩtheketwo ĩ rĩera-inĩ ĩ thĩ nyũmũ. Ndũkamake mĩtheko yothe ĩtheketwo nĩ kĩgongona gĩkĩ, mĩtheko ĩtheketwo nĩ ũtungata ũrĩa tũtungatĩte. Eherai tondũ harĩa tũrakinyia andũ nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mena mĩtheko ya kĩnyũrũri hingũriai maitho muone kĩrĩa kĩrariũka, muone kĩrĩa twĩtĩirwo na mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũreta na ũrĩa twĩtĩte tũkamwĩra ũka tondũ gwitũ ti kwe. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu watonya nĩ gũthondekera agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Kamwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩtwaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, atonya nĩ ũgũthondekera
wagerie muciĩ wakwa inemetwane gĩthondekera no rĩu ndikwenda wagerie muciĩ wakwa andũ ũcio ndakuoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩtawe watonya nĩ ũgũthondekera wagerie muciĩ wakwa yohane ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ĩkwenda mũno ũtonye thĩinĩ inemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watona nĩ ũgũthondekera wagerie muciĩ wakwa inemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagerie muciĩ wakwa yohane ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ĩkwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Thank you. Bwana asifiwe sana. Akiuga eherai, we niwe ũgũthengia ruo ruothe na ciugo cia kanua, we niwe ũgũthengia mathĩna mothe na ciugo cia kanua. Jesu Kristo niwe wathengirie ihingo ciothe iria ingĩagiririe kairĩtu gaka kariũke. Niĩ nĩ niĩ ngũthengia ihingo ciothe iria ingĩgiria nduĩkanie, na kĩrĩa gĩakwa gĩkuĩte niĩ nĩ niĩ ingĩhota kũmenya no ngwĩta nĩgetha oke akĩriũkie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ ingĩhota kũmenya no ngwarĩria nĩgetha ariũkie kĩrĩa gĩthire. Kĩgongona nĩkĩo kĩngĩhota gũtua matua kĩmenye tũkwarĩria ũ. Twarĩria title nĩ twathira, twarĩria marĩtwa manene nĩ twathira, no tweta Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩekweheria ihingo ici ciothe, nĩekweheria andũ aya marahingĩrĩria kũingĩrwo gũthiĩ gũkonwo kairĩtu kũrĩa gakomete. Amerire eherai. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya eherai, ndute wĩra ũrĩa njĩtĩirwo nĩ Ngai. Thũ ciakwa eherai, ndute wĩra ũrĩa njĩtĩirwo nĩ mũrĩithi mwega. We wĩna hinya, we nĩwe wĩna kĩ? We nĩwe wĩna hinya wa kuga eherai, ndikũgwa nyarĩrĩ-inĩ cianyu rĩngĩ ndũre ndĩmũhũragĩra nguo. Nĩwe wĩna hinya waku? Ũguo wĩtĩkio nĩ waũ? Wĩtĩkio nĩ waũ? Eherai, ndigũtũra ndĩmũinamagĩrĩra niĩ. Eherai, to inyuĩ inyuiki mwĩtĩtwo kana mũgathurwo kana mũkamũrwo, ona niĩ nĩ ngũrũgama na kĩrĩa Ngai witũ anjĩtĩire. Eherai thũ ciakwa, haleluya, kĩrĩa kĩũragĩtwo nĩ ndaimono na gĩkahumbĩrwo na mũrengeti mwega, andũ magoka magĩkĩroragĩra, ndathiĩ gũkĩhumbũrania na ndĩkĩre ũkĩra ihinda rĩaku tiki. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kweheria kĩrĩa gĩothe kĩrakũrigĩrĩria ũkinye harĩa. Ndiĩ kana nĩ ũraigua? No rute ũira, tondũ ũyũ nĩ ũira Jesu araruta, ũrĩa erirwo kana ũrĩa twĩrĩtwo nĩguo tũrĩtũranagia naguo. Inyuĩ mũrona gĩkuũ, no niĩ ndĩrona muoyo. Inyuĩ mũrona gũthira, niĩ ndĩrona gũtherema. Inyuĩ mũrona gũtorio, niĩ ndĩrona kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrona kĩeha, niĩ ndĩrona gĩke.
ugai amen. Ndukamakio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ũreheria kĩrĩa kĩo kĩro kĩahota kuona mũtũrĩre waku ta wathira, kĩahota kuona mũtũrĩre waku ta ũkinyĩte mũthia, ona kĩna ũira kairĩtu nĩga kana gĩtirĩ na ũira. No ũrĩa we kũriũka meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ mena ũira waku atĩ maũndũ maku nĩ meku atĩa, nĩ mathiru. Ta rora ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ hĩndĩ kĩmũrengeti gĩathenganio. Bwana asifiwe sana. Harĩa humbĩrĩtwo na mĩrengeti ya ndaimono, Ngai witũ arogũthengeria. Harĩa ũkomereirio na ũkarutĩrwo ũira ta ũkuĩte, nĩ ihinda rĩa kwĩribariba na gũkĩra na kuga ona niĩ nĩ ndokĩra tondũ nĩ ndaigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Noguo mũroiga, ũguo mwĩtĩkĩtie, mwĩna ũira wa kairĩtu gakuo, mwĩna ũira wa mũirĩtu mũthiru, mwĩna ũira wa mũhunjia mũthiru, mwĩna ũira wa mũthuri mũthiru, ũira wa mũtumia mũthiru na agakua na agathi. No ũrĩa ũroka nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aroka kwaria kiugo kĩamuo. Ũguo inyuĩ mũrahingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Eherai, eherai. Inyuĩ mũrekĩra kĩhingo, inyuĩ mwĩna ũira wakwa wa gũkua, inyuĩ muonete na maitho na mũkaruta ũira nĩ muonete maũndũ maingĩ. Ithe tiguo andũ moigaga, ithe tuonete maingĩ, macio nĩ maku. Haleluya. Heo maitho ma kĩro wone maũndũ mangĩ merũ. Haleluya. Kairĩtu gakĩriũka kwa Jairũ na gatiagiririe gũkua gwa kairĩtu ka Jairũ, gatiagiririe andũ macakae. Kũriũkia mwana kũrĩ Jesũ Kristo, kĩrĩndĩ nĩ kũgega kĩagegire tondũ nĩ marĩ na ũira mwana nĩ mwĩku atĩa. Haleluya. Ndũgetĩkĩre kũragĩrwo gakenge gaku, ndũgetĩkĩre kũragĩrwo kĩoneki gĩaku, ndũgetĩkĩre kũhihinyĩrio gakenge gaku na kahumbĩrwo. Gakenge gaku nĩ hinya wa wĩtĩkio, nĩ hinya wa ũtungata. Ndũgetĩkĩre ũtungata waku ũragwo na oku nĩ kuona mũrengeti nawe oko. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Nĩ waigua? Nĩ mũranyita? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ thũ ũtangĩhota gũthengia, to ingĩ nĩ nditũ na ciĩ magũrũ mariĩ ta njogu, ndũngĩhota gũcitindĩka. Haleluya. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtiramakania wĩ wa kiro cigana, gũtiramakania wĩ wa tani cigana, okerekeire na kũrĩ rĩ, thũ iria ciothe ciĩkĩrĩte buroko, no kwaria eherai. Ndathiĩ harĩa he mũrũ wa ithe witũ kũriũkia kĩu mũkomereirie, kũhatũra kũu mũmũhatĩrĩirie. Ndathiĩ harĩa he ndungata ĩrĩa kũmĩũkĩria tondũ nĩyo ĩnjĩtire, kũmĩũkĩrĩria mwana tondũ nĩwe we nĩwe ũgwĩtana. Ihinda nĩ ikinyu mũmenye mũrĩ agima gwĩthaithanĩrĩra, tigũtinda mũkĩngia wabici. Mũrĩ andũ agima rĩu. Bwana asifiwe sana. No ũtarĩ mũgima, no ũraigua nĩ atingiarĩtie. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrenda. Mwaka ũyũ tũrorete ũmenye kĩrĩa ũrenda, tondũ nĩ ũkũhĩtũkwo nĩ mahinda na mathaa. Watũũra harĩa hoerai. Ritho rĩrĩ rĩakwa rĩmwe rĩ nĩ rĩrĩraga rĩroretie maithori na gũkũ. Ĩni ũgĩkomete ũguo ũrenda rĩrorie na igũrũ kũ? Githĩ to nginya maithori makĩnyũrũrũke marorete na gũkũ? Niĩ ona ndĩramonire ndirarigwo nĩkĩ. Tero cimũriganĩtie we. Nĩ ihinda rĩa kwaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ kĩu nĩkĩo gĩgũgũtongo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nake ũrĩa watarĩria ũrĩa ũrenda ndekũmakio nĩ buroko iria ciigĩtwo, ndekũmakio nĩ mahiga marĩa marĩtwo njĩra, ndekũmakio nĩ marima marĩa mothe menjetwo, tondũ nĩ ũmwĩtire na ndangĩona kĩrĩma kana nduma agĩũka gũkuohora. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
nĩ ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio. Mũthuri kairĩtu tiga kuo we Theophilus, haleluya. Kĩrĩa gĩaku gĩkomereirio, kĩrĩa gĩaku kĩhumbĩrĩtwo, niĩ nĩ ndakĩhumbũria. Ũgĩe na maitho makuo, ũgĩe na maitho ma gwĩka atĩa, no menye wĩna magũrũ mega ma kwĩrũgamia, na wĩna meciria mega ma gwĩciria na kũmenya kĩrĩa ũrenda. We nĩ ũramenya kĩrĩa, nũ ũtaramenya kĩrĩa arenda? Njĩrai, haleluya, atĩ nĩ ũndũ kairĩtu tiga kuo no toro karĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe korwo no werĩ na nĩ ũthiĩte macakaya rĩ, na nĩ ũgũkuĩte nginya ndarama cia gũcakaya rĩ, ũngĩigua atĩa? Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ gwakuithio mũndũ. Ndiĩ baba witũ kwĩ hĩndĩ akuithĩtio nĩ mũthuri wa na hau ũguo tũikaraga Mwecheme. Okire akĩmuona akiuga hĩ Ngai, na kaitithero mũrimũ ndũrĩ njamba-ĩ, atĩ angĩkorwo ũyũ nĩ kangona wĩ haha. Nĩ atigĩte akĩhihia, no gĩkinya gathanji akiuga nĩ mũkuũ, na agĩkinyia kanitha kwa Independent Report, agĩkinyia kanitha-inĩ, baba wa mũhunjia wanyu rĩ ndarĩ ho. Makĩoya ndarama na thani iria ng'ambi, macokirie onacio atĩa. Gathuri gaka gatũrĩku rĩ, gatianinire ciumĩigire, nĩko kabatarĩte nĩgũ. Arĩa mabatarĩte nĩ gũkua nĩ meke atĩa? Ithuĩ tũtibatarĩte nĩ gwĩka atĩa? Na magatiaikarire wiki igĩrĩ, ũngĩkuithia baba wa mũhunjia atĩa? Nake ũrĩa ũrakuithia gĩikara mĩaka igana, na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Thutha wa ciumia ithatũ gatiarĩ ho, gakuĩte na gagathikwo, arabu nĩ gaceke karaihu gacong'i karia ũru. Thũ iria ciothe ciarĩtie ũru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ egũcithengia. Tiga kũmaka, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩmenya kũrerwo mũthee nĩ ahurũkĩte, twatũngania na chairman wa kanitha na ndarama, na no akĩmenya ũira wa ndini. Ũĩ mũrũ wa ithe witũ, wĩyũmĩrĩria Ngai ena hinya, ngarigagwo karĩ kĩ, karĩ atĩa kũrathiĩ. No hĩndĩ ĩmwe mũthee nĩ ekire atĩa? No niĩ kũrĩa thibitarĩ nĩ hoire, coka muoyo mũthee, ũtigĩrĩre twarĩkia maũndũ merĩ matatũ. Muoyo nĩ ũgĩragwo, ona arĩa me ICU ndũbatiĩ kũhoera mahone. Aca, ndetia muoyo ũyũ ũcoke, tondũ wĩ njĩra ũgĩthiĩ, ũkawĩtia na ũgeka atĩa, na ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndetĩtie muoyo wa my father, ngiuga ĩhĩ. Na hĩndĩ ĩyo atungatĩri angĩ hau matungataga na andũ angĩ hau, makiuga na rĩu rĩ nĩ tũgũthondeka crusade, no ndũkoige atĩ nĩwe ũrahoire baba wanyu arahona, uge nĩ pastor tondũ nĩwe ũĩka. Ngĩmera cindwe, ona ndini-inĩ nĩ kũhoyagĩrwo andũ na mageka atĩa, tondũ nĩkuo mbeũ ici ciume. Andũ nĩ mekwĩrirĩria gwĩtanio nawe, na ndũkarute ũira wa maheni, ruta ũira ũrĩa wĩ wa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkwehereria kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩraronja na kĩragũthekerera na kĩrĩa kĩrakũgĩtĩra hinya, nake ekũingĩra harĩa ũmwĩrĩte aingĩre. Egũka harĩa ũmwĩte. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? No menya nĩ ndĩramenya cabaci irĩ o mwĩrĩ, ndũkambĩrĩrie gũtũrehera ũhoro wa cabaci gũkũ. Rĩu nĩ tũcokete kĩ wĩra-inĩ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũkwehereria kĩrĩa gĩothe kĩũru, kĩrĩa gĩothe gĩkũhĩngaga, Ngai nĩ egũkwehereria. Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩrĩ, kĩna ũira. Ũira ũcio mũndũ enaguo waku nĩ aikare na kĩ? Nĩ harĩ na ũira ũngĩ ũroka gwĩkĩrwo mwerũ nĩ Gatũrũme, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ũira ũgũtuanga mĩnyororo ya ikuũ, ũira ũgũtuanga mĩnyororo ya mathĩna, ndũgũtũra mathĩna-inĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtũra cioho-inĩ rĩngĩ. Nĩ harĩ na ũira ũngĩ, inyuĩ mũroiga nĩ gũkua ĩ, ũrĩa ugĩte nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo rĩ, oiga tigo tigũkue. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩtagwo nĩ niĩ njĩra rĩ, na nĩ niĩ muoyo rĩ, oiga gũtikue. Kwĩna ũira ũngĩ,
Bwana asifiwe sana. Ndukamake nĩ kĩnyũrũri kĩu ũranyũrũrio. Ndukamake nĩ gũthirĩkio kũu ũrathirĩkio. Nĩ ũĩ kũrĩ andũ macakayagĩra mũitũrĩre waku na mũikarĩre waku. Mere hingũriai maitho. Tondũ nĩ moĩ nĩ wakuire financially. Nĩ moĩ nĩ wakuire maũndũ merĩ matatũ. No ndoiga ndũkuĩte wĩ muoyo. Ndoiga ũtonga waku ndũthirĩte na ndũgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũruti wa igongona nĩ Jesũ Kristo. Ti andũ aya mararonja. Tiganai na andũ arĩa mareka atĩa. Tiganai na andũ arĩa mena ũira nĩ gũkue. Tiganai na andũ arĩa mena ũira kwĩna kĩeha. Tiganai na andũ arĩa mena ũira wao. We thikĩrĩria mũgambo ũrĩa wĩtĩtwo nĩguo, nawe ũtwarane na mũgambo ũrĩa wĩtĩte. Wakorwo wĩtĩte mũgambo wa Jesũ Kristo nĩ ũgũgũtongoria. Mwathani arogocwo. Akiuga eherai nĩ ũndũ kairĩtu tiga kuo no toro karĩ. Nao makĩmũthekerera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Taikia guoko gwaku kuo rĩo guo. Kuo motho. Gũikio guo. Ona thekai. Mere ona thekai. Ona ariai. Ona ikarai irondo. Hena mũthamaki ũrahĩtũka. Nokĩte nĩ tondũ wakwa. Noka kwaria kiugo kĩa muoyo. Ona thekai. Ona ariai. Ona cukanai. Ona rarai mũtakomete. Ona ikarai mũtakomete. Ikia moko uge thũ ciakwa ona ariai. Ona igai maũndũ marĩa mũkũhota. Nĩ harĩ ũrĩa njĩtĩte thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ wakwa. Na ndaramakio nĩ inyuĩ. Ona ariai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona ariai. Ona ariai. Ũrĩa njĩtĩte rĩ. No ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ. Aroka kũrĩ niĩ straight. Ndiĩtĩte mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ndiĩtĩte andũ arĩa marĩ ngumo. Ndirabatara andũ arĩa marĩ igweta. Ũrĩa njĩtĩte ona nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti mũndũ. Nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũkuohora ciana ciaku kũrĩa ciohetwo. Ũkuohora mũthuri waku kũrĩa ohetwo. Ũkuohora mũtumia waku kũrĩa ohetwo. Ũkuohora ũtonga waku kũrĩa ũhingĩirwo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mena ũira nĩ wathirire na nĩ wakuire, mũrengeti ũcio wa ngiri nĩ ũhumbagĩra andũ akuo, tiguo waku nĩ wao. Ithuĩ nĩ twaũthe. Na nĩ wamenya andũ aya mathondekaga andũ na makara na mĩthaiga ĩrĩa ĩ igũrũ matikae kũbutha. Rekei tũmere na mĩheho ona mĩthaiga yanyu ya gũthondeka mĩĩrĩ tũtikũmĩenda. Nduge na hinya ona mĩthaiga yanyu rĩ ya gũthondeka mwĩrĩ ndũkae kũbutha rĩ. Niĩ ndikũmĩe. Mĩoei mũthiĩ nayo. Tondũ gwakwa gũtiĩ kuo. Niĩ ndĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ mena ũira. Kairĩtu nĩga. Ũguo kũrĩ wokĩte na tũmakara. Nĩ ndonete cũcũ ũngĩ wa hau agĩkundia tũmaguta twa tawa atĩanga nĩ tũmagia. Gũkũ hĩndĩ mocarĩ itarĩ nyingĩ. Nĩ tũmagia. Agĩthondekerwo tũmakara. Na hĩndĩ ĩyo cũcũ ũcio arathondekerwo no nĩ ngũmũthika. Nĩ ndarĩ mũhunjia mũnene hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ wĩra ndahetwo nĩ ndini. No rĩu wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa kĩroho. Ndigũthikana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo ngwĩraga nĩ twakenaga gwakuo tondũ sadaka yakoragwo ĩne. We ũngĩhoya andũ maikare kana matũũre. Ũngĩhoya makue kana matũũre. Tondũ kamũhuko no karie mũthenya ũrĩkũ. Ta gũkĩrĩ mũthenya ũmwe ndathikire andũ atatũ hĩndĩ gwakuirwo mũno. Na kũmwe kwa mũico kwarĩ andũ atongu mũno. Nĩ ndarogotire andũ a Ngai. Toiga ikũrogota. We to ũhoya itonga itũũre ikuĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wa ndi.
ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩ andũ mena ũira waku atĩ ndwĩtũũra atĩ ndũgũikara atĩ nĩ ũgũkua. Mwathani arogocwo. Tũmĩrengeti tũtũ mũroka natuo rĩ, tũmakara tũtũ mũroka natuo rĩ, ona tũtambaya tũtũ tũhumbagĩra andũ na thibitarĩ makua rĩ, tuoye ithuĩ tũtiratwe. Ithuĩ cuka witũ nĩ mwerũ, nĩ wotorania. Cuka witũ ti karandi, nĩ white. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Cuka wa blue nĩ wa andũ arĩa makui. Ithuĩ twĩ muo. Mwathani arogocwo. Ũguo eheria itũ makara. Bwana asifiwe sana. Eheria itũ mĩthaiga twa gũthondeka mĩĩrĩ. Eheria. Kana mũrenda gũthondekwo na inyuĩ mũtikorete tũmaũndũ ta tũu. Githĩ to tũkorete. No rĩrĩ nĩ tuohore. Nĩ twĩkĩte atĩa? Ndũkĩmaikĩrie moko mere eherai. Ũrĩa ũriũkanagia nĩ anginyĩrĩire niĩ. Ũrĩa ũhonokanagia nĩ akinyĩtie ũhonokio kũrĩ niĩ. Ũrĩa wohoranaga nĩ akinyĩtie kuohora no kũrĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndeto icio mwena cio. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kĩũro igana thĩna eherai. Ko tarenda mathenge. Na mathiĩ na tũcuka twao. Kana ndagũthora gaitũ gagatiarĩ kahumbĩre. Nginya na kamũrengeti ka manyoya nĩ kũrĩ andũ mahothete na rĩngĩ mũthuri ũcio ehumbagĩra na ikũnia. No gwakuo kamũrengeti gageka atĩa? Tũindo twanyu twa kũgemereria gĩkuũ eheriai. Bwana asifiwe sana. Indo cianyu cia gũtũkunĩka tũikare tũkuĩte tũthiĩ tũgathikwo eheriai. Na nĩ tuoima kaburi-inĩ ithuothe kũrĩa tũrakunĩkĩtwo ta tũkuĩte nĩ tweherete. Ithuĩ twĩ muoyo tondũ ũrĩa twĩtĩte nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No cio nĩwe ũraria kiugo kĩa muo. Nĩ kũrĩ andũ maretagĩra mũthuri waku akua thikwo. Magoka mathiko gũthoma rũgano. Nĩ kũrĩ maretagĩra mũtumia waku akue kĩathĩa. Kana mwana waku kana mũciari. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ acokagia muoyo. Kĩrĩa ekaga no kwĩreraga andũ inyuĩ mũtiretĩkia. Inyuĩ mwena maitho maku na mũtireka atĩa? Teherai. Muone ũrĩa Ngai arutaga. Muone ũrĩa Ngai witũ arutaga. Ũguo tondũ kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthirĩte gĩtithirĩte. Kĩrĩa gĩaku kĩrona ta gĩtarĩ ho kĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwaga gũthenga. Tathikĩrĩria haha raini ya 25. Na rĩrĩ gĩkundi kĩu kĩarĩkia kumio nja agĩtonya agĩkanyita guoko. Waigua nĩ kumio gĩaka atĩa? Ũguo nĩ kĩang'athagĩria kũ? Bwana asifiwe sana. Tandora toigana mũgambo mũnene. Thũ ciakwa ona mwang'athĩria bedroom gwakwa no mũkũrutũrũrwo. Ona mwang'athĩria kitchen gwakwa no mũkumio nja. Ona mwang'athĩria biacara-inĩ ciakwa no mũkumio nja. Tondũ ũrĩa ũraingĩra nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũraingĩra gwakwa nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũraingĩra rumu ya ciana nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũraingĩra rumu ya na thĩinĩ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na mwang'athia no mũkumio. Ũguo mabonsa marĩ wĩra na aca. Kwanja gũkwenda andũ araihu rĩu takariũki. Mũthuri maca nĩ tũgwetha takaranja. Maca maraihu alafu mena hinya. Tondũ andũ aya ũrona maraingĩra nginya bedroom kwa mwana rĩ. Githĩ tio maiyaga tũcukari twatwarwo hĩndĩ ya macakaya. Ĩno akĩrĩ mĩkora. Korwo nĩ ahonoki na andũ mendete Mwathani Jesũ angĩamera ikarai. Muone ũrĩa igũrũ rĩrĩa mwaragia ũhoro warĩo rĩrutaga. No marutũrũrirwo othe. Nginya cousins ciake. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo maandĩko maroiga. Makiumio kĩ? Nĩ kũrĩ andũ mekweherio mũtũrĩre-inĩ waku moimio nja. Nĩgetha ũriũke rĩngĩ. Na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke rĩngĩ. Nawe wĩtĩkĩre kũreka moimio nja. Na wetigio kũruta wĩra nĩ bonsa. Mũraika Mikaeli. Egũka hau. Alafu ihũrĩtie kũihũria.
agioka gukwehereria kire kiragirio. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kandi tunatora na andu a Ngai. Na riri gikundi kiarikia haleluya. Gikundi kiarikia. Bwana asifiwe sana. Uguo kiari gikundi kinene. Alafu umenye nginya turesara ariha. Na turesara thiku ici amathiko menya ni maiyaga muno. Murorage maturesara ngima gutigo gikuo no maturesara wene mahota magietura mu hinde ya mathiko. Urenda kunjira ni megukena. Tondu kairitu gaka gakirio kare mbeca cia musumari no Ngai gukirutwo. Mbeca cia ithanduku no Ngai gukirutwo. Kamucere ka moya no Ngai gukigurwo. Wira ni wao wahotoma. Ni wa turesara mwathani rogocwo. Chema ni uri gutumwo gethe iology ri ne haha ri. Mariraga na ritho rimwe. Iology ni ngirie mwena guku kwandiki na ni magana meri. Urecia ni agukena. Ngai arotwehereria hinga uturo-ini witu. Kirindi giki giothe kiari na mawaganu gikiumio nja. Kigongona kia matu-ini gigithera. Kirindi ni gikumio nja na andu ni mekumio nja nigetha kigongona kia Ngai githere. Na haria giguthererio ni mwene hinya. Haleluya. Ti mai ma kawaida mego githambia. Ti thabuni wa kawaida gugithambia. Ni muranjigua. No kirindi ni gikumio ki. Ni gikumio nja uguo ti andu banyinyi. Ndugecirie ni andu ni kirindi. Bwana asifiwe sana. Kirindi kioimio nja haria gatanda kari na haria muiritu akomete hagithera. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni ariukanagia. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni aonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni atungataga. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni ariukanagia. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni aonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga ni aonanagia. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Amen. Amen. Kirindi ni kiarikia gwika atia? Niki kiamba gutherio hau. Ni mundu wa thengio. Macakaya ma nduriri ma kanjo. Witikio wa Jairo no urokoka. Na urorete kuoneka ni kirindi. Gukaya kwa Jairo kurorete kuiguika. Mahoya maria hoire mwathani ni maigue. Onawe mahoya maria hoete no makinyora kinya. Bwana asifiwe sana. Tondu ni rugendo na ni wona Jesu agithie kwa Jairo no aratungana na andu angi arwaru muno. No aratungana na andu angi mena ruo na agatigeka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kirindi kioimio nja. Giko giothe kioimio nja. Uiru wothe woimio nja. Uhinga wothe woimio nja. Bwana asifiwe sana. Uiru wothe woimio nja. Ugai ameni. Ruitho ruothe woimio nja. Kuri mundu wakenete ni kana gaka gukua. Noe hau akiri. Roho wothe wohinga woimio nja. Hallelujah. Roho wothe wa ruthuro woimio nja.
agitonya akinyita kairitu guoko. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko harĩa wanakorwo ũkometio nĩ ndaimono. Thũ ciothe nĩ ciathenga, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩathengio, ũiru wothe nĩ wathenga, rũmena ruothe nĩ rwathenga, nĩ guoko ũratambũrũkĩrio nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Andũ arĩa othe marĩ ũru nawe nĩ moimio nja, andũ arĩa othe maracakaya nĩ moimio nja, na angĩ matiũkĩte nĩ tondũ wa wega, othe makiumio nja. Nake mũnene wa nene Jesu kĩgongona kĩama agĩtonya, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩoimio kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũthondeka team strong ya Asha. Bwana asifiwe sana. Nacio nĩtũkũmaturaini wega, tũtiroiga arĩa mehoti turaini wega, nĩgetha rĩrĩ kĩrĩndĩ ta gĩkĩ kĩngĩambĩria kuga niĩ nĩ niĩ nyina wa kana, nĩ niĩ tata wa kana, ũkamũhinga kĩ? Mũnene oiga ume kĩ? Ũyũ mwana rĩ nĩ my first cousin. Bonza itarĩ na kĩ? Na tha, tondũ nĩ ihinda rĩa kumia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Gacucu karogi ga kairĩtu karĩ oha? Ĩ mwana wakwa rĩ, ngwenda kwĩra ona niĩ ndĩramũrĩire na ũrogi waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa ũraingĩra nĩ mũthamaki wa thamaki na ndarenda gĩko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Neighbor marĩ nyũmba-inĩ ĩrĩkũ? No tondũ nĩ gwathanirwo othe makiumio. Nyũmba yahanaga mocarĩ, nginya meciria-inĩ ma andũ, nginya ngoro-inĩ cia andũ, ona mĩarĩrie-inĩ yao yarĩ mocarĩ, ĩgĩthambio ĩgĩthera, ũhonokio wa igũrũ ũkĩharũrũka nĩ tondũ wa hinya wa mũrũ wa Ngai, agĩtambũrũkia guoko. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Agĩkanyita guoko, ona gatirabatara kũigua kĩ? Maũndũ maingĩ, no guoko kwa Mwatha. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko harĩa ũrĩ. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, ona rĩrĩa ũthekereirwo nĩ andũ makeng'aũrĩra, Ngai arogũtambũrũkĩria guoko. Ngai arokũnyita guoko gwaku. Haleluya. Na ũkĩre wĩribaribe, nawe wokĩrio wĩtĩkĩre gũkĩ. Bwana asifiwe sana. Wokĩrio wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake, ndarĩ na thĩna gũka nginya hau gĩko-inĩ kĩu, na gĩko kĩu gĩothe gũthe, nĩ tondũ wa muoyo waku, nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũcio waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa manakũrigicĩria, tigai kũmakagio nĩ mbara, tigai kũmakagio nĩ maũndũ. Ũrĩa wĩtire nũ? Ũrĩa ũheire thĩna waku nũ? Ũrĩa waririe nake thĩna woneka nũ? Nũ ũtaarĩirie mabataro maku? Nĩ Jesu? Kamwe na nganja. Nũ ũtaragĩria mabatara maku? Ithe ti Jesu mũrũ wa Ngai? Akĩrĩ gũka aroka. Bwana asifiwe sana. Na aroka akĩrutaga wĩra nginya ũkinyĩrĩ, ekwamba atũngane na mũtumia watũriraga thakame ũcio, nake tondũ nĩaramenya Jesu e busy, ndekũmũgia. No ciohe ciakĩ? No ciohe ciakĩ? No icũrĩ ciakĩ? Egwĩka atĩa? Areke athiĩ na mbe, tondũ ndakuĩte muoyo. Ũyũ natiga nake nĩ kũgio nĩ arogire, ndarĩ na thĩna mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩaramenya atĩrĩ nĩwe ũtwarĩte indo ciake kwago na aragũ. Nĩamenyaga tondũ maandĩko moigaga indo ciake cianyinĩtwo nĩ athondekani. Rĩu cia thĩna rĩ kwa Jesu witũ gũteng'eraga rĩrĩa gũtuki.
Riria thina weka atia na Jesu ndagucokithagia muru wa Ngai ndagucokithagia akwamukagira o uguo hana. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Agitonya agikanyita guoko nako kairetu ugaiga giukira. Kairetu niwe muthenya wa umuthi. Mwari wa Jairo niwe muthenya wa umuthi. Mwari wa Jairo ni nie muthenya wa umuthi. Ngai ndaburukiria guoko na ni thengio ni kunjehereria ari othe mararoja. Ni thengio ni kunjehereria ari othe mari uthunani. Ni thengio ni kunjehereria ari othe manging'aurania wira waku na mangigayania wira waku. Nyita guoko ari we Ngai. Nigukira ringi na ninguriuka. Na wona ndariuka nigo. Bwana asifiwe sana. Tukuina rwa Beni Githai guthie ni guthie. Rwimbo rũu rũthekagia mũno ĩ. Tokũ hĩndĩ ndanogete nĩ wĩra. Ngaigua nĩ ngũtigania wĩra ũyũ ta mũthuri ũyũ. Na ngaigua nĩ ndano. Ngĩkora nĩ hĩndĩ Beni Githai ararekondi rwĩmbo rũu. Rwa ministĩire ona rũtoimĩte. Na ndoi. Ngĩkora kandera-inĩ ngĩrũgamia ngari ya kambuni hau. Guthie nĩ guthie tiguco. Tondu niguo ndakoretwo ndarisign kuria ndatungataga. Ngĩciria atĩrĩrĩ kana njoke thiĩ apologize. Riboku marũa marĩkũ? Marĩa ngiuga nĩ kwandĩka marũa ndinyihĩtie mũno na ndĩmatware headquarter. Ngĩkora Beni Githai guthie nĩ guthie tigucoka. Ndaingĩrire ngari yakwa kĩingĩra ngĩthiĩ ngĩthekaga. Ngiuga nĩ ndathiĩ na marũa ndikwandĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũmĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndandĩkĩte marũa ma kũribũk resignation. Ũyũ mũnjohere tafadhali ndamũthaitha ndikarisign rĩngĩ kinya Jesu agoka. Nĩ ndĩronire rũgendo rũrũ nĩ rũri na marĩ bahasha marĩ ngari-inĩ haha mbere. Ngĩkora Githai nĩ ndĩnakĩarĩrio nĩ rwĩmbo nĩ Ngai anjokithirie. Marũa macio ndamatarũrengĩire ha no ndoĩ mũtiũĩ rĩngĩ nĩ mũministagĩra mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Kwaya gũkorwo na rĩu kũrĩ o mũndũ tũrarĩria wĩ hatĩka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo arecirĩtie nĩ athira agakora nĩ hĩndĩ ya gũkĩ. Akorwo arecirĩtie maũndũ make nĩ mahotoma agakora nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩtonya kĩrĩndĩ kĩoimio nja. Agĩkanyita guoko nako kairĩtu nĩ wĩharĩirie gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana meharĩirie gũkĩra. Akorwo nĩ wĩharĩirie gũkĩra ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Na uge niĩ nĩwe ndeta gwakwa. We nĩwe ndeta gwakwa. Mũthamaki wa thamaki. Ona akorwo nĩ nungĩte maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. We nĩwe ndeta gwakwa. Ona akorwo nĩ nduĩrĩirwo nĩ kĩrĩndĩ. We nĩwe ndeta gwakwa. Ona akorwo kĩrĩndĩ kĩna ũira wakwa. We nĩwe ndeta gwakwa. Na wandambũrũkĩria guoko no ngũkĩra. Njehereria rũthũũro ruothe. Njehereria rũmena ruothe. Njehereria igenyo ciothe. Njehereria ũiru wothe. We nĩwe ndeta mũthamaki wa thamaki. We nĩwe ndeta Ngai wakwa. We nĩwe ndeta hinya wakwa. We nĩwe ndeta ũriũkio wakwa. Nĩwe ndanyita ũgeni gwakwa. Ndinanyita mũtungatĩri ona mũgeni. Ndanyita Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ndeta gwakwa. Na wandambũrũkĩria guoko nĩ ngũkĩra. Maũndũ makwa marĩa makomete nĩ megũkĩra. Maũndũ marĩa njigĩrĩirwo ndigokĩre nĩ meherio. Mũrengeti wa igenyo nĩ weherio. Mũrengeti wa rũmena nĩ weherio.
Mĩrĩngĩtire yothe ĩhumbĩrĩte atĩ nĩ nguĩte. Ngai nĩ wa ũthengio mũmwe tondũ wa hinya na ũnene waku, tondũ wa ũtorania waku. Nĩ kũrĩ andũ mena ũira atĩ nĩ ndathĩna nĩ ndathira, atĩ nĩ ndaninwo nĩ mũrimũ, no nĩ wandambũrũkĩria guoko gwaku. Mũrĩngĩti ũrĩa ũkũhumbĩrĩte wa mũrimũ nĩ wanjehereria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũrĩngĩti ũrĩa ngũhumbĩirwo wa kũũragwo ngoro nĩ weherio. Ũguo ndũgakue kĩ? Ndũgakue kĩ? Arahũka tũgoce Ngai, arahũkai tũgoce Ngai. Nĩ twehererio ruo ruothe, ona ikuũ ciothe nĩ twehererio. Mĩrĩngĩti ĩrĩa tũgũkomereirio nayo nĩ eka atĩa? Ona andũ arĩa megũtũrigicĩirie na ũira wao wa maheni nĩ weka atĩa? Ũira wao nĩ weka atĩa? Ũira wao nĩ weka atĩa? Ũira wao nĩ wathenga. Ngwĩraga ũkahoera meciria maku, ũkahoyagĩra nginya ciĩga ciaku cia mwĩrĩ, ũgacira we wĩtĩtwo igũrũ, we wĩtĩtwo ũgocithie Ngai, we wĩtĩtwo. Hallelujah. Gana goro jega goro edete Ngai, goro edete andũ othe kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciake. Gana goro jega goro edete Ngai, goro edete andũ othe kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Jesũ athaithire Ngai thithi no ĩgĩitĩka, matata mathakame kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi. Johana nĩahunjirie na mũkwanjoero, irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Warumwo na wamenwo na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Warumwo na wamenwo na waigĩrĩrwo igenyo, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na thithi. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonago na mĩnoga ciothe na hallelujah. Ora Jesũ yogore.
shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ikore bolori ebaga agekendo keru uria ugaturo nare makoima gukuthi eubete uira ere ugokothi nikuonekete aira aria mekugura ati Jesu ni mwathani na uria beturu aiburaga. Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamũimbũrĩre nĩguo ngoro ciao itwakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mwena ugi tondũ tũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ othoma ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere na tũtũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ nacio nĩmĩ ciao itariĩ ta mwaki. Wapi shangwe kwa Yesu.
rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka. Mora ta mwega unyendete Jehova Ngai mora ta wakwa Ngai ũhagana barabara-inĩ nacio ngumo na ũgacine barabara-inĩ nacio ngumo na ũgacine cia Tengu, no mau magera todo atoa. Eu vagai o canuco, ena niene kogo kumia kai botobi. Eu kena goitare kena dina, etore aku baba baba. Ena siaku mono gasine siaku, siaku gai. Mahorere irohero wega na muge marathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũrakĩmenya nĩ twetereire 31st. Ndikwenda kũnogia andũ, taikarai thĩ ndĩmũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nayo ngumo ya ũhoro ũcio ĩkĩhunja bũrũri ũcio wothe, ugai amen. Ngumo ya kĩgongona kĩa Ngai no ĩkũhunja. Wĩra wa Ngai no tũkũruta. Ngwĩre ũndũ na ndanakwĩra ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ andũ aigana moĩ mbũmbũĩ. Mũndũ wĩ mbũmbũĩ nĩ ciana ici tũraciara atakuga ti buibui ĩrĩa ĩhumbagwo nĩ kĩrĩa. Mũndũ wĩ mbũmbũĩ nĩoĩ guoko na igũrũ. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio wa mwaka ũrĩa ũngĩ gatagatĩ-inĩ. Mbũmbũĩ ndĩinamagĩrĩra mũthamaki ona ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ. Ndirĩ mũthamaki irespectaga. Roho wa mbũmbũĩ ũmĩoyaga na ngĩmũhe ũhoro wa rũrenda rwa mbũmbũĩ. Ĩgathiĩ nĩwona harĩa kinyia ikaraga ĩgakaha ĩgaikaraga ĩmũrorete atĩa. Ĩingĩraga kũndũ ũtangĩingĩra. Ona ithuĩ tũraingĩra kũndũ gũtaingĩragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania gwĩkĩrĩtwo security ĩrĩkũ. Tatĩ mbũmbũĩ no ĩingĩra na ĩgaikara ha ĩrorete mũthamaki atĩa. He kanyamũ kangĩ getagwo njagathi gatirĩ thoni ona gatiramenyekana mũthamaki wa Uganda nĩ okire kana ndoke. Kahĩtũkaga kwa mũthamaki chua na gageka mũtongo yũ. Tũgũkinya kũu ona kũigĩtwo guard. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ tũtingĩhingĩrĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wĩna hinya gũkĩra roho wa mbũmbũĩ. Angĩkorwo kaigana atĩa
tauge tunyamå tå ngä tå koha twä tagwo magi ä tå tå ngai alafu o andå ngä menya nagokaga na gagakaha ta twagå rä te må gå nda nako na gatirama ona gatiå kå rä a bodi ici ciämwe ona rangi gatio noko nä gakinyire gaka haha na kwä rä ingä tå ingäragwo nä roho må ru å kona å kä hunjia kahiå ka rä ngä na inyuä må geciria nä kuga ndä roiga rathimwo no nä iginda reka atä tondå ene må ciä nä moki na matirä guoya å yå nä guo roho å rä a ndä renda tå ingä re nginya kå ndå kå rä a kå hinge må no na kå ndå kå rä a twanahingä rä rio må no tå ingä re na tå kinye thä-inä wa rä twa rä a Jesu å guo tå tikå hingä rä rä ona tå tigå thiä kwä mbå mbå icio å kai haha nä må kwenda gå ciona aiai rä inyuä muonaga tarä ithako ndä narä å kai haha må ndå å renda kuona må ndå å renda kuona igi ici haha na ndå gacihutie we nä å ke wä ke atä a na må tirä haga thitima inyuä tirangi å yå må hakithie nä kä må taroka kuona ti må ndä hithie andå a gå thambia kå no må iganagä ra kå tarä gwitå nai ithe nduona njuona ithe nduona må hunjia å rä hagia andå kuonia magi Bwana asifiwe sana nä harä å ngä å renda kuona må ndå å ngä å renda kuona magi å yå roho niguo kå må tå ma nginya kå ndå må hingä rä irio må no mä rango ä yothe nä tå mä hingå rä te na ithe nduona må hunjia amba å rehe na matirä na thä na nä njå må tirä muona igä ciä kanitha må rari å horo wa mbåmbå tarora haha noga ndä rahenania haya mwarimå kå njå ra mbeca ine andå aya nä marä tå rä hithagia thitima no memo mokire gå kå atä aya nä tå kå makä ra Kariuki wena nä we må raihu no ngo mä hurä te George ici igi nä rona ta ciä na ihenya hau we no ingä rä guo kwa må thamaki nä tå rakä ra roho å yå nä å ratå ruta å ndå ona reke må kire tondå må thä guoya mbeca cia kå rogia mwaka reke må kire ona reke roho å cio woka ngai nä thengä å heanaga å gä na kuona magi nä 500 nä tuongerera Bwana asifiwe sana nä ona ta mena ihenya å guo nä guo må gå thiä na nä må gå tamba må rå ithe witå nä ona magi macio ta mena ihenya no nga matå rä hithagia thitima no ngarä mo mahakä te rangi haleluya ndå renda kuona magi kanyamå gaka nä kanini no nä gagå kä rä te we å ikara na kå rä andå-inä gaikaraga na må thä njä ri ha ngai arotå iguä rä ra tha mwarä wa ithe witå tarora atä renda kuongerera na wamaka nona cina å gä gå tå kä ra we ndå ikaraga kä gongona-inä atä å renda kuongerera å yå nake rä niä ndikwenda wongerere kä rä a å nyitä te maitå nona na ge kä gongona-inä na gatiramaka kwä ramakio nä kä gå ikara ngai-inä å må thä nä kä ngä kä rathomwo aya he må ndå tarona levo ä no nä yo tå gå kinya kå ndå tå tekå hingä rä rä Lecho tarora wega takwä rä ria haha må ndå wakwa kaina icio nä njiganu uka ona uka kuja hapa unaona nini hapa alafu msitoke hapa haraka juu nimeona biashara nimepata biashara ya mwaka mpya Mungu awabariki Ngai amurathime na nä igongona rä a ngatho tå raruta å guo ndå kaigue wä na thä na tå tigå coka ho rä ngä wanjikå wa ndegwa nä wona no we å ikaraga kå
tutigukirwo ni maroho maya thiini wa ritwa waithira maitu naona si umeona ile kitu iko hapa juu alafu ende wambia dadi nimemsalimia uko haha aya maraikara kigongona-ini no we wiko we wiko alafu ya maticeragirwo tondu nginya mararaga ko we okinyire thaa cigana thenya na nuthu nyina wanje okinyire thaa cigana thenya na nuthu aya niona ta macereirwo maraire ko na maturite ko Lea wa mwaura Ngai akurathime wakinya thaa cigana kĩndũ ithatũ no aya maraire ha na me kĩgongona na we wikaraga ha harĩa gatĩ-inĩ karĩa raini ya kana harĩa kona-inĩ na ingĩkwaga harĩa kona-inĩ nĩ menya ndũrĩ kanitha aya maikaraga hau Ngai akũrathime Lea my friend mtungatĩri unaona nini pale wewe ni mtumishi wa Mungu angalia pale juu naona nini kuna kitu naona enda ubarikiwe no tap that anointing wewe onera ukinyira tasika na kanitha waki no doria da taidano aya maraire ko na meko na ne magi no menya mati makuire no wewe mukue my daughter tarora angalia pale sinaona ulifika saa ngapi ulifika Mungu awabariki mwana wa ithe witũ Ngai akũrathime wakinya thaa cigana kanitha aya maraire ha nawe ũkona thaa ici na nĩũraikara kũ pastor Lucy ũkawoe mbeca ici nĩkĩ ũrona makinyire thaa cigana aya nĩo mena bata kana nĩwe kĩgongona-inĩ oh no na pastor Lucy okay yokinyire thaa cigana we themwe evangelist unaona nini hapa na rĩtwa rĩrĩa ndakũhe ũkambĩrĩria kwĩta rĩo no igua nona haya mamu agatheca tarora hau na kĩgongona-inĩ na timu kia kwĩrĩ aya ya rĩhĩre thogora no mũrĩhĩre thogora no aya maraire ku nĩkĩ ũrakĩrikĩra ũkinyire thaa cigana inya tigĩtie no aya maraire ha na me kĩgongona-inĩ no we wĩkũ wa Maria wakinya thaa cigana no ndakũhĩtũka bara ndamenya nĩ ũmenyerete kũheo ndigĩra gũkua tiete ndinakuona ndakuona piũ ndamenya ũyũ nĩ ekũmenyera ndĩmũkuage na ndĩrenda kũgũrũ gũkũ gwĩke practice wega thaa icio wakinya rĩ ithe ndwakĩona kũrĩ indo igũkinyĩte mbere cingĩraga nyũmba ya thamaki na itihoyaga rũtha ithuĩ twĩmenyerere mũno mwarĩ wa ithe witũ ithe ndwakĩona alafu aya matirĩhaga nginya kĩ ona maĩ matiĩkaga atĩa hani no atahe mundu ngituteithia gwaka kanitha no atahe mundu ngihoera haha uguo meguku kwanyu na hinya ni mugukira hani no atahe mundu ngiina kwaya haha hatire we no uine no uhoithie ndirigite kuhoithia ri ndirigite pastor Lucy nĩ raigua ithe ndwakĩona na gwaku nĩ ha ũkinyire thaa cigana thaa ithatũ na nuthu nĩ ũkĩgerageririe Wanjikũ nĩ wona atĩa te wona magigi mwarĩ wa ithe witũ rũgama haha ruo rũrĩa wĩna ruo rũgũthira waroka kĩgongona-inĩ tene gũkĩra magi marĩkũ ithe ndwerorera nĩ wona ngũgĩthiaga kwaria ũhoro wa mbũmbũ inderwo tarora igũrũ rĩaku
mtumishi wa Mungu. Sasa nene ngũrathimĩirie thĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũhote gwĩta andũ a ndũrĩrĩ. Naona nini hapa? Kwani tena ni atĩa nawe Joshua ũrenda gũthekia jana yangu? Unakuanga kwa Sunday school? Unakuanga section gani? Youth. Unafanyanga kazi gani kwa youth? Okay. Unekita form 4? Korogio kana guthii na mutaratara uria ndoi Kenya ni yarituhire. Ndoi Kenya ni yarituhire. Sasa mama, uko aje? Watu wanaangalia hapa, alafu wanalipa. Leo kanisa inalipishwa kuona vitu. Sawa sawa. Sasa utaenda kulipa kuona magi kwa shule. Sawa. Leo umeniletea tropical. Umeniletea? Kairitu gaka ndehagira tropical every Sunday yakwa na ya Reverend Lecho. Na ndehagira wabici. Na we ndu ndehagira onaki every Sunday no nginya nako akamukira kirathimo kia Ngai. Si umeona zile vitu tunaangalia juu? Na uniwekea hiyo tropical mzuri. Na he igire ndatigire haria metha-ini cia korwo ni ndie aria mathambagia wabici yako. Sio ni marua. Sasa unaitwa nani? Mungu akubariki. Na akutendee mema. Mamu abo ina wona kirona. Oinainagio niki wira-ini wa Ngai. Ni ata marainaina. Uramakio niki. Priscilla Waithera Kilomo kuhiriria na we smart. Niki urona? Ukinyire thaa cigana kanitha? Ngai agĩkũrathime Priscilla. Sasa wa Mwangi. Naigua kana kandehagira tropical. Na ndũrĩgĩte kũndehera itunda. Ngai akũrathime. Ndĩndũ akiona. Mwalimu. Tabarĩra ya rũcinĩ kuma thinacara ndĩrĩambagia thinacara. Ndĩrĩambagia thaa 11 tondũ gũkorwo twĩ live Theophilus TV. Ũguo gũtirĩ ihinda rĩa gũko. Tarora. Nĩũrona? Haya, agĩthiĩ toro. Na aya mararaga kũ? Aya mararaga kũ? Nĩwamona? Nĩ arataku. Aya nawe no mũkuire. Nĩ ũbatiĩ gũtĩa kĩgongona. Nakĩo ona niĩ matindathaga. Haya. Hebu nikumbushe jina. Saleni. Nilikuwa nimesahau kidogo. Si umeona hizi vitu? Huyo nakuja kanisa mapema, sawa? Twagutuma tagenyereria wakigia. Ni ndoraga balance ndora akiria mundu atuma. Toni wega kurora balance ukamihoe. Thank you Ngai akũrathime. Naona. Naona nini hapa? Ndio. Huyo ni asiwe. Gĩtagwo kĩgi. Nĩkĩrona. Ninawajala. Tanyonia balance. Ngai agĩkũrathime. Nĩwona? Ĩkinyire thaa cigana? Ĩraire gũkũ. Haya. Karanja. Ngai akũrathime. Ĩno rĩ, onawe ũkĩinithia nĩ thiũrũrũkaga kũ? No ĩkoragwo ĩraire kũ? Ngai akũrathime. Rũgama ina igũrũ tũhoe. Ũrutani waku nĩ ũtũnenehagĩra mũno Ngai. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku. Gũtirĩ mũndũ ũingĩragia magi nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ũingĩragia mbũmbũĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ona njagathi gũtirĩ mũndũ ũcingĩragia nyũmba-inĩ ya ũthamaki. No ciũkĩraga tene nginya kũrĩ mũthamaki. Tũhotithie tũtigakĩrwo nĩ indo ici. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Nĩ ihinda rĩa gũtungata. Nĩ thengio Ngai.
nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha ndahingũrithio tungata wa ndungata ici kũrĩa woheirwo ndohorithia wĩra wa andũ aya kũrĩa woheirwo wendo wa kĩgongona gĩaku nĩ ndawohorithia kũrĩa ũnyitĩirwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, Ngai marĩithie arĩ we, Ngai matungate arĩ we. Magongona maya ma ngatho twaruta, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũka. Nĩ ũrutani-inĩ twa gũcokeria ngatho. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ mũno marutĩtwo nĩ andũ aya na mekũrutwo, marĩ ma mĩgũnda, marĩ ma nyũmba ciao, marĩ ma wĩra wa moko mao. Ndũkanareke igongona ona rĩmwe rĩthate. Ndũkanareke mũndũ ona ũmwe wathĩkĩte kũruta igongona rĩthate. Ndetĩria andũ aya ũtonga mũnene. Ndetĩria andũ aya financial breakthrough. Nĩ ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ihumo ciao. Ũtonga wothe ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ ihumo cianyu nĩ ndawohora. Kĩrĩa andũ anyu matonire nĩ ũkuona, kĩrĩa baba wanyu na mamu wanyu matonire nĩ ũkwamũkĩra, kĩrĩa andũ anyu matagaire nĩ ũkũgaya. Ndetia hinya wa matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Uga ciugo ici na uge thutha wakwa. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ kũndũĩrĩra, kũhotanĩra, kũngitĩra na kũndathima. Ndeithia Ngai, ndeithia Ngai mwaka-inĩ wa 2025 hote gũgũtĩithia, hote gũgũtungata no twarane hamwe nani. Niwe ndeta mwaka wa 2025, niwe ndeta ũndongorie, niwe ndeta ũndambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ ngũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ngũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ndakena, tondũ mĩrengeti ĩrĩa ndĩrahetwo mwaka ũyũ ya kũngomererio tungata-inĩ nĩ wamĩnjehereria, nĩ wamĩnjehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũtungata, nĩ ngũtigana na mawara ma thĩ ĩno, na mawaganu ma thĩ ĩno, na ikeno cia thĩ ĩno. Ngai we nĩwe ngũtungata, we nĩwe ngũtũgĩria, we nĩwe ũgũtwarana naniĩ. Nĩwe ndeta ũtũũro-inĩ wakwa, ta ũrĩa Jairũ etire mũthamaki wa thamaki na agĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ũgĩtonya kwa Jairũ na wakora gwĩ gĩko kiuga gĩthengio, wakora kũrĩ waganu ũkiuga ũthengio, wakora kũrĩ kĩrĩndĩ ũkiuga kiumio nja, hinya na ũhoti wa Ngai ũkĩharũrũka, ũriũkio ũkĩharũrũka, hinya wa matu-inĩ ũkĩharũrũka, tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na we nĩwe kũriũka. Guoko gwaku gwatambũrũkĩra mũirĩtu wa Jairũ, no kwarahũka arahũkire. Kĩrĩndĩ gĩgĩtĩkia nĩ toro warĩ, ona ithuĩ nĩ tumĩte toro-inĩ wa kũninwo, tondũ nĩ watũtambũrũkĩria guoko. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotanĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, rũa mbara ciakwa ciothe Ngai. Nĩ ngũgũtĩithia,
nĩ ngũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ gũtooria gĩkuũ mũciĩ kwa Jairo. Nĩ thengio nĩ gũconorithia arĩa othe maronjaga na arĩa othe macakayaga marĩ na ũhinga, ũkĩmaconorithia tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũconorithia arĩa othe mathiũrũrũkĩirie mone ngĩthikwo. Nĩ ndaraga gũthikwo, nĩ ndoima gĩkuũ-inĩ, nĩ ndoima mũthiro-inĩ, tondũ nĩ wandambũrũkĩria guoko Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndoima gĩkuũ-inĩ, nĩ ndoima gũthikwo-inĩ. Gũtiramakania andũ maroiga atĩa, gũtiramakania kĩrĩndĩ kĩarĩtie atĩa, nowe nĩwe wetwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũguo na aciari marĩ na hinya wa gwĩta Ngai ithe, Ngai mũriũ ithenya-inĩ rĩa ciana, na ciana itikue, na ciana itithikwo, tondũ Jairo etanire ithenya-inĩ rĩa mwarĩ kũriũka gũkĩoneka. Nacio ciana citũ iria iharĩrĩirio maũru, twagwĩta igũrũ rĩa ciana citũ, twagwĩta igũrũ rĩa magongona marĩa marutĩtwo ma kwaragania rũciaro. Nĩ twagwĩta mũrĩithi mwega kũrĩa ciana ihumbĩrĩtwo na mĩrengeti ya gũcinina. Nĩ tũgwĩtĩkia wĩ Ngai. Ũtũũro wa ciana citũ ndwĩthira, ũtũũro wa ciana citũ ndwĩhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩtagwo na ũkaigua, we wĩtagwo na ũgetĩka. Ũgĩthiĩ kwa Jairo nĩ kweheria weheririe. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩahĩngirie ũhonokio, na kĩrĩa gĩothe kĩngĩahĩngirie ũriũkio. Nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ twakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata mwaka wa 2025. Nĩwe Ngai ũrĩa tũkwanĩrĩra ũhoro wake mwaka-inĩ wa 2025. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa twetwo ũtũũro-inĩ witũ. Na ta ũrĩa mbũmbũĩ ĩtahingĩrĩrĩkaga kũingĩra nyũmba-inĩ ya ũthamaki, ta ũrĩa njagathi itahingĩrĩrĩkaga kũingĩra nyũmba-inĩ ya ũthamaki, ũguo nĩguo tũgũtuĩkania, ũguo nĩguo tũgũtuĩkania. Tũtikũhingĩrĩrĩka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩgocithie, Ngai wĩgocithie, Ngai wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ Ngai, twakwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Mwaka ũyũ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩire thĩinĩ wa mũtigana namo, nĩ waguũrĩrio chapter ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekera arĩa othe makũgereirie ruo-inĩ, ohera arĩa othe makũgereirie thĩna-inĩ, nĩgetha ũhingũrĩrwo chapter ĩngĩ njerũ nĩ mwathi wa athi othe. Thank you Lord. Thank you Ngai. Ngai nĩ thengio, Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai nĩ thengio. Na toguo mbũmbũĩ ĩtahingĩrĩrĩkaga, noguo tũtekũhingĩrĩrĩka ũtungata-inĩ
gutimenyekaga kũrĩa egereire ithiĩ gake kwa mũthamaki ti itherũ we wĩ Ngai. Thank you Lord. Tũracokia ngatho tondũ wa ũtungata ũyũ. Thank you Jesus. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩmaunjagia nĩ ũiru na ngarari akĩngoro njega na rĩa kĩwendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe Nĩ ũhane tata wa mũgwatie thĩ yothe muonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku mũtingĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũhane tata wa mũgwatie thĩ yothe muonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũhane tata wa mũgwatie thĩ yothe muonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtingĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera
gĩkeno gĩakwa na wendi wakwa nĩ ngwatanĩro ya wendo mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha thayũ na hinya wa Ngai cionekane. Mahoya ma ũrũmwe, mahoya ma ngwatanĩro nĩmo ndarekereria na ndohora thĩinĩ wanyu, nĩgetha mũhoe mwĩ ngwatanĩro na mũnyitanĩre, na ũhonokio wanyu ũmenywo nĩ andũ othe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndohora ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndarekereria hinya mwerũ Mwathani, maũndũ marĩa tũrakunĩkĩtwo namo nĩ twameheria, gĩkuũ kĩrĩa tũraigĩrĩirwo nĩ twagĩthengia, mĩrimũ ĩrĩa tũraigĩrĩirwo nĩ twamĩthengia, tũigane thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ wega tũririkane kiumia gĩkĩ kuma rũciũ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, tondũ Tuesday nĩguo tũgakorwo tũkĩrũgia mwaka. Tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ tũkoragwo na magongona maitũ ma first fruit, na nĩ wega kũruta first fruit. Arĩa Ngai athurĩte mekũruta nĩ mekũruta, na arĩa Ngai amũrĩte nĩ mekũruta nĩ mekũruta. Nĩ wega kwagĩa na igongona kanitha-inĩ mũgatongoragia, tondũ kĩnyita nĩ inyuĩ mũkoragwo nakĩo. Ũcũrũ ũngĩkio, arĩa makiaga ũcũrũ na ndĩrĩ, maĩ maya mekĩragwo igũrũ nĩ makeragwo, rĩngĩ magaitwo, magekĩrwo maĩ mangĩ fresh. Ũguo kĩnyita nĩ inyuĩ mwĩnakĩo kĩa maũndũ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mweri 3, nĩguo ciana igũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩmahoera, tondũ nĩ igũcoka mathukuru. Na ndĩmwĩre mbara ti hũthũ rĩera-inĩ ũrĩa andũ mangĩciria. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai andeithĩtie, na nĩ wega kwaria maũndũ marĩa marĩ ho, tondũ ciana citũ nĩ ciĩhĩtĩirwo, o ũguo ũrona ng'ombe ciĩhĩtĩirwo ithecwo cindano, na ũguo ũrona mbũri ciĩhĩtĩirwo, nĩ maandĩko marahinga. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũraika agĩthaithana akiuga, Ngai ndũkae kũmehĩria mĩtĩ ya gĩthaka, ndũkae kũmehĩria mahiũ mao, tondũ mahiũ mangĩhio ona ng'aragu nĩ yagĩa. Ũkĩrai mũthaithane, tondũ ũrathi no kũhinga ũrahinga. Na ndĩrona tũrambĩrĩria gũkũ kwanyu Kenya, kona atongoria aitũ tarĩo marahingithia ũrathi thĩ yothe. Ngai nĩ atũteithie, tondũ nyamũ citũ ti ndwaru, kana ciaku nĩ ndwaru. Ririkana maandĩko marĩa ndĩmũthomithĩtie, ũhoro wa mũraika warũgamire akĩra Ngai ndũkae kwĩhia thĩ, ndũkae kũmehĩria mĩmera yao, ona ndibei yao ndũkae kũmĩthũkia, ona nyamũ cia gĩthaka na nginya nyamũ iria ci ciao ndũkae kwamba gũciĩhia abotige. Nĩ ngũcokera maandĩko macio bũrũri wothe. Mũndũ wa kũigua igue aigue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo eke atĩa. Nĩ ngwaria, tondũ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ wona mahiũ maitũ matakwo, na ndũkone ta ũtarĩithagia tondũ ũikaraga Nairobi, nĩ ũrĩithagia. Ndũkone ta arĩa me icagi-inĩ megũtuĩka affected, kana arĩmi. Aca, yaikio ikagia kĩ? Yaikio ikagia wengi. Nacio ciana nĩ kũrĩ macindano marĩa maharĩrĩirio nĩ thĩ yothe, na kũrĩ athamaki metĩkĩrĩtie ciana ciao ithecwo nĩ ũndũ wa mbeca, na kũrĩ matetĩkĩrĩtie.
na ngĩrũgama ngĩmwĩra nĩ mũrĩmenyaga atongoria anyu ũrĩa mahana na njĩra ya maũndũ marĩa mũrĩiguaga na njĩra ya maũndũ marĩa mũrĩonaga, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone na igua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa, no Ngai nĩ arĩkũheaga ũtaũku ũkamenya na mũndũ ũyũ witũ kaĩ ti wa Ngai witũ na nĩ wega kuuga ũrĩa kũrĩ, ũyũ ti wa Ngai ũrĩa we. Ona ũngĩkua Biblia, gĩthiri ona ũngĩkua Biblia ĩno nene ya Gĩkũyũ ĩno ugai amen. Biblia ti nditũ gũku, no gwĩka ũrĩa Biblia ĩroiga nĩkuo kũritũ. Nĩ mwaigua? Ũndũ ũcio ũngĩ, ũkĩrai mũhoe, tondũ rũgendo nĩ rũhũthũ mũno twatongorio nĩ mahoya, no rũritũhe tũngĩgũtara, tũngĩkĩrwo nĩ tũnyamũ tũtũ, tũkĩrwo nĩ njagathi, tũkĩrwo nĩ mbũmbũĩ cingĩragio thamaki-inĩ tene, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũguo nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ciana citũ irabangĩrwo, na nene nĩ mũneanĩte ciana citũ, no niĩ ndirĩ na inyuĩ. Atungatĩri arĩa mwĩtĩkĩrĩte nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtirĩ mũrimũ ũroka atĩ ciana igitĩrwo. Ngai ndaguũragĩria andũ angĩ, aragia na anabii, na bũrũri wa Kenya ndwĩyagĩtie. Nĩ kũrĩ ona kwaga anabii, nĩ kũrĩ na roho wa ũnabii, na nĩ ũthiaga harĩa ũkwenda. No twage gũkorwo tũrĩ anabii mangĩiguĩka, no roho wa ũnabii ũrĩ kuo. Kĩgongona kĩa Ngai kĩ muoyo. Ndikwarĩrĩria ũhoro wa nyũmba itũ tondũ ndirĩ thĩinĩ wa maũndũ macio, ndĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo ngwarĩrĩria, na thogora ũrĩa ciana cingĩendio naguo, mbeca icio itigũkinya moko-inĩ manyu. Ti ndaria kĩrumi kĩgongona-inĩ, no ndaria kwaga thayũ. Mũkwĩhumba maburana kũrĩ riũa, tondũ wa kuorota mwana wa mũthĩni. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩage gũtaũkwo, ona andũ othe no mage gũtaũkwo, tondũ Ngai aguũragĩria maũndũ make mũndũ ũrĩa ekwenda, onagia mũndũ wake maũndũ marĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ njetereirwo mũno njarie maũndũ-inĩ maingĩ, na rĩu nĩ ngũkĩmwĩra nĩ ngwaria. Haleluya. Alafu ndĩmũririkanie gĩtĩ gĩkĩ ngoragwo nakĩo kĩa Archbishop gĩtithuranagwo thutha wa mĩaka 5, nĩ kĩa nginya ngakua. Ũguo ngũtũra njarĩ, tũra njarĩtie, tondũ ndikũrekereria thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩitĩke bũrũri-inĩ. Ngĩonaga, ngĩragwo, ngĩaragĩrio, ngĩragwo uga. Kaba kuga wamba wĩkage atĩa unagwo. Bwana asifiwe sana. Ndatangathire ũhoro wa iruga rĩrĩa rĩraharĩrĩrio rĩa kũhanda mũhianano wa Freemasons Kenya. Ngai nĩ aragarũririe ũndũ ũcio. Ũguo Ngai nĩ anjiguaga, na njaragia ũhoro wa Ngai ũnjigua, no gũgĩkinya mweri wena tathikĩrĩria nĩ rĩkwĩhiũria. Na Ngai akanja nĩ wona rĩu marenda gũtua nĩ thigũkũ kũrĩ. Ũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ, mweri wa 4, ũgĩkinya mweri 18, Ngai ahea nginya date na mathaa, nĩguo kũgĩa na mũcemanio. Na rĩu mũcemanio ũrĩa ũkũgĩa nĩ wa kuorota andũ arĩa ete na arĩa aitĩrĩria maguta. Mwathani arogocwo. No tũtiĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa tha cia thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Tondũ ndikugũkwo na ndirĩ ũndũ ngũcenjia. By the way, ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũthuri gũkua taciarĩte. Ndĩ na ciana cia ihĩĩ, ndĩ na ciana cia irĩtu,
cia kiroho na cia kimwe na ici cia kiroho nĩ kũrĩ kũndũ igũkinyia kanitha ũyũ ona tũtũ mũrona haha tũnini tũtũ nĩ kũrĩ kũndũ megũkinyia kĩ kanitha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndwĩthira na tũtigathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na no ngũcokera rĩngĩ kiugo gĩturaga andũ. Ũyũ kanitha ndũrĩ moko-inĩ makwa, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ ĩno kana ĩno, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũkĩrai twambĩrĩrie ũhoro wa gũthaithana, twambĩrĩrie ũhoro wa gwĩtana. Mũrakena nĩ kũrũgia mwaka na kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkũrathimwo mwaka ũyũ, mũkũgũra tukutuku cia magũrũ matandatũ na itirĩ irori. We jihadhari, gũkena nĩ andũ arĩa matikahoto mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ikagarũrũka, kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na nĩngĩrĩira no nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria, rĩumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, otithĩtio nĩ Roho Mũtheru, nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gakoka ũthingu, njoke njoe kwerea nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani, nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gakoka ũthingu, njoke njoe kwerea nene ya wĩtĩkio, otithĩ na nĩngĩrĩinya no nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria, rĩumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, otithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwara na andũ a Ngai twĩ hamwe. Mũrĩgwa ta mũngĩthama kanitha, mũrĩgwa ta mũgũkindĩrĩrio, tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre gũkũ ndũkehoke gĩthirĩ, ndũkehoke Pastor Lucy, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no ũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregirio makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ, arĩa maregirio ũhoro wa ma, makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ, nokire na ngoro ũmenye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa,
endaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri arĩa maregirio oroma akiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ciatu rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ wendwa witũ rĩtwa reketagwo mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ marũmagĩrĩra indo ciothe mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wandĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ mũndũ witũ ũthamaki wa roho na mwĩrĩ ũngĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo oroma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ wendwa witũ rĩtwa rĩaketagwo mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ ũmenye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga tĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke thĩri indo ciothe mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wandĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na imĩago cia ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ rũgendo-inĩ mũmenye wega tarĩ nganga ona wona thĩna tiga guoya nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo rũgendo-inĩ mũmenye wega tarĩ nganga ona wona thĩna tiga guoya nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo rũgendo-inĩ mũmenye wega tarĩ nganja ona thĩna tiga guoya nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo wendwa witũ rĩtwa rĩaketagwo mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ
gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri tiga kuoyanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa roho na mwĩrĩ tũkĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo tigana na mehia ũthiĩ rũgendo tigana na igenyo ũthiĩ rũgendo Yesu thĩrĩria Jesu wendwa witũ rĩĩtwa rĩake thagwo amathĩna rĩatwarire magerio na thĩna nĩguo tũgakinya Ithe witũ nĩguo tũgakinya Ithe witũ nĩguo tũgakinya Ithe witũ gĩoke Mwathani rũgendo-inĩ ũmũmenye wega ũtarĩ nganja ona thĩna tiga guoya nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo nĩguo Ngai-inĩ gwake ndũkahotwo tiga kuoyanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ ũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo tigana na mwĩrĩ rũgendo arĩa maregirio ũhoro wa ma akiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ hatirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ amen mwathani arogocwo tukinyie hau rekei tumenyerere maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai witũ akoretwo agĩthomithia ũhoro wa ihiko cia rĩera-inĩ na akandeithia mũno na hinya wa ũũgĩ nĩ kũrĩ andũ ngoretwo ngĩshare nao mũno ũhoro wa ũrĩa ihiko irekĩrwo rĩera-inĩ na nĩ ũhoro mũhithe mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno kũrĩ andũ mahikanĩirie Facebook-inĩ TikTok-inĩ online na Ngai ndarĩ kĩhiko-inĩ kĩu ũcio nĩ mũgambo ũngĩtũma ũhũrwo na mahiga maingĩ na warĩrĩrwo mũno Ngai ndarĩ ihiko-inĩ cia rĩera-inĩ no ũcio nĩ mũgambo njĩrĩtwo nyanĩrĩre na nĩ ngũwanĩrĩra Ngai ndarĩ ho ihiko-inĩ icio nĩnjũĩ nĩ mũhikanĩirie kuo nĩ mũnyitithanĩirio kuo nĩ mũciarĩire ciana kuo no ciana icio iretwo ciana cia nyama waganu na Ngai ndacenjagia kana ageka atĩa Ngai ndacenjagia kana ageka atĩa TikTok nĩ tũmĩte mĩciĩ yũre Facebook nĩ tũmĩte mĩciĩ yũre na online mĩciĩ nĩ haraganĩte nĩ ndamathia ĩtarahota gwĩtirio nĩ atumia ndamathia ĩtarahota gwĩtirio nĩ airĩtu kana anake ona kana athuri no Ngai ndarĩ ũhoro-inĩ ũcio wa waganu-inĩ ũcio mũrigo ũngĩtũheagwo nĩ mũritũ na ũngĩaga kũnyitĩrĩra na mahoya nĩ mbara nditũ niĩ ndikoragwo ndĩ mwarahũri wa ngũĩ
ngoragwo ndi wa kwarahũrĩrwo ngũĩ. Ngũĩ ĩrĩa njarahũraga nĩ ya kuga ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mitandao-inĩ, na nĩ wega onokorwo ndũrĩ na thimũ ya touch kana kĩ ũthiĩ ũgũre, tondũ gwĩ hĩndĩ gũkinya ũkorwo na rĩera rĩrĩ no ithũkie, no Ngai witũ no mũtugi. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, ikarai mwĩiguĩte, na tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete, menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩka, gĩetĩkĩrwo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo nĩcwarahũke umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakonotu ũũgĩ wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio rĩĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ mũthĩ, na rũhiũ rumĩte kanua rwatanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyite ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarĩrĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemerwo na iga rĩrĩa rĩaigĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndiũĩ mũthithũ-inĩ waku ũigĩte kĩ, no no nyende mũthithũ-inĩ wa ũhonokio waku ũige kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ya corona thĩ ti kwagĩra kwagĩra, ĩgũthiĩ na mbere na gũthũ. Nĩ ndatangathirie ũhoro ũcio na akĩra andũ mũno ũhoro ũcio, mũtikaiganĩre, tondũ corona nĩyoneka ta yathira, no thĩ ndĩgacoka ũrĩa yarĩ, na ndĩgaikara ũrĩa mũndũ endaga,
iguthii na mbere na guthuka. Iganda nyingi cia kwendia higo icio cianyu nĩ ndĩku thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, ona gũkũ Kenya nĩ gĩake, o mũtingĩrwo metaga investors. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ marũgame mwanya-inĩ na mathaithe Ngai mũno, tondũ andũ nĩ mekwaga kũgetha mbembe mĩgũnda, magethe higo cia andũ. Andũ nĩ mekũremwo kũgetha waru mĩgũnda, magethe ciĩga cia thiri cia andũ. Andũ nĩ mekũremwo kũhanda ngano na kahũa na macani, magethe nĩmĩ cia andũ. Na hau nĩho tũkinyĩte. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua eki atĩa? Kahũa nĩ gekwaga bario, rũrĩmĩ rũu rwaku rũgĩe bario. Macani nĩ mekwaga bario, higo icio ciaku igĩe bario. No ũngĩkĩrutwo higo ũgĩthiaga, nĩ to nginya ũkĩũragwo. Ũhoro wa ciana kũra nĩ ũkuongerereka mũno, ona andũ agima. Andũ agima ũhoro wa kũra nĩ ũkuongerereka mũno, ona tũtirũgia mwaka gũtoigĩte ũguo. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai arokũgitĩra. Na nĩ wega nĩ mũndũ wothe ũthikagĩrĩria na ũnjiguaga. Nĩ njũĩ aingĩ anyu mwĩtagĩrĩra ũrathi wa raini. Kĩrũgame haha gĩtie raini, raini ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Laini Q. Onacio no njetie mũraika Q. Likae kaya. Jehova Q. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo mwenda. Bwana asifiwe sana. Menyererai gũtahwo nĩ andũ arĩa maiyũrĩtie mĩtego tũnua-inĩ twao, makĩgeria kũgucĩrĩria ngoro cia andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwamba gũkinyia hau. Mohoro macio mangĩ tũtigũkĩaria. Ndũkĩrũgame nĩgetha ũkĩhothe na ũkĩrute gĩcunjĩ gĩa 10. Ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, sadaka yaku ũmenyite ũguo, sacrifice yaku, na arĩa mena first fruit ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũtikaigue thĩna kũhũthĩra paybill namba itũ, na wĩra ũcio nĩ ũkũhũtha. Rũgamai na igũrũ. Itiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragora ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwaheire ithaga rĩa ngoro. Ngogoragia thiage na ũgĩngĩcera ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ngĩrehere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngone yakwa. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndogoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia.
tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Nditiga kuga baba nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ndũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga roho, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ konega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenaĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe wambararĩrie ithandũkũ rĩrĩ moko, tondũ nĩho rutaga indo ciaku. Awa, gĩkĩ nĩkĩo kiumia gitũ kĩa mũthia mwaka ũyũ, gũkorwo tũtambũrũkĩtie moko maitũ igongona ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Nĩtũhandĩte, nĩtũharĩrĩirie mũgũnda, nĩtũitĩte thumu, nĩtũmunyĩte ithukĩ. Mwaka ũyũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia-rĩ, ũtwĩhokeire atĩa? Githĩ tiwe Ngai ũtũhotithĩtie gũtambũrũkia moko maitũ ithandũkũ-inĩ rĩrĩ mwaka ũcio wothe wathira? Githĩ towe twĩhokeire gũtambũrũkia moko maitũ thimũ-inĩ citũ? Githĩ towe twĩhokeire paybill number? Githĩ kiumia kĩa ũmũthĩ tikĩo kĩa mũthia mwaka ũyũ? Irio igethagwo na mĩeri ĩigana, mũgũnda ũharagĩrĩrio na matukũ maigana. Kũngĩkinyanĩra nĩ ũkenetio nĩ igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, Ngai ngeneria andũ aya, ndathimĩra andũ aya, ndathimĩra athuri aya, ndathimĩra atumia aya. Githĩ gĩkĩ tikĩo kiumia kĩa mũico mwaka ũyũ? Tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Githĩ ndiĩtĩtie sadaka mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ nginya ũmũthĩ? Githĩ andũ aya to kũrĩ arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10? Githĩ matiehokekete na magongona ma mĩgũnda yao? Ngai, arĩa mehokekete thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ, na arĩa mehokekete ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, othe me mũgũnda-inĩ waku. Nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩroimia mũgũnda-inĩ ũyũ waku. Ndathimĩra wĩra wa moko ma athuri aya, ndathimĩra wĩra wa moko ma atumia aya, ndathimĩra wĩra wa moko ma anake na airĩtu, tondũ wĩtagwo Ngai.
githĩ haha tiho marehage thigino yao, githĩ matirehete thigino ya mwaka mũgima, githĩ matirehete mĩnoga ya mwaka mũgima, githĩ matirehete mbeca ciao cia kwĩyendera. We mwamũkĩri wa magongona ma kĩgongona gĩkĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ. Mũndũ wothe wanatambũrũkia guoko gwake igongona-inĩ rĩrĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũndũ wanatambũrũkia guoko gwake ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, mũndũ wanatambũrũkia guoko gwake thimũ-inĩ ici ciakwa na paybill namba-inĩ na akaunti namba-inĩ ya kanitha, gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia. Ngai, andũ aya magethete kĩ? Andũ aya nĩkĩ mamũkĩrĩte? Ndagũthaitha, tondũ nĩ ũthaithĩkaga Ngai, ndakwarĩria, tondũ nĩ ũthikagĩrĩria ngĩkwarĩria, ndũkareke andũ aya magethe mĩigua, ndũkareke andũ aya mamũkĩre mahiga, ndũkareke andũ aya mamũkĩre mĩtĩ mĩrũrũ, reke mamũkĩre maũndũ mega ma kũmakenia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ ũhandĩte nyũmba yake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke nyũmba ĩno yage kũrĩka kana yage akombori. Nĩ kũrĩ marutĩte magongona ma tĩri mĩgũnda ĩrĩa ũmahete, na kũrĩ meharĩrĩirie kũruta. Ngai, ndũkage kwamũkĩra magongona maya. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa kiumia kĩa mũico mwaka ũyũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ithandũkũ rĩrĩ andũ arĩa matambũrũkĩtie moko mao, nĩ thimũ ici andũ arĩa marutĩte indo ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene hinya. Ndambararia thimũ ici na kũrĩ we, paybill namba na namba ciakwa cia thimũ, ona akaunti namba na ithandũkũ rĩrĩ. Jehova ndarĩambararia na kũrĩ we, ndambararia moko maya na kũrĩ we. Andũ aya ti therũ thigino yao ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aya ruo rwao rwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩnoga yao ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai, ũkĩgocithie mwaka ũyũ ũgĩthira, wĩgocithie na athuri a kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na atumia a kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Githĩ to we ũtũmaga ciana ici cindehere thwiti na mbeca ona ndĩ nja ya kanitha? Jehova, wĩgocithie na ciana ici, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na anake na airĩtu, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kiumia gitũ kĩa mũthia. Kĩrĩa andũ aya matamũkĩrĩte, ndarekereria mamũkĩre. Mwamũkĩre ũtorania wa Ngai, mwamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mwamũkĩre ũtonga mũnene, warekererio na ũheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũiguĩrĩra tha, Ngai nĩ acenjie mĩtũrĩre yanyu, Ngai nĩ acenjie mĩikarĩre yanyu. Hinya wa Ngai nĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũtigatuĩke andũ a kũhingithia morathi marĩa marahinga ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ciana cianyu itikũgerera ruo-inĩ, mahiũ manyu matikũgerera ruo-inĩ, mbũri na ng'ombe cianyu itikũgerera ruo-inĩ, ona ngũkũ cianyu itikũgerera mũthiro-inĩ. Nĩ maandĩko marahinga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngai, o toguo wathaithirwo ndũkae kwĩhia irio, ndagũthaitha ndũkae kwĩhia mahiũ, ndũkareke mahiũ ma andũ aya mehio, ndũkareke mĩgũnda itũ ĩhio, ndũkareke mĩtitũ itũ ĩhio. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ndũkareke Mwathani irio citũ ciĩhio. Nĩ nderĩte andũ aya nyama nĩ igũthũkio, na nĩ magire kũnyita na gũtaũkwo, na ngĩmera nyama ĩngĩhio ng'aragu nĩ yagĩa thĩ. Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra we ũririkanaga Elijah, ũmũririkanagĩra mũtĩ-inĩ rungu-inĩ rwa mũtĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ng'aragu ĩno nĩ ĩhithĩte mũno, ndĩrataũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kĩrĩndĩ kĩrona arĩa maũndũ ma kawaida, no nĩ thengio nĩ gũthura na kũnyamũra na kũguũrĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, no njage kĩrĩndĩ gĩa kũnyitĩrĩra, no thinĩkanio nginya nĩ arĩa tũciranĩirwo nao, no thinĩkanio nginya nĩ arĩa twendaine nao, no araika Ngai mũtikanae gũthinĩkania, igũrũ rĩerũ rĩtikanae gũthinĩkania. No njage gũtaũkwo nĩ andũ, andũ no mage gũtaũkwo nĩ niĩ, kĩrĩndĩ no kĩage gũtaũkwo nĩ niĩ, no nĩ ngũkenerera Roho wa Ngai tondũ ndirĩ ndatuĩka kĩriga maitho-inĩ maku. Nĩ ngũkenerera igũrũ rĩerũ tondũ ndirĩ ndatuĩka kĩriga maitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke irio citũ cia kũrĩa ciĩhio, nĩcio irorete kwanangwo, mahiũ maitũ nĩmo marorete kwanangwo.
Jesu muthamaki wa thamaki ndukareke Ngai ndukareke muriithi uri tha Ngai kigongona kiama we uturaga muoyo tuiguirire tha andu aria othe mehokekete thimo-ini ciakwa na paybill namba-ini na account namba-ini ya kanitha na ithanduku riri Jehova marowirire mari bururi-ini wa Kenya ona mari mabururi-ini ma nanja mundu wothe wananyitirira gicigo wira uyu ndukareke uturo wake wihio ndukareke irio cia andu aku ciehio thiini wa ritwa ria Jesu ni uhoro muritu na uhoro wihithite no Ngai ni thengio tondu guuragiria uria ukwenda uguuragiria uria ukwenda wonanagia kuria ukwenda kuonania ni thengio Ngai thengio Ngai igua tha muriithi uri tha igua tha mburi citu ti ndwaru ng'ombe citu ti ndwaru migunda itu ti mirwaru turahandithio irio cia GM Ngai uguo tiguo tari uguo tiguo hana we ndutari GM no we wi Ngai we wi Ngai we wi Ngai we wi Ngai ndoiga wi Ngai wi Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa iburi-ini riria turi ria utongoria niwe ui gitumi gio turekereria thiini wario ndoiga wi Ngai iburi riria rituhumbirite ria thamaki we niwe ui gitumi kiario ndoiga wi Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhone twacokia ngatho uga ringi ukira mundu ucio muriganitio mwire Jehova arokurathima thie hari ucio ngi umwire Jehova ni akwendete na ni akuririkanite na gikuo giaku ni githengie gikuo gitu ni githengie Jehova arokurathima abarariria andu aria mari mwena-ini wa online moko umere arata a Ngai twi hamwe muno na inyui Jehova aromurathima merei muigano ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai tuonane 31 utuku na mweri 3 igongona ria ciana igicoka thukuru tukihitha ciana citu na tukirua mbara iria rikuo tugikararia mubango wothe wa ndamathia iguru ria ciana citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova aromurathima Ithe witũ ũrĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ
o ta ũrĩa ithuĩ ũtuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ ũtuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Haleluya. Ageni aitũ arĩa mũgũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũgeni ũgũtũcereire guoko igũrũ, guoko igũrũ ageni aitũ. Haleluya. Kinyũkia makinya mana mbere, ũtwĩre kũrĩa umĩte, na Ngai no egũgwĩka wega. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Regina Wambui. Nĩngenete mũno nĩ gũkinya nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, ndĩmĩroragĩra TV-inĩ kana thimũ-inĩ, no ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũka njikaraga Kayole, no ngumĩte mũciĩ Mũrang'a, no nĩ njiguaga nĩ kũrĩ kanitha wa Njirũ, Theophilus Njirũ, na nĩkuo ndĩthiaga tondũ nĩyo ĩnguhĩrĩirie Kayole, na ngakena mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngeithiai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Amarĩtwa njĩtagwo Rose Wangui, na arĩa manjũĩ wa Karo. Karo athomaga gũkũ, na nĩnyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Karo nĩ atindaga akĩnjĩra tũke, no niĩ ndirikaga kũrĩa Gĩthũrai, na ũmũthĩ ndakĩmwĩra tũke nake, tondũ ndinahota gũikũrũka na kũu, na hĩndĩ ya kũrũgia mwaka twarũgĩtie nake gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩndakenera Ngai nĩ kuona kuma hĩndĩ ĩyo njĩrĩga Ngai witũ nĩ amũmenyereire, although ndirĩ mũgeni mũno, tondũ ona kĩgongona gĩkĩ gĩakwa ndarĩ o gũkũ, njikaraga gũkũ, kĩgongona gĩkĩ gĩakwa ndarĩ o gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio ndirĩ mũgeni mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Winifred Wambui, na nyumĩte Nanyuki. Nĩ ngũigua ndĩrirĩirie gũkorwo ngĩthoma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩmenyete kanitha ũyũ through online, nĩ thikagĩrĩria mahinda mamwe na mamwe, na Mwathani amũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Amarĩtwa njĩtagwo Lea Njeri Mũraya, na nyumĩte Rũirũ. Ũyũ nĩ mũthenya wakwa wa kerĩ gũka gũkũ. Mwaka mũthiru tũkĩrũgia mwaka. Sunday ĩyo nĩgetha tũke tũrũgie mwaka nĩ ndarĩ gũkũ, na nĩ tuonanire na Pastor Lucy korona ũndirikane, na mwaka nĩ ũteng'eraga mũno tondũ ndinotarĩ o ira, no ndiacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ. Nĩ ngoretwo ngĩrũmanĩrĩra makinya gwa gakinya, na nĩ njiguaga ngoro yakwa yendete kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndokĩte hena ũndũ watũmĩte njũke nĩgetha nyone Bishop, ona gũtuĩka ndiahotire kũmuona tondũ aumire mbere ya ndĩmuonete. No Ngai nĩ mwega tondũ no ũndũ ũrĩa watũmaga njũke, Ngai witũ nĩ ahingĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgatha Ngai wa igũrũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndaikarĩte mwena ũrĩa harĩa ũguo, na he mũndũ warĩ harĩa ũguo gatagatĩ-inĩ warĩ mũraihu
muiro wekirite nguo ya buraki na shati ya white. Na riria mundu ucio twatunganagia maitho, mundu ucio agarura maitho make ni kuinama, na ni nguririkana the pillars hindi yo nginya ndiaheaga ageni wira, kana ndiaheaga ageni hindi yo kurugama ha mbere kuga undu. Na riria mundu ucio arugamire aikarite hari uguo, riria ndathie mucii ni ndonire mundu ucio o uguo ahanaga, na ni mundu wari mutungu muno, ona umuthi mbica yake ni yukaga. Na riria ndoririe Ngai, mundu uyu niki egukite gwika, tondu ndakinyire nake agikinya, koguo he undu hihi endaga kubinga kana he undu, no Ngai ni mwega tondu ni aguragiria andu ake atheru. Mwathani arogocwo. Wa mwihoka na wa mweterera o uguo bishop ekugaga, ni aguragia maundu maria me hitho-ini. Mwathani arogocwo. Ni kaba guikara thiini wa Mwathani na kumweterera mahinda me mothi. Mwathani arogocwo. Wehoka Ngai, gutiri undu wi nduma-ini wikagirwo Ngai ataguragia. Mwathani arogocwo. Kaundu guothe ke nduma-ini Ngai okaga na akaguria undu ucio, na ni ngenaga ni Ngai uyu, tondu Ngai uyu twamwihoka. Ngai uyu ni Ngai mwega, gutiri undu wikikaga wi mwega wi muru Ngai ataguragia. Mwathani arogocwo. Nikio nyinyendete Ngai uyu tondu ni Ngai mwega. Mahinda maria ngukaga kwira Ngai, ona ndacererwo, Ngai witu ureke tu nginye kuo, ureke tu nginye, tondu ni ngoretwo ngienda guka no mihinga hapa na pale ikaga guka. No Ngai, ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi na kuhe chance Pastor Lucy ugatuma ndugame haha. Ndacokia ngatho, ndacokia tu ngatho. Mahinda maria ndoragia gaikio hindi na gwatuikaga ati gutiri mugeni angiuka kurugama haha, ngoro yakwa ni ndaiguaga einamite. Na ria ndoririe ciuria na ngiambiriria kuhe, tondu ni hoyaga na tundu tuigana ona, ngira Ngai turio turamuhe, na tondu kanitha uyu ni waku, ngwenda ugarure ati he mundu ungiuma na kuu ena uteithio wa kanitha, no kahaha andu a Ngai magunike. Mwathani arogocwo. No undu ucio wa gutuma ati mundu ndangirugama auge ritwa riake kana ge kuria aumite, Ngai witu tondu we ni uri uhoti kwenda ucio ugarure. Mwathani arogocwo. Na he hindi gwathie na mbere, he hindi nderoragira na airetu mari haha makiumira haha na ngigotha Ngai akiheana ibuku ria Ezekiel. Ndirikana we muno ibuku ria Ezekiel, akiruta unabii na ibuku ria Ezekiel, akiheana ndeto ciariho na athomaga ibuku riu ta taiburuthi timetable, athomaga ibuku riu na agithoma ibuku riu riothe na akiheana ndumiriri ya ibuku riu. Mwathani arogocwo. Na kuma hindi iyo ngiigua ngiga Ngai, tondu ihoya riakwa Mwathani riakinya, Ngai arorathima kanitha uyu. Mwathani arogocwo. Tondu undu ucio ni watumaga hinyiririke na ngoria niki, tondu he ndathiite nitha njuge guku ndathiite 44, na riria ndathire ndageria nginya kuhoya chance ya kurugama na ri urute wira kana njuge kuria nyumite kana gitumi ya gutuma kiria kiratuma njuke, tondu ni kuringiri ndarika ni mwitu kana ni ndumiriri hi ndaheanaga imwe kana igiri ngiaga na ngirwo ndingihotera. Undu ucio ni ndaiguire ngoro yakwa hinyiririka na ngiambiriria kuria ciuria na ngiambiriria kwira no Ngai ni mwega, tondu undu ucio ni ucenjetio. Mwathani arogocwo. Undu ucio ni ugarurukite na Ngai ni mwega. Uga Ngai wa murathime na muturie wega-ini wake. Mwaka uyu tukiro ni tugereire mwaka uyu maundu maritu muno, no Ngai tondu ni ari uhoti ni tuhotete gutwikania. Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo.
mundu uria wi thiini wa mwathani ni agitagirwo ni Ngai uyu tuhoe. Ngai uyu tuhoyaga ni Ngai mutheru na ni Ngai mwega. Mwathani arogocwo. Ni aroraga andu ake akamarora akametiria riti ciothe cia mucukani akemetiria turia bishofu auga gutiri undu wikikaga Ngai akarega kuheana. Mwathani arogocwo. Ni nginagira Ngai uyu tondu tundu tuothe twikaga tondu hindi ndahoyagira Theophilus ngira Mwathani ni ingĩigua ngoro yakwa nĩ enda pastor Muna nĩ njigua ngĩenda kũmũhoera ngaigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũmenya ndeto cia ng'ania na niĩ ndithiaga kũũria mũri na niĩ ndiũragia mũndũ kana gwathiĩ kwa ikũrũkire. Niĩ nĩnjaga kũmenya pastor Muna nĩ atĩa na he pastor atatũ makaragwo TV-inĩ. Amen. Na pastor acio atatũ Sunday ukaheo mweke. Karibuni sana. Ngai amurathime amwike maundu mega na motugi amuhingirie meririria magoro cianyu muke ringi na ringi. Karo wi guku Karo wi guku Karo. Ngai agikurathime muno na ni twakena. Ngai amwike maundu mega na motugi. Thiini wa kigogona gia Theophilus Church kuma hindi ria yahingurirwo ona riria itari kuo gutire gwakorwo gutari na muthenya wa kuheana ageni. Muri aira a uhoro ucio ageni ona bishop angirikia githomo togu arikia githomo ni atuhete mweke wa gwita ageni mundu aige kuria imite na maritwa make. Hindi ria gutakoragwo na mieke iyo ni muthenya wa kuruga mwaka na muthenya wa monthly prayers tondu gukoragwo kwina andu aingi kwina makanitha maingi magomanite niguo ni andu a Ngai. Koguo mwari wa ithe witu karibu sana. Ungiukaga Sunday ni ukuona ni gukoragwo no ndu ucio. Koguo tutingithitакirwo kwaga kuhe ageni na kwiyaria ni tuheanaga ona tutire twahitukirira ona hangithie hihi hakinyire no hariganire no ukuona andu marakunyita ogeni. He we mugeni karibu sana. Ngai agwike wega. Ngai akurathime tondu uguo niguo kuri. Ni tuhetwo muraika wa kunyitana ugeni na tutihingagiriria mundu kwiyaria kuria imite. Ngai amurathime ni undu wa guka mucemanio-ini wa andu a Ngai. Pastor Wainaina ndukihoere ageni. Ngai akumio tukuhoya ni tondu wa ageni acio matucera muthenya wa umuthi. Jehova Ngai mwene hinya wothe Kristo Jesu na roho waku mutheru twatia ritwa riaku na twariambararia ihinda riri ria muthenya wa umuthi turorete kurikia mwaka wa 2024 na riu ni watutuga na ageni muthenya wa umuthi. Twacokia ngatho na twakwira ni wega Mwathani ni tondu gundu guothe kuracerwo ni andu aku Jehova mwene hinya wothe na presence yaku ni koragwo itura riu Mwathani. Twakwira ni wega Mwathani ni tondu wa ageni acio megukite twika riumagariro riao na ihundukiro riao Mwathani. Na riu ningi aria megukite ni mena mabataro Mwathani ndaguteana ndakwambarira ni tondu ni njui no amahingiria na thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai amurathime muke ringi na ringi. Kanitha wa Njiro we urenda guthi kanitha wa Njiro ni ukunyona ni ngukwerethera haria uri na Ngai akurathime na gwike wega. Na we neighbor witu karibu sana. Tutire twaigua mateta ati ni uraiga ni turakunegenera ona riria twarara guku tukihoya ona riria twagambia inanda. Karibu sana. Ngai akurathime na gwike wega ona ni undu wa gwitikira ithanduku
ria Jehova Ngai rigukuhiririe Ngai amwike maundu mega na ma utugi na andu aitu matiumite thiguku koguo ithuĩ twĩkuo tũnyitĩrĩire Ngai amarĩithie na magitĩre magicoka ngwĩhoka nĩ tũgakorwo hamwe nao 31st December na Esther nĩ andĩkĩte karatathi Sunday akanenjikare nako atĩ ndĩmũhe rwĩmbo na nĩendaga kũinithio nĩ andũ maigana ũna. Esther no ndĩhoe cũcũ wa Mwangi tondũ nĩ njũĩ no wende wĩinithio nginya ona nĩ angĩ matarĩ kuo githĩ tiguo, no ndĩhoe tu nĩ either 31st kana Sunday akorwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Sunday nĩ sawa. Ngai akũrathime cũcũ wa Mwangi na gwĩke maũndũ mega na motugi. Esteku kana Morini rekei tũhoe nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai gĩathĩ kĩrĩa tũheagwo nĩ aciari itũ nĩgetha tũnyitanagĩre na tũgĩage na ngwatanĩro njega kĩagĩrĩre mĩĩrĩ itũ kĩagĩrĩre meciria maitũ. Ngai twarathima gĩkombe kĩrĩa kĩ mbere-inĩ itũ tũgĩkĩnyua na twarathima kĩrĩa kĩ mbere-inĩ itũ tũgĩkĩrĩa kĩagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge hau hangĩ. Yana inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra
wĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie